Our shared giggles, our shared fun, our shared mornings. Because the best moments are the ones we share. K24 TV, our shared experience. Kameme Classifieds. Jamaa Supermarket nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũcagũra ta nduka yaku. Nĩ tũramwendithĩria mwaka mwerũ wĩihũirwo nĩ gĩkeno, thayũ na irathimo cia Ngai. Oho nĩ tũrũmbũĩtie mwana waku na offers mwaki mwaki cia back to school ta stationaries, mattresses, bagi, iratũ na ingĩ nyingĩ. Cerera nduka citũ nĩcio Nakuru, Karau, Nyahururu na Naivasha. Jamaa Supermarket, duka letu. Happy holiday! Mũthenya wa tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega mũrũri 92.3 FM. Kameme kayo kamoinge. Simply the best. Kameme kayo kamoinge. Wendani nĩ ũkiranĩrĩria, na wendani nĩ ũtuganaga, ndũiguanagĩra wĩiru na ndwĩgathaga, ona ndũrĩ mwĩtĩo. Wendani nĩ ũkiranĩrĩria, na wendani nĩ ũtuganaga, ndũiguanagĩra wĩiru na ndwĩgathaga, ona ndũrĩ mwĩtĩo. Wendani ndũrĩ rũtũrĩko na ndũcaragia ũrĩa ũngĩĩguna, ona ndũhiũhaga kũrakara na ndũtaraga maita marĩa ũhĩtĩirio. Ningĩ wendani ndũkenagĩrĩra ũũru na nĩ ũkenagĩrĩra ũhoro wa ma. Wendani nĩ ũgitanagĩra hĩndĩ ciothe na ũgetĩkia maũndũ mothe, na nĩ wĩrĩgagĩrĩra hĩndĩ ciothe, ona ũkomĩrĩria hĩndĩ ciothe. Nĩguo kwĩgwatĩra wendani, ta skiza tune ya kũhihinya *860*378#. Nĩ thaa 4:19. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Deacon College of Hospitality and Beauty. Deacon College ĩno nĩ brand ĩhoketwo mũno nĩ aciari nĩ ũndũ wa gũspecialize na kothi cia beauty na catering, na warĩkia tũgagwethera wĩra. Gũkũ Deacon College twĩna short courses ta computer packages, barista and mixology, baking and pastry na caregiving. Macerere kampasi-inĩ ciao ta Ruiru, Limuru, Kawangware, Githurai 45, Kiambu, Juja, Naikuru na Nyeri, kana ũmarĩrie kũhĩtũkĩra 0720 160 640, 0720 160 640. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Kameme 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 kayo kamoinge. Happy holiday! Mweri-inĩ wa Januari twambanagĩrĩria tũgatwarana wega wĩ mwĩhokeku tũgakinyania Dithemba wĩ Ũraigua atĩa? Canjamũka, hokaga ũguo tũgĩcanjamũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Mweri-inĩ wa Januari twambanagĩrĩria tũgatwarana wega wĩ mwĩhokeku tũgakinyania Dithemba wĩ mwĩhokeku. Wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũkegagia wĩ mwĩhoke. Mweri-inĩ wa Januari twambanagĩrĩria tũgatwarana wega wĩ mwĩhokeku. ũkegagia wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mwĩhokeku wetwana mũndũ wa thĩ wĩ mwĩhokeku ndirĩ ndona ũngĩ tawe wĩ mwĩhokeku wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũkegagia wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mwĩhokeku wetwana mũndũ wa thĩ wĩ mwĩhokeku ndirĩ ndona ũngĩ tawe wĩ mwĩhokeku wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũkegagia mwaka ũkĩanjia ũnjĩraga atĩ nĩ ũkũndĩha imera iria ciakwa ciothe irĩtwo nĩ itono na ndai hamwe na ciana cia ciĩhuruta na nĩnyonete ũkĩndĩha wĩ mwĩhokeku wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mwĩhokeku wetwana mũndũ wa thĩ wĩ mwĩhokeku ndirĩ ndona ũngĩ tawe wĩ mwĩhokeku wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũkegagia wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mwĩhokeku wetwana mũndũ wa thĩ wĩ mwĩhokeku ndirĩ ndona ũngĩ tawe wĩ mwĩhokeku wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũkegagia. Ningĩcoka gũkanjĩra atĩ ũhiũ wakwa wa ng'ombe ona mbũri ũngĩongerereka nacio betha na thahabu ciongerereke ndikanariganĩrwo nĩwe mwathi wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mwĩhokeku wetwana mũndũ wa thĩ wĩ mwĩhokeku ndirĩ ndona ũngĩ tawe wĩ mwĩhokeku wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũkegagia wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mwĩhokeku wetwana mũndũ wa thĩ wĩ mwĩhokeku ndirĩ ndona ũngĩ tawe wĩ mwĩhokeku wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũkegagia kwĩ mahinda ndanakorwo itarĩ mwĩhokeku no tũrĩ hĩndĩ mwathani wanatirika ũnyonagia wendo mũingĩ na wa kũgegania no kanjĩraga ndĩrire nĩguo tũtwarane wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mwĩhokeku wetwana mũndũ wa thĩ wĩ mwĩhokeku ndirĩ ndona ũngĩ tawe wĩ mwĩhokeku wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũkegagia wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mwĩhokeku wetwana mũndũ wa thĩ wĩ mwĩhokeku ndirĩ ndona ũngĩ tawe wĩ mwĩhokeku wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũkegagia mweri-inĩ wa Januari twabanagĩrĩria tũgatwarana wega wĩ mwĩhokeku tũgakinyania Dithemba wĩ mwĩhokeku wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũkegagia wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mwĩhokeku wetwana mũndũ wa thĩ wĩ mwĩhokeku ndirĩ ndona ũngĩ tawe wĩ mwĩhokeku wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũkegagia wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mwĩhokeku wetwana mũndũ wa thĩ wĩ mwĩhokeku ndirĩ ndona ũngĩ tawe wĩ mwĩhokeku wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũkegagia. Irĩma-inĩ karĩera nako kwagĩra ta wĩrorere ũthaka wa mũtambũrũko wa macani nĩ ithua cio kangĩma gĩtũgũ kanyenya-inĩ kĩbutha gĩthĩga kahingaĩ tuthũ kĩrurĩ karurumo. Wanjerere Kĩhoya kũrĩ bonathi kana gũtarĩ maroiga mũtambo no kameme kayũ ka mũingĩ. So much. A very good morning. Happy New Year. Happy, happy New Year. Happy New Year. Happy, happy New Year. Oh, happy New Year. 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 Hey, good to see you. Happy New Year. Lucky I saw you last year. Happy New Year. Hey, happy New Year. Hey. Ah, stop. Ah. Woi, nĩ thengio nĩ ũndũ wa mwaka mwerũ. Amen. Nĩ thengio Ngai tondũ mwaka ũcio kũrĩ marakomire na matina wona na maitho. I'm telling you. No ithuĩ ti atĩ nĩ gũkorwo tũrĩ ega mũno Ngai. Ũgatũiguĩra tha. Ũgatwenda. Ũgatuohera mehia maitũ. Hallelujah. Ũgatũthura ithuĩ. Amen. Buku-inĩ yaku atĩ ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩona mwaka ũyũ mwerũ na makĩria tũhingũrĩre tabarĩra ya gũcanjamũka ya mbere ĩrĩa ĩgakorwo ĩ ya mbere tene na tene gũtigakorwo na ĩngĩ ya the 5th of January 2026. Glory be to God, to the Father, to the Holy Spirit. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai. Rĩu ithuĩ tũngĩkwĩra atĩa Ngai? Tondũ no tugire nĩ thengio. Nĩ thengio Ngai. No tugire nĩ thengio. Ngumo na ũgoci Tuge gũcokerera. Ngai mwaka ũyũ nĩ waku. Amen. Ithuĩ tũrĩ aku. Tabarĩra ĩno nĩ yaku. Amen. Tũhithe, tũgitĩre. Amen. Twende Ngai. Twambararie, tũgocithie, tũhe favor, tũtongie. Yes. Tũhonie. Amen. Nĩ tũkuona bithi Ngai. Eh. Nĩ tũkwandandũrĩrwo biacara citũ. Amen. Tũtigũkua ithuĩ. Ũyũ nĩ mwaka witũ Ngai. Hallelujah. And all the glory be to you. Amen. Tondũ we wĩ Ngai. Ithuĩ nĩ tũgũkũhoya, nĩ tũgũkũgoca, nĩ tũkwĩnyihia, nĩ tũgũgũtĩĩa. Tũtigũtungata Ngai ĩngĩ tiga we Ngai. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Amen. Ithuĩ tabarĩra ya gũcanjamũka. Niĩ ũkandua kĩgonyi wa tabarĩra ĩyo. Ndaria mĩario ĩyo ndĩ mbere yaku Ngai atĩ ithuĩ nĩ tũgũgũtũrĩra. Thengio Ngai. Tũhe kwĩnyihia na gũkũgoca na ũgatuohera mehia maitũ. No tũranwo nawe. No we ndũrĩ watũtirika. Ndũrĩ watũtiga. That's our twakũhoya ũtũigue na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana na rĩa roho mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Amen. Njĩtagwo Baby Top. Oh, happy New Year, baby Top. Happy New Year. Oi, Ngai nyuma rĩera-inĩ nyuma roho-inĩ wa Ngai. Happy New Year. Happy New Year. Ngomizite ta. Biũ, ngomizite ma. Ma ngomizite ma baby Top ma yao ma. Nĩ wanjĩrire ndigagwethe. Happy New Year. Karibu sana. I'm happy to see you. Good to see you. Looking beautiful. Thank You you. have not even added a pound to your kilos. Just the way you are. Just the way I left you. When you have not been eating. Good to see you. Good to see you looking very beautiful. Happy New Year. Happy, happy New Year, Yeah. baby Top. Kwendithĩria mwaka mwerũ mwega Ona niĩ. na irathimo cia Ngai. Amen. Favor Eh. na gwĩtĩkĩrĩka. Amen. Ũcio ũrathirire ũrarĩ mwĩtĩkĩrĩku. Eh. Wĩtĩkĩrĩke mũno makĩria. Time double. Ngai akũhithe Amen. na ahithe njata yaku. Amen. Happy New Year, Stacey. Oh. Happy New Year, mother. How are you? Good, good. How are you? Tokiro. Ni sikukuu. We ni holiday. Kwani ni hakukwenda 2 weeks? Happy New Year. Happy New Year. Ngai akuone wega. Amen. Na akũhithe wega. Amen. Na akwambararie mũno makĩria. Amen. Merirĩria ma ngoro yaku Eh. makinyanĩre. Amen. Na ũmũkuhĩrĩrie mũno. Eh. Mũthuri ũyũ ti mũthuri mũru. Eh. Nĩ mũthuri mwega Eh. tondũ nĩ watha nyingĩ. Yes. Na nĩkĩo twĩ muoyo. Eh. Nĩ tũngĩahoya maingĩ. Tũgũthiĩ tũkĩhoyaga Eh. o mũthenya o ndagĩka o yothe. Yes. Tondũ tabarĩra ĩno twamĩhanda. Ngai-inĩ. Ngai-inĩ. Ĩĩ. Nderebe Ngai-inĩ. Mũthingi wayo Ikanga rĩ rĩ Ngai-inĩ. JD Buru witũ ekũu. Ngai-inĩ. Andũ arĩa othe matanĩtio na tabarĩra Me Ngai-inĩ. Wena gũcanjamũka Ngai-inĩ. Nĩ Yes. twehanda mbegũ ĩyo na no gũitĩrĩria maĩ na kũmĩrĩmĩra. Na nĩ ĩgũkũra na nĩ ĩgũciara matunda. Kũhũma na ndĩkũhuka na nĩ ĩgũciara matunda. Na matunda ma gũtũra. Rĩu ũguo nĩguo Ngai andeithĩtie njuge mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa the 5th of January 2025. Mko 2026. Good day, I was waiting for that. Karibu ni sawa na jina yangu. 2026 is here. Yes. Oh, we can't believe it. 2026. Good to see you. Twathi tũtanathiĩ mũno. Mũtũraga atĩa by the way? Amba tiga tũkwarithĩrio nawe. Ĩĩ. Reke nyamũkĩre mũno. Ĩĩ. Oh yes. Na niĩ mwaka ũyũ mwerũ Ĩĩ. ndĩ ta tea master Ĩĩ. ndakwendithĩria Ĩĩ. irathimo cia Ngai. Amen. Ngai akwaramĩrie mĩhaka. Oh Jehovah yes. Akũhithe Ĩĩ, mũno. we na bamĩrĩ yaku. Oi nĩguo Ngai. Akũgitĩre Ĩĩ. na mũno makĩria Ĩĩ. agũtũrie wega-inĩ na njĩra-inĩ ciake. Amen. Amen. Oh, Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa Nĩ ndegwatĩra. rĩa mwaka Thĩinĩ ũyũ. wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Na ũguo wandathĩra. Ĩĩ. Ũguo noguo twarĩra arata aya aitũ matũthikagĩrĩria. Yes. Matikanakue ngoro. Ĩĩ. Matikananoge. Na ithuĩ Ngai ũtũteithie. Tũtikanairio ngoro nĩ andũ aya. Tondũ tiga nĩ andũ aya tũtingĩrĩ haha twĩyogete kwĩyoga. I'm telling you. Hithĩra andũ aya. Ĩ Ngai. Mahithĩre ciana ciao igĩcoka macukuru. Ĩĩ. Magĩthiĩ mabiacara-inĩ. Amen. Na mwaka ũyũ nĩ mwega. Amen. Ũyũ ti mũritũ. Aca. Ũyũ tũtireyũraga. Uh-uh. Ũyũ tũtirakua. Aca. Ũyũ nĩ mwega. Ũyũ nĩ mwaka mwega. Amen and amen and amen. Amen. Guys, mmekuaje? Mtu atasikia kuokoka. Aki. Lakini God anajua twampenda sana. Mmekuaje Aki guys? tumekuwa poa. Aki usai kujua watu wanasema ati mimi nashindaga na nyinyi hadi nimekuwa kama ladies. Ni uongo. Uko na hips. Wewe unaona kama nimemea hips. Ati ninafanyaga mkono hivi. Hiyo si kuniwekelea. Siku hizi hii mwaka natumia akili, hebu ona. I'm not working hard. You are working smart. I'm working smart. Good to see you. Good to see you too. Mwaka waku ũrathirire atĩa na ũrarũgirie atĩa? Mwaka wakwa ũrarĩ mwega mũno. Amen. Reke njuge mũthenya ũrĩa ndarĩ ngarũgĩrie mwaka kanitha-rĩ, nĩ kwagĩire jamu yarĩ nene mũno. We actually never made it to church. Oh, sorry. No, but we worshipped But in the, you made it we to worshipped the in the new car. year. Yes. We worshipped. Yes. And celebrated with others. Amen. Yes, twanyitirwo nĩ jamu kwaria ma. Ĩĩ. Ĩĩ, tũtiahotire gũthiĩ. Ĩĩ. Na Ngai agĩkorwo mwega, e Ĩĩ. mwagĩrĩru. Ĩĩ. Ũngĩona atũhete mwaka ũngĩ rĩ, Nĩguo. ndĩkuga ndanogetio nĩ ithuĩ. Yes. Arĩ ona bata na ithuĩ. Ĩĩ. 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 Tondũ augaga tha ciake Nĩguo. aciarũhagia o rũcinĩ. Oh, yes. Ĩĩ, every morning. Oh, yes. His mercies are new every morning. Oh, yes. Ngakena nĩ gũkuona. Ĩ nawe Stacy ũrĩa ũrakĩrĩ gũkũ. Ĩ niĩ ndĩrarĩ o gũkũ no mwaka ndarũgĩirie Haiya kanitha-inĩ. ĩ PCA. Ĩ, ndathire kũrĩa Nĩ ndonire PCEA status. Ĩ. itũ ya Zimmerman Ĩ. Parish. Yes. Kũu nĩkuo ndarũgĩirie mwaka Ĩ. na mwaka wakwa ũkĩanjĩrĩria wega. Haiya. Ĩ. O wiki ĩyo twarũgia mwaka Ĩ. Devi akĩtwĩhokera show ng'ima. Nĩ ndarĩ na monitor warĩ kĩũndũ serious. Ita tũhaicio. Tũhaicio. Ĩ, nĩ ndarĩ na monitor no show ĩgĩthiĩ wega mũno. Ĩ. Ĩ, na akĩnjĩra nĩ ndathiĩ wega. Monitor akwĩraga atĩa? Anjĩraga wewe wewe nĩcio ciarĩ nyingĩ hwaĩ-inĩ ũcio. Hauchikanichi. Eko monitor. Monitor ũcio arĩ o haha andũ-inĩ. Ĩ. O ararĩ gũkũ wĩra-inĩ. Ĩ, ndararĩ gũkũ wĩra-inĩ we. Tũtimenyaga kũrĩa athire twathiĩ mburĩki. Ahũraga thimũ. Ĩ. Akoiga atĩa mwathani mwathani. Eh, ahũrire anga maita merĩ matatũ Akiuga ũguo. atĩa? Eh, akiuga atĩa? Eh, akiuga wewe. Eh. Ĩ. Ah, wewe. Wewe. Ũhoro wathiragĩra wewe. Wewe. Hau hangĩ wĩĩre. Ah, arĩ o haha. Arĩ o haha monitor. Niĩ ndĩraigua ta ndĩrateithĩka kũmenya monitor ũcio tũtanathiĩ page ĩyo ĩngĩ. Ĩĩ. Tondũ he mũndũ wandũmĩire kanyamũ na nĩ ngoretwo ndĩ mwega na ndĩrahurũka na ndĩraruta mathaa marĩa ndaikirio kũruta na ndĩrarũgia mwaka Ũndũ ũmwe na gũthiĩ Singapore. Nĩ ndĩrahingũragĩra kayũ ka mũingĩ Ĩĩ. Ngagĩkora anake na atumia makĩruta wĩra na maũndũ matatũ mwaka ũyũ mangenetie. Ehe, wa mbere. Wa mbere nĩ T-Master kũharũrũkia mũthĩ ũrĩa wĩtagwo Man Simon. Biũ. Ndanareka huhia. Ndatũire ndĩmwĩhĩtĩire. Nginya karate kiro. Gathuri koru mũno kau. Gathuri kabaya sana. No nĩ ndĩronire nĩ mũramũrikurutire. Nĩ araingĩrire Mũkũrũ State University. Thĩinĩ ũcio arũgio irathi. Our student number 6. Ena mastairo. Eni. Nginya ma Bendova. Eni. Arĩka ũguo. Ndĩreciria rĩrĩ nĩ gũikara na kata mũno rĩ. Akarita. Ĩĩ. Baba mwonyeshange mastingo. Nĩ mokaga maikarĩte thĩ mambĩtie ng'ano. Gathuri kau nĩ gekwenda getherwo. Onokorwo no mũndũ tu agwacanjamũraga. Nĩgetha kaingĩhie matukũ. Ĩĩ, kaingĩhie matukũ. Goka gaikara thĩ gagethikĩra. Rĩu atĩ no tũmataro. Aratara ũ. Alipata nyinyi ni wale wasee. Nakwambia mzee alienda chini kwela kwela. Arahũrire thimũ aranjĩra gwake. Nimeona mastingo. Mastingo. Ati kwela yako fine. Ainũka. Aingĩra gwake. Ahingũrĩrwo. Ah babe. Kwela yako fine. Mũrathondekire nginya mũciĩ. Tũrenda rĩrĩ. Rĩu ũrikuruti kata. Aca nĩ agũtũgia. Nĩ areka ũndoro. Reke tũmbe tũndiru na ũyũ nginya July. Ũrĩa na gatonye kidogo. Nĩmekũremererwo. Magũtũgia. No ũcio ndakĩona ta arakĩra Stacy. Nĩ mũrutwo rĩrĩ mwaganu akaheo mũndũ ũtarĩ mwaganu. Ũyũ mũrutwo mwega. Andũ arĩa aganu nĩo ega. Nginya mangĩtuĩka kũhonoka nĩ mathiaga wega Nĩ mathiaga na makarũmia. Magatuĩka obedient. Yes. Koguo ũcio nĩ mũtutwo mwega tũrigie na acio. Tũrigie na arĩa. Ũngĩra rĩu ma student macio. Rĩu nĩ angũni. Yes. Rĩu ũcio nĩ etĩkĩra. Wangũi wa Ndirango. Yes, ũcio e thĩiniĩ. Nĩwonire mũrutwo ũretwara ũguo ta ngari ĩkamũharũrũko-inĩ ta Ndanu ainaina. Yes. Gĩtoero nĩ gwĩtwara. Yes, acio matiratindĩkwo. Manyarĩ nĩ gwĩtwara. Yes. Nĩwona acio? Ũcio ndaratindĩkwo. Gatonya agĩthiĩ gũkinya ikinya rĩrĩa rĩa Awilo Longomba-rĩ. Na rĩu Stacy ndĩrakĩruta wĩra nake mũno kũrĩa thimũ-inĩ. Ĩĩ. Ndamũhũrĩire rĩmwe. Ũguo nĩwe ũramũrimũtaga controller. Eyarithĩtie aikaire ũguo haha njikaire. Ĩ atĩ akũroraga ũũ. Atĩ ngĩmwĩra how old are you? Thate. Ndiamũgeithirie. Ngarĩ mweri ũmwe. Ngĩona ũkĩria mũtu o rĩmwe. So you remote control her. Atĩrĩ gũ feel young and beautiful and hip. Aikarithĩtie ũũ. Atĩ nake mũthoni ndaragĩthekera hau. Atĩ arabu atĩ agaikara ũguo. Ngĩmũhũrĩra akĩoya yes mama. Ngĩmũria how old are you? Wewe acoka ngĩona nje kuga ah nĩ njũĩ athaki acio othe a mũbira. Nĩ njũĩ Haaland. Ona tiga moke ngunguru. Ona Kondu Boy. Nĩ njũĩ Masaimo. Athakagĩra Nĩ njũĩ Mathare FC. Ngai no ũcio ũngĩ tũĩ. Ona ũrĩa mũirũ Saka. Nĩ njũĩ Arsenal. No mbere ĩyo rĩ. Happy New Year. Akarora kamera kana andũ nĩ maramuona harĩa makiri na makiri. Kamera oh tumekona straight. Ndio marari nau. Na karĩa T-Master. Kaikara ũguo. Ngĩmũria how old are you? Tell us. For how long? Rĩu ngĩhumbĩra mĩrĩngĩti wega. Ha! Aikaraga o. Rĩu ndonire onia nginya Maasai mũkũina. Okĩte na mastairũ. Rumors. Nginya nĩ agarũrũkaga. 360. Amenyire rĩrĩ nĩrĩo rĩkũndeithia. Twenda gũtobora. Areke hũre. Metagwo mambru. And there she did a Maburunya. Yorai ũrĩa maburunya. Hapana, usiseme hivyo. Nĩmo mamũgunire. Mamũteithirie. Well, yeah, stop feeling like a baby there. Young and hippie. He, ngĩona arũgama ũguo. I know Haaland, ĩwe nawe DJ Slim. DJ Canada, DJ whoever arĩa mothe marĩ gũkũ. Ĩĩ, nĩ ndanyita wega. Nĩ twĩhokeirwo show. Ya mathaa mana ma mũbira. Athire matano. Ũngĩkenda gũcinũra mũhiki ta mwĩre we nĩ ũkũrĩte. You're old. Ũcio mĩaka yaku twarĩ na ciana igĩrĩ ithatũ inya. Ai, ai, ai. Mĩtambo ya kameme kayo ka mũingĩ. No mbere ĩyo ĩtũhe insights cia this year. Atĩ nĩ posh Aikaraga podcaster. ci ũguo. Atĩ nĩ podcaster. Kaiga ũguo rĩrĩ rĩmwe rĩrĩ. Ngĩmwĩra wewe wewe Wewe, chunga sana wewe. Sio chunga. Ile majina iliyo hapo. Nilimwambia na kwa lift. Ujiangalie uone uko na miaka ngapi. No ciare rĩu. O nginya ũkorwo nĩ wongereire ĩyo hau. Wewe. Anyway, icio ciarĩ cia last year. Wĩtũme. Good job Stacy. Thank you. Yes. This year. Nili nawe. So it's you to decide what Yes, you want. yes. Otherwise mũhiana atĩ icio nĩ ciathira. Ithuĩ tũkoretwo tũrĩ o we nawe ũrahanaga ta tondũ wagĩtũkirĩra mũno. Ngai. Wathire kũ? Wathire kũ njera citũ? Ĩĩ. Wathire kũ rĩ? Ĩĩ. Kuma twatigana twauma kĩrĩa. Gĩthũrai. Ĩĩ. Ndiragĩũkire ũtukũ thikũ cigana ũna iria ndekĩrĩtwo. Wokaga kũ? Wokaga kũ? Gũkũ Kameme ũtukũ. Kũgeithia kũgeithia Harrison etagwo ũũ. Ngĩcoka ngĩkĩrwo production. No kwaria ma nĩ ndĩrahurũkire. Ĩĩ, we kũhurũka nĩ wahurũka. Ndĩraigua mwena ũyũ wothe ndĩna gutu. Mwena ũyũ wothe ndĩraigua ndĩna gutu. Na ngĩona ũgĩthambio njuĩrĩ ona we na gutu. Ngĩthambio njuĩrĩ. Ĩĩ. Barĩ gũtũra marori igũrũ. Ĩĩ ndakĩonire nyamũ yauma kĩrĩa. Ndĩragĩikarire ndĩretha atumia matũraga marori igũrũ ndĩrona ndirona. Yes. Matitũraga. We nĩ ũronire marahamba marori igũrũ. Ah, ah. Rĩu niĩ ndĩragĩcokanĩrĩria gũkũ joint gũkũ kũhurũka mũno. Ĩĩ. Mũno Ngai-inĩ, Ĩĩ, mũno Ngai-inĩ, amen, amen. mũno Ĩĩ, Ngai-inĩ. nĩ ũgũthiĩ thabarĩ hihi? Ona itathiĩte thabarĩ reke nyambe njikare Ngai-inĩ. Ĩĩ. Ndĩracoka ndĩraikara na mwana wakwa ndĩragĩa na kahinda ga kũmenya nĩ ohĩgire. Wow. Nĩaranjĩraga I have this. Ena IQ ĩ igũrũ. Ndĩrahota kwĩrugĩra breakfast Uh-huh. gũkũ. Yes. Ndĩrahurũka ũguo ndĩrathiĩ off off like off off haya Yes. nĩngwakia thimũ ũmũthĩ. Ndĩrathiĩ zero off off off. Off completely. Ndĩratiga mũndũ manager ũraikara agĩikagia tũmaũndũ kũu online rĩrĩa aririkana. Ĩĩ. And I thank God. Amen. Nimetulia, nimetulia. Yes. Oigĩte nĩ ngakũhũrĩra. Ĩĩ, ndũnahũrĩra ona rita ona rĩmwe. Ona message ya Happy New Year. Ndingĩamũhũrĩire. Tiga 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 gũithirie Nĩ mũtino Jesse. mũũru ndacemanirie na live ĩkĩharũrwo. Ngĩcemania nayo ĩna mahĩtia. Ndirĩ ndamũhũrĩra. Ndirĩ ndamũhũrĩra. Ndona twetha hau nĩ ma. Ona. Ona ndĩraikaraga ngaingĩra kũrĩa nenda-inĩ. Ngakĩona ũrĩ o kuo. Ĩĩ. Nĩ njĩrĩga gũthiĩ Kilifi. Na ngĩkuo nĩ Arch. Itihanaine. Yakwa ĩthondeketwo na moko ma andũ a Kilifi. Ĩĩ. Ĩyo ĩragũkuĩte rĩ. Ĩyo no ya Mombatha. Ah, twĩre. Nire atĩa? Ĩyo nĩyo yaci. Ĩrĩa ndĩrakuĩte rĩ, nĩ aci. Ĩyo ĩrĩa yakuĩte nginya nĩ mweragwo mũtigaikare mwena ũmwe ndĩkagwe. Ĩyo ndonaga mũrambata nginya upstairs. Mũkahingũra ikabũ ũguo. Nyamũ mũrarugĩra nginya mandathi. Tũrarugire mandathi Mahamuri. ma kabagara na kaimati na tũrakĩhurũka. Yes. Koguo tũgacokia ngatho mũno Amen. mũno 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 mũno. Ĩĩ ũkwendete atĩa? No kũrigwo ndarigwo atĩrĩ Tũrarĩ nĩ kũ? kũ? Niĩ ndinauma nja ya Nairobi. Aca. Haiya ĩ. Ĩĩ niĩ ndinakũra gũkũ. Haiya nginya gĩcagi. Ĩĩ ndinathiĩ. Ĩĩ. Haiya ĩ. Ndĩrerire mami magĩkĩre matatũ gĩũke. Gĩtheri. Ĩhĩ, gĩcagi. Arĩ ngũtũra thiaga. Niĩ ndinathiĩ. Ona niĩ ndinathiĩ No nĩ gĩcagi. bithi ĩratũmaga. Ĩĩ. Ĩĩ. Oh. Nĩ tũkuona bithi. Nĩ gũkũhingũka. Karibuni nyote. Kai thengio nĩ gũkuona mothakarĩte. Nĩ Ngai. Wana wega. Na kũhurũka Ĩĩ. na gũkoma. Yes. Gũkoma salad, kũhoya, kũhoya, gũkoma Salad. Salad, gũkoma Ngai mũingĩ. Kũhurũka, kũhurũka. Ĩĩ. We Stacy mwaka ũyũ ũrabangire atĩa rĩu? What's your Maoni. Mawoni maku ma mwaka ũyũ metagwo matũ? Matanya. Matanya. Ma resolution. Yeah. Ya. Ĩĩ. Ũndũ wa mbere Ehe. ndĩna matanya ma kũraiha. Na nĩmenye nĩ twandĩkaga tũgakũririkania Ndithemba. Ehe, Itanya rĩa mbere. Kũraiha. Ĩno nyirie irio. Ũkĩra ũkĩra. Ũkĩra, ũkĩra ndũgeteithie ũrĩrĩ. Kaĩ mũrakĩhũra matanya makwa. Kĩmũrĩ kĩu gĩtirakũhũra na hĩba. Ndĩrageria gũgĩteithia kaĩ kĩrahotaga. No nĩ ndĩrakĩonire gĩkĩmumunya andũ. Mwa nĩ kĩraingĩrire gĩkĩmumunya mashabiki. Aramumunyire arũme 500 maracuka. Na nĩ ndĩraiguire agĩtana switi. Ĩĩ nĩ arageria. Ma ũgĩtwĩra matanya ma Yes. seriously niĩ micĩte Dr. Gaswiti ma. Uga ma. Ma matahiti. Atũtũmwarĩria ũmũthĩ. Ah, gaswiti nĩko ndĩrenda kũhũra thimũ. Ĩĩ, nĩ ũmũthĩ. Ndĩrire mama akiri tũtirĩ ũndũ tũrenda kũnorwo. Tũrĩ andũ ogĩ mũno. Tũhĩgĩte mũno mwaka ũyũ. Ĩĩ, nĩ gai gaswiti mangũmicĩte ma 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 sure sure ma mbere ya Ngai. Aki. Ũhũre thimũ ũtũgeithie gaswiti 0702966122 ithaa rĩrĩ rĩngĩ. Yes, Twambe tũigue ici. Yes. Atĩ matanya nĩ kũraiha switi? Ĩĩ hena kũraiha ũndũ wa mbere. Ĩĩ, kamam. Ĩĩ ũndũ wa mbere nĩ kũraiha. Mami. Ũndũ wa kerĩ nĩ kũ perfect art yakwa. Oh, you better. Yes. Na nĩ waugĩte last year. Last year yarĩ kũ Ũraumire improve. moko ũraingĩra ngingo. No gũkũ rĩu kũu nĩkuo kũ perfect. No tũrandĩka Ũmũthĩ iniũrũ. Na kũrĩa mbairũ. Perfecting all the best. Ĩĩ kũ perfect art yakwa. Yes. Ũndũ wa kerĩ. Wa gatatũ. Kũbai ngari. Woo! Haya. By car. Eh, hau hena vuvuzela. Ĩĩ nĩ amenyete gũtwara. Ĩĩ. Wow. Yes. Eh, hoya icio. Ĩĩ. Koguo. Posh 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 girls posh girls. Wangũi wa ndirango eko tũrĩthiaga nayo hau. Posh girls. Ĩyo no nginya yambe yũke tũmĩke atĩ magũrũ. Hey, that's nice. Yeah. Wow. Yeah. I'm praying towards Amen. that. So, Yeah. And so be it. working hard. Amen. Yes. Hard smart. Yes. Eh, we. Ndwenda mũthuri hau in the middle. Yeah? Mũthuri. Nĩakehĩkĩrĩra. Ndĩraigua. Ndĩrakũigua. Ndĩraigua. Nĩakehĩkĩrĩra. Nĩ kwagĩa inegene all of a sudden. Ndũkacuhaga Stacy, ndũkanahenio nĩ mũndũ. Ndĩrona ũrĩa ndũgamĩte. Ĩĩ. Ciatigire gũcuha na Iticuhaga. na maitũ hĩndĩ ĩyo. Ciakorwo na ihana atĩa? Ona ciakwa ta ciĩkĩte ũndũ. Girlfriend. Na ciana nĩ ithano. Tũgũtiga kũmaka no ũcenjie we nawe anko. Niĩ itanya rĩakwa rĩnene mwaka ũyũ Ĩ. na rĩrĩa ngoretwo ngĩrĩrĩra Ngai mũno mũno nĩ kũmenya Ngai mũno makĩria. Ĩ. Rĩu nĩrĩo itanya number one. Yes. Tondũ ndamenya ona rĩu ndarĩ harĩa rĩagĩrĩire Ĩ. merirĩria maya mangĩ mothe nĩ mekwĩrehe. Ona nĩ mwaka ũyũ nĩ ndĩratanya gũthama rento. Oh, Ĩ. amen, amen. Wow, amen. wow, Ĩ. wow, wow. Nĩ tũragiana mũno na landlord. Ĩ. Ĩ. Wow. Nĩ ndĩratanya Ngai ahe handũ hakwa. Amen. Njambatie onokorwo no onokorwo ti gakoroba. Ĩ. Ĩ. Onakorwo no gũkomia. Onokorwo no gũkomia ũguo Thank mabati you, amen. ngaharũkaga gwakwa. Amen. Ĩ, Ĩ. ĩ. Rĩu nĩrĩo Wow. itanya number one. Yes. Ah, number two. Yes. Number three Eh. ona niĩ nĩ ndĩrenda thĩinĩ wa industry ĩno gũthiĩ the next level. Amen. The next level in Yes. this industry. Amen. To perfect everything. Thank you. Yes. Thank you mũno. Twĩ kũrĩ we. Tatwĩre twandĩke niĩ nĩ nyandĩkaga. Ĩ. Number one. Wow, number one. Yes. Ndikanoge ndikanoge. Ndũkanoge. Ndikanoge nguga atĩa? Ndikanoge. Ndikanoge nĩ gũtungatĩra Wanjikũ. Dr. Kaswiti. Gũtungatĩra Wanjikũ. Wa kerĩ ndikanogio nĩ gũtungatĩra Dr. Kaswiti. Wa gatatũ ndikanoge na ndikaguo hiohio nĩ gũtungatĩra Dr. Kaswiti. Wow. Macio nĩmo matanya makwa this year. Wow. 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 Reke Kaswiti agokĩra agakĩhoera kidogo. Ĩĩ, Macio nĩmo agakũneana matanya moko-inĩ. makwa 2026. Wow. Yeah. Ĩ, tondũ mwaka onaguo no wa marathoni. Nĩ wa kũhiũha. Ĩĩ, ũyũ mwaka wa gũteng'era ĩ. Na rĩu amwe aitũ ndũĩ tũkĩrorete gũgĩtigĩra ciana ici metha ĩno. Ĩĩ, twambe tumagare. Tũkahike. Tũracoka. Ngũkuma thutha niĩ thiĩ kwa ahika. Anjikaria mũcene haha. Oi. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Thirikari ĩno nĩ ĩronekana ĩtete mwĩhoko biũ wa gũgathurwo hĩndĩ ĩngĩ, na nĩkĩo ũrona marahũthĩra ituanda na matũhũhũ kuga atĩ gĩthurano gĩtigekwo. Ici nĩ ndeto cikarĩirwo thĩ nĩ president mwenyewe Ruto na Mudavadi na arĩa angĩ makĩrĩ nao. Nginya mũndũ akĩinũka nĩ aramaka ti ũrĩa ũgũkorana na mũndũ na kũu agwĩcirĩtie ũru. Kahoiti hau ndengeretio nĩ tũjamaa twa nduthi kwa mũnyaka kĩrabu gĩa Kahoiti marakorwo makĩhinga, marakorwo me hau nja marakaĩrĩria kwanjia bara ya Kandudu enyithia tũcohi wathiĩ ũceng'eng'ete ũrahurio ta kohia. Ta rĩu wanjĩkorwo nduthi nginya ciaiywo nginya mũthenya nĩ mũici rĩ, ĩ ũtukũ naguo tũgũkorwo tũkũhana atĩa? Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku kwĩranĩra ũnyiti mbaru wake kũrĩ President William Ruto. Gĩceceni no kĩrĩa kĩmwe gĩa kameme kayũ ka mũingĩ. Maya nĩ mohoro ma thaa 5 rũcinĩ na ũratwamũkĩra na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma nyũmba-inĩ ya DSM Place. Amũkĩra ngeithi cia mwaka mwerũ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku augĩte kumana na ikinya rĩa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto gũkinyanĩria gũcokio kwa rũnyanjara rwa nyamũ rwa Amboseli rungu rwa ũramati wa thirikari ya kaunti no nginyagia makanyita mbaru ũtongoria wake itĩna rĩa kerĩ. Kevin Kimaru nĩ mwandĩki witũ wa mohoro kũrĩa Ũkabi-inĩ. Thirikari ya kaunti ya Kajiado nĩ ĩtugĩte bamĩrĩ ithatũ iria ciatambũrirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wao harĩ kũhũranĩra rũnyanjara rwa nyamũ rwa Amboseli. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku akĩaria hĩndĩ ya gũtuga bamĩrĩ ici mwena wa Lenkisim Kajiado ya mũhuro augĩte gĩko gĩkĩ kĩa mũtongoria wa bũrũri gĩa gũcokia rũnyanjara rũrũ rungu rwa thirikari ya kaunti nĩ nginyagia makorwo magĩcokia guoko hĩndĩ ya ithurano cia mwaka wa 2027. Na wakupatia hiyo heshima ya National Heroes kwa sababu alikuwa na uwezo wa kukubali ama kukataa, na yeye kukubali, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Ruto. Kama jamii yetu, kitendo ya Amboseli imetugusa kwa karibu, na hata wewe hautaenda mkono tupu katika safari hii ya siasa inakuja. Mũmbunge wa Kajiado ya mũhuro Sakiba Parashina akiuga ta atongoria nĩ megũthiĩ na mbere na kũrũĩrĩra mũingĩ na gũtigĩrĩra nĩ maamũkĩra kĩrĩa gĩ kĩao. Nataka kuambia jamii yetu tutapigana kwa haki kwa kila njia, kwa mashamba ambayo inafuatwa, kwa mambo ambayo inapiganiwa, kwa mambo ambayo tunaona kama wazee walivyosema, tunafuata moja kwa moja mpaka tuhakikishe kwamba tunatetea haki ya kila Mkenya na kuwa na katika mstari wa kwanza kwa kuongelea mambo ambayo inahusu watu wetu. Peter Legis na ũrĩa nĩ ũmwe wa bamĩrĩ iria itugĩtwo akiuga nĩ megũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra makinya marĩa matigirwo nĩ athuri aya atatũ harĩ kũrũĩrĩra rũrĩrĩ rwa Ũkabi. Ni siku ya kuangalia nyuma na kuona kwamba ndoto huendelea, ndoto ya kweli huendelea, na hata kama hauko hai bado tu ile ndoto inaendelea, na siku moja kama ni ndoto ya kweli itaonekana, itadhihirika machoni pa watu uliowatetea. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, niĩ njĩtagwo Kelvin Kimaru. Aya, andũ 9 nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkua kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara itũũra-inĩ rĩa Kayole Naivasha barabara-inĩ nene ya Naikuru kwerekera gũkũ Nairobi ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Mũtino ũcio ũkuruhanirie mbathi ya kambuni ya Green Line ĩrĩa ĩgũthanire kĩongo gwa kĩongo na matatũ mũthemba wa Nissan na ĩrĩa ĩkũgeragia kũhĩtũka ngari ingĩ. Andũ 6 makuire hau hau na angĩ 3 gatagatĩ kao nĩ ciana 2 na makuire makĩrigitwo thibitarĩ-inĩ wa Naivasha. Athii kuma athii arĩa mauma mbathi-inĩ ĩyo rĩu nĩ morotete ndereba wa mbathi ĩyo makiuga atĩ nĩ ekuonanĩtie ndariri cia mĩnoga na ningĩ nĩ egũtwaraga mbathi ĩyo na thimindi nene. Wakati tumefika Nakuru, driver alianza kuzidiwa na usingizi tuseme na uchovu, kwa sababu wakati ametoka Nairobi amefika Lwaha kama amegeuka anarudi Nairobi tena, na hakuwa na msaidizi, so amekuwa mwenyewe, na hiyo gari imekuwa inakuja mwendo wa kasi sana. Tulikuwa tumepita Naivasha, ilikuwa inatokea pale kwa mafuta inaingia kwa njia, ilikuwa personal car. Sasa wakati ilikuwa inaingia ikaingia side yetu, na sasa sijui sasa kulikuwa aje wa Nissan wakakutana na basi yetu hapo, sijaelewa venye kulikuwa kwa sababu mimi nilikuwa nimekaa nyuma ya gari. Saa Nissan watu wote wamekufa. Mimi nimepata majeraha, nimeumia kifua kidogo. Yes, gari ilikuwa inaenda vibaya, but vile tumefika hapa Naivasha kulikuwa na kondakta wawili, so huyu mmoja alikuwa anapigisha driver story na ule mwingine akamwambia, wewe sitaki ukae hapo mbele na driver, utoke hapo mbele uende ukae hapo nyuma. Dakika 10 hazikuisha ndo yani tukagongana na Nissan. OCPD wa Naivasha Wilson Sigei nake nĩ ekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde akiuga atĩ mĩĩrĩ ya arĩa makuire ĩigĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Naivasha, namo matigari ma ngari icio magakururio nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Naivasha. There was a bus coming from Western en route to Nairobi, and unfortunately he was overtaken and came head-on collision with a matatu which was going on the opposite direction. Unfortunately, we have been able to have fatalities and a number of injuries. Mwanake ũmwe nĩ akuire hau hau thutha wa kũgũthwo nĩ ngari taũni-inĩ ya Chaka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde MCA wa wadi ya Thegũ wa Cira wa Kanyi arauga atĩ mwanake ũcio egũkĩraga barabara rĩrĩa agũthirwo nĩ ngari na akua orĩo. Rĩu ahũthĩri a barabara mwena ũcio nĩ marathingatwo mahĩmbĩrie ũigĩrĩrĩki rĩrĩa marahũthĩra barabara itiganĩte. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Patrick Wachira wa Kanyi, MCA wa itũra rĩrĩ rĩa Thĩgũ, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwagĩa na kĩeha mũno itũra rĩrĩ ritũ rĩa Chaka, kuona kwĩ mwanake ũmwe warĩkia kũrangwo nĩ ngari, na tũgĩkiuge akĩhurũke ũhoro na bamĩrĩ yao magĩe na hinya na kwĩyũmĩrĩria, tũgũthiĩ tũgĩteithanagĩrĩria haha tũkũhota. Ihoya rĩakwa marota mahinda-inĩ maya tondũ tũrakiumire mũcimu wa mathigũkũ, andũ mamenye rĩu andũ marĩ na stress, nĩgũthiĩ ũhoro gwĩciria ũhoro wa cukuru nakĩ nakĩ, ngwĩhoya andũ makorwo marĩ na ũigĩrĩrĩki marĩ barabara-inĩ, matereba tũrorane, ona ithuĩ ahũthĩri a barabara kana nĩ gũkĩra na magũrũ tũrorane na andũ a nduthi, nĩgetha mĩtino ĩno ya barabara ĩnyihanyihe. Tũkĩre bamĩrĩ ĩthiĩ na mbere na kwĩyũmĩrĩria, na nĩ njũĩ nĩ ũndũ nĩ igũtha inene tondũ nĩ mwanake mũnini, no nake Ngai ũrĩa ũheanaga thayũ nĩ tũĩ no akũrora mũciĩ ũcio. Hihi mheshimiwa akumĩte kũ na agũthiaga kũ? Agũkoretwo agĩkĩra bara kuma mũkĩra ũrĩa wa Chaka agĩkĩra mũkĩra ũyũ ũngĩ, na tũkiuge mũtino naguo wakĩmũkorerera tondũ naguo mũtino ndũkĩrĩ njamba. Na mũthia mathukuru matatũ nĩ marĩkĩtie kũheo ũthiũ mwerũ Juja na kũrĩa mangĩ 10 marĩ mũtaratara-inĩ wa kũheo ũthiũ mwerũ mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ, na nĩ kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF. Riboti ĩno nĩ ya Rose Mwangi. Macukuru macio ma mũthingi marĩa nĩ Gacororo, Mũgũtha hamwe na Thome mahetwo ũthiũ mwerũ o hamwe na waki wa irathi cukuru-inĩ icio. Mũmbunge wa gũkũ Juja George Koimburi akiuga kĩgĩna kĩa NGCDF nĩkĩo gĩkoretwo gĩkĩgacĩrithia waki ũcio. Koimburi akĩongerera arongoreirie gũkorwo akĩhe ũthiũ mwerũ macukuru 10 marĩa matũrĩte matiganĩirio kwa ihinda iraya. Nĩ kahinda kararĩ kega mũno ga kũrora mathukuru maitũ marĩa matiganĩirio mĩaka mĩingĩ tũkamerũhia, na nĩ merũhĩte o ũndũ atĩ ciana nĩ irerirĩria gĩthomo gĩkĩ kĩngĩhingũrĩtwo nĩgetha macoke mathukuru-inĩ mao kũrĩa megũkorwo makĩranga kabro parade kuma harĩa gate-inĩ, na waingĩra irathi citũ nĩ ũrona ciothe igũkorwo ciĩna tiles gũtigĩrĩra ciana citũ nĩ ciagĩa na environment njega ya. Nĩ mũbango ũtũgĩrĩtio nĩ aciari arĩa maugĩte ona arutwo nĩ makũhota gwĩka wega kana gwĩkĩra kĩo mathomo-inĩ. Gĩkeno gĩakwa nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ mwatũcenjeria ũthiũ wa Gacororo Primary tondũ tũtiramĩũĩ ũguo. By the way tũrarĩ na rĩciria rĩa gũkorwo atĩ no tũcenjie ciana thukuru, no rĩu nginya tũtũ twĩ mwĩrĩ tũgũtũrehe gũkũ ũguo tũthomagĩre tondũ nĩ twĩna kĩrĩgĩrĩro atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa gwacenjia all of a sudden mathomo nĩ mekũgarũrũka. Lakini nikisoma hakukuwa hivi, hakukuwa na hadi tabo, lakini saa hizi kwa sister zangu wadogo wenye wako nyuma yangu juu wanasomea hapa itakuwa fiti juu hadi wakicheza hawatakuwa na stress. Gũkĩrĩ ũũ Koimburi orĩtie thirikari gũkorwo ĩgĩthengia gĩthagathago kĩrĩa kĩgũmĩire mũtaratara wa CBE kĩrĩa gĩkoretwo arĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ arutwo a grade 10. Ministry ndĩnathondeka mũbango ũcio wega, na nĩkĩo kwĩna inegene rĩingĩ mũno kũrĩ aciari ona kũrĩ ciana, nĩ tondũ wiki tũrorete hĩndĩ ĩrĩa ciana icio igũkorwo ikĩjoini thukuru, tũtiramenya cikũjoini thukuru na njĩra ĩrĩkũ na igũkorwo igĩthomera thukuru ihana atĩa, tondũ metĩtwo thukuru kũraya na kũrĩa maikaraga, na imwe thukuru iria metĩtwo nĩ cia day school. Kameme kau ka mũingĩ Juja, njĩtagwo Rose wa Mwangi. Na macio nĩmo marĩ thĩinĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo ya mohoro. Nĩ gũthiĩ rĩu, njĩtagwo Dan Wainaina. Dan Wainaina. Muthoni Kirumba Gĩbaya. Oh, that's my name. Happy New Year. Happy New Year, mami. Good to see you. Good to see you. Good to see you. Na Looking. ndwara nĩ ciagema icio. Oh. No, you know my birthday month rĩu nĩ nyanjirie nditi. Ikorwo ĩ January tarĩki cigana? Nĩ 15. 15. Ũmũthĩ nĩ ya Jackie Warĩire. Okay. Ũmũthĩ ĩkoragwo ya Jackie Warĩire. Oh, happy birthday, Jackie Warĩire. Eh, happy birthday, a mother of the newborn. Oh, ndangĩthiĩ kũndũ rĩu. Nĩ tũkũgera gwake. Ndendaga iheo, endaga cash. Oh, oh, mbeca. Nĩ ahonokire mwena ũcio. Oh. Endaga cash. Mahana na manzaimo. Happiest birthday, Jackie Warĩire. Rĩu nĩ wakĩona rĩu naniĩ rĩu mweri ũyũ ndĩkĩrĩ haha rĩu. Ĩĩ. Makĩanjie kũmenya no rĩndĩ ndĩ mũtuge ngĩkũgeithagia thaa ici. Ĩĩ, nĩ ngũkũhe icio. Okay, watigwo na kĩ? Ĩ, na kĩ na nũ? Birthday party. Mm. Tũgamĩholdera kũndũ gwĩtagwo Rwanda. Ha, ha. Rwanda. Yes, Kigali Paramount Hotel. Yeah, nĩ ngũmĩthoma haha, nĩ ngũmũthomera public announcement ĩyo, najua inawahusu. Atĩrĩrĩ, birthday yaku ĩ Rwanda? Ĩĩ. Oi, Stacy. Nĩ tũgakorwo na Stacy. Oh. Tũgakorwo na Wangũi wa Ndirango. O mũgathiĩ nake? Nĩ tũgakorwo na DJ Dibul, tũgakorwo na Karaigũ Maza. He ũmwe tũtetĩkagia tondũ ndathiaga maũndũ ma andũ as far as last year, no this year nĩ tũgũkĩigua no agĩtũkorwo nĩ tũkũmũhe kũrĩa tũgakorwo. Okay. Kigali Paramount. Ũrĩa ũgũtheka. Tunaenda Singapore. Ngĩthirigire ngire ningĩ. Ĩriganĩire nani ndiũĩ kũhotwo nĩ taki. Happy New Year. Nĩ ũrarũgirie mwaka wega? Niĩ ndĩrarũgirie wega. Nyitĩrĩra hau nĩho tũracoka. Ĩĩ. Nĩ ũrarũgirie wega? Ĩĩ, mũno mũno. All the best this year. Asante You're a sana. very good man. Thank you, man. Very good. You're very good. Ah, you're a very good man. Thank Top, you, top, top. Thank you. And multi-talented. Nĩũĩ, hatirĩ mũndũ wangenerera mwaka ũyũ Ĩĩ. ta ũrĩa wakena nĩ Man, kuona. ĩ, nginya ngũteng'e- Wauga mbu kambuni ng'ima nginya. Ĩ, ndona andũ stairs macũthia. Ĩ. Na ni ndeihũria aya ana kũrĩa kĩrĩa kambuni ĩrĩa ina Asante, harĩa asante. ndamera atĩrĩrĩ, Ĩ. I am Mrs. Ken CEO. Nĩwe mũndũ wake. Mũhiki wa mũnene, mũtikanjĩre shut up. Ũngĩenda rĩu gũtica ũgaikara o ũticaga andũ, no ũngĩthi kũria mũnene atĩ mũthoni nĩ mũhiki waku, no ũngĩthi kũria. Ũngĩinũkĩra hau Ona kwanja. ingiuga ndĩ mũhiki wa Rigiji, no ũthi kũmũria. Hau nao wambĩtie kũ? Ah, happy New Year. Ona nĩndakwendithĩria mwaka mwega wa 2026. And so to you. Nĩ ndaigua haha mũkĩũrania tanga mũbangĩte atĩa, Mm. mũgũka atĩa. Niĩ Mm. kaingĩ ndithondekaga, I don't do resolutions. Yes. They I do, get you. I do decisions. Na nĩ avoidaga mũno at the beginning of this month. Yes. Tondũ rĩmwe ta rĩu wahota kũigua andũ nĩ megũthiĩ gym, ũgathiĩ ciumia igĩrĩ ũguo, Ũgatiga. ũgatiga. Ĩĩ. So in most cases I don't do resolutions. Yes. And I give myself time. You give yourself Koguo time. kĩũria kĩu ndingĩhota gũcokia Gũcokia. Niĩ nĩ ndĩhete decision. Ehe. Indauga decision, not resolution. Niĩ don't do. Decision yakwa nĩ kũdeal na Wanjikũ, Dr. Kaswiti. Hapa hapa kũtungata gũtungata gũtungata nĩ gũtungata mwendete gũtu ũcio. Kaswiti. Njiguo mũmunyeire nginya rĩngĩ-inĩ. Nginya caibo nĩ kĩrakamumunya gati na ke ngoma kwanza gagũcanjamũka kagũrũkaga kewana karumanaga ona nĩ kanjĩtaga hiti. Nĩ kaswiti kega. Ĩni. Kaswiti kega kahiana karigo karĩa getagwo gaswiti kagũrũkaga kahiana wa kĩruci. Ũrarĩ kũ? Ndĩrarĩ o gũkũ. Ũrakũndũ meri nĩ meri kana nĩ mbũti kana nĩ kĩ? Nĩ kabagara. Na tũimati. Rũcinĩ tuokĩra tũraugaga no kabagara. Kũ ũrarĩ nĩ gũthaka we nĩ kũ? Ũtukũ twaikara tũkauga nĩ kabagara. Twakoma kabagara. Mwaka ũyũ ngũbehave ta Gatonye. Gatonye kĩrathuti wa mũriũ kũrĩa arathiĩ agakwĩra ici ndekĩrĩte nĩ ũndũ wa rĩgathĩ na thikũ ici na nĩ agũrirwo ndirĩ handũ hangĩ ndĩrathiĩ ndĩrona atĩ ndĩrona nĩ igũthũka. Ona mũndũ arĩnjũragia wathiĩ kũ? "Ah, ndũrathiĩ kuona Gatonye." No kabagara. Kabagara tũrarĩ gũkũ na kabagara, yes. Ndagũtĩrire ngũigue gũkũ no wokaga. Ĩ, nĩ ndĩrakũigua nĩ Gatonye ĩtagwo third amendment, yeah. No nĩ ndagĩkwendithĩria very happy new Asante year. sana, yeah. You're a very good man. Yes. Thank you. Yeah, and actually, and all our colleagues. Matongoretio nĩ my strawberry sweetie etagwo Gatonye. Gatonye wa Mbogo man. Ũcio ndĩmwĩraga nĩ witũ ithuothe. Goni, Coconut, Gathaya, Njogu, wote wote wote, Evangelist wa Gojiri. Othe othe, all our colleagues, Mwaosh, Wangui, Kamuso, ndaiguaga gagĩtheka harĩa. Kila mtu tukamwĩra a very happy, very happy new year. Thank you very much. Yeah. Kinya Mr. Pina Davy na Ken Garoya. Atũraga ku Ken nĩ Our darling CEO. Athire ku? Tũtikũrĩhwo. Ndĩkĩmwĩrĩga Oktoba. Nĩ tũrarĩhwo mweri nĩ rũciũ tũrĩhagwo rĩ? Twarĩhirwo cia January. Maheni. Ĩni. O thimũ ĩrarĩ mteja. Akĩrĩ cio ũrarĩaga nacio kũrĩa meri-inĩ. Ĩ, ndironete ĩ icio irarĩ cia ithe wa mwana. Bye. Thank you. Tũkuonana. Twĩkĩre nĩ twĩithie. Wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Ah, atĩ Dr. Kaswiti karaiga atĩa? Ah, ũcio tũkamicĩte atĩa Dr. Kaswiti? Nĩ ũragatwarithirie atĩa? Nderĩte mancaimo tũhũre thimũ. Na mwaka ũyũ ũkanyihie mũgũrũ kagũrũ kagai. Mũingĩ. 0702966122. 0702966122 kana 0733, kuna andũ manjĩra mũno mendaga kũhũra Airtel. 0733 340101, 0733 340101. Hamia hapa. Yes, ũka baby. nĩgetha tũkuhanĩrĩrie. Yes, love. Dr. Gaswiti, tumekumiss na tũrĩ o hau no wega kwamba gũcokeria aikari a Gĩthũrai gĩa 45. Inyuĩ nĩ ngũmwandĩkĩte haha haha ibuku-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa mweyumĩririe tũkĩhinga tabarĩra ya gũcanjamũka on the 19th of December. Yani manze manze, ushaiona kwĩyumĩria kwĩyumĩria? Unajua ile kitu inaitangwa kwĩyumĩria kwĩyumĩria? The love. Nĩ waririkanire kũmacokeria ngatho? Aca, tũtiokire wiki ĩyo, nĩ twamburĩkire that week. Ĩrĩa wokire. Ĩno rĩu ndokire na mancaimo ndarekaga njarie. Ĩwe Dr. Gaswiti, nĩ ũraririkanire kũmacokeria ngatho? Andũ aya nĩ ega. Nĩtwamerire nĩtũmendete. Nĩkĩo tũkoragwo nawe. O ndirikane. Ĩĩ, ũndũ o mũndũ e pati yake gũkũ, we pati yaku nĩ ya kũririkana. Thank you so much, Githurai 45. Oh, thank you, Githurai. Githurai, thank you. Na tuona kanya ga gũcoka, no tũgũcoka rĩngĩ nĩ twahingire mwaka wega. Otherwise mko aje? Ah, si tumekuwa fiti. Ah, we are very happy to see Na nĩ you. watunguha. Serious. I love the way you are groom, a Yes, groom. yes, yes, thank Ndonire you. wĩna mũhiki ũrakĩtie kũrĩa. Na nginya wekĩra mbete. High five. Mbete nĩ yakwa. Ĩ, mũirĩtu nĩ mũthaka. Ndũĩ ndingĩkĩhota gũkĩmenya ũtuĩte atĩa niĩ ũrĩa Ĩĩ. niĩ ũrĩa njũĩ mũthaka nĩ nyina nduĩ na ndĩrona tiwe. Ĩĩ. Maũndũ maikaraga ũguo bũrũri ũyũ. Koguo ũcio tumi. Ĩĩ. Ah, ah. Yes. Niĩ ndĩrarũgama na Wanduin. Ĩĩ, mũhiki ũcio rĩ, ũguo ũramuonire rĩ, Thaa icio Ĩĩ. mwathani ũkĩhũraga thimũ, sweet, hũra thimũ. Yes. Sweet hore thimũ ya mwaka mwerũ. Kwao rĩ nĩ aingĩ, kwao mena nginya anake athaka mũno. Ĩĩ, nĩngũgwethera. Mwathani. I must get someone Niĩ for you. ndũkanjethere Reke tondũ I'm ngwethere. I'm very choosy. Ĩĩ. Ĩhĩ. Kũu ugaga kĩrĩa ũrenda ũgathondekerwo. Nĩ nyendaga kwĩrorera microphone, nĩ nyendaga kwĩrehera sponge ĩno, gwĩkorogera kĩrĩa ndĩranyua ndigekĩrwo cukari. Ndũraigua? Ĩĩ. He maũndũ nyendaga kwĩĩkĩra hands on. Hands on. Rĩu na nguo ciakwa cia thĩinĩ nĩ ndĩhũragĩra. Ũcio ndangĩhũra. Rĩu ũcio rĩ, nĩndaga gwĩthurĩra igego rĩrĩa Horera. rĩkũngenia ta kabagara. Ĩĩ, kũu kwa mũirĩtu ũcio kwa mũciĩ rĩ, ugaga kĩrĩa ũrenda. Haya. Ĩĩ, ũthondekagĩrwo as you wait. Haya. Ĩĩ. Karĩ Mũthuri Singapore. ũthondekagĩrwo as you wait. Haya. Ĩĩ. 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 Haya. Ugaga kĩrĩa ũrenda. Tall, dark, Handsome. Mexican, Italian, Spanish. Ĩĩ. Kai mwathani. Ĩĩ. Jamaican, long hair, Mwathani. short hair, Ĩĩ. hair at chest. I love blue eyes. Yes, we hair. Ĩĩ. Ĩĩ, ona wĩ nayo. Makwa nĩ brown. Ĩĩ. Brown pupil. Yes. Ĩĩ. Ĩgwĩtagwo kwa AI. Ndagĩtũmĩirwo nĩ Karaikũ akĩnjĩra ndĩrona ũrĩa mũnyitĩte na thutha kana kwa kina Karaikũ kũu rĩ Hajafika. Kwa AI ũnyitagĩrwo wenda harĩa ũrenda kũnyitwo nĩho ũkũnyitwo. Ngai, ta tega mũgima wĩkĩre blonde. Ta rekĩrĩa. Tũgĩthoma news ti thaa ici. No tũgĩthoma no nginya ngũthondekere mũgima. Ngai. Ĩĩ, kũu ugaga ũrĩa ũrenda kwa AI. Ĩĩ. Ĩĩ, kĩrĩa mwĩkaga mũtigacamania. O mũnyitanagĩria hau. Ĩĩ, hau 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 mũtikonana, ciana mũrĩgĩa na angĩ na gũkũ. Koguo na Stacy no kekĩre ke ngari-inĩ. Ona ndĩragĩetheire ũrĩa. Oh. Ĩĩ, mũthoni wa wanja. Ũrĩa ũrarĩ mũtungu. Ĩni. Oh, ndĩreciragia No bamĩrĩ ĩyo kũu ndarutire ũcio wakwa mũirĩtu. Ĩĩ. Ũcio matiraganĩrĩrwo. Nĩwe waugire arenda tall. Ama ni huyu Plump. munono amepata sindano. Aya, ũcio matiraganĩrĩrwo kũndũ mũninanini hanini. Nĩ twageragĩria gwetha Man Tandano Saimo. wainaina. Ĩĩ. Saimo. Twekĩra mbica ya Man Saimo tũkiuga atĩrĩrĩ, add a beautiful wife alongside her. Ĩkiuga no. He's taken. We don't have shorter than him. This age surpasses. Saimo kwenda gũtindĩkwo ũguo. Ĩĩ, nĩ amũregire. Mĩaka nĩ arega. Nĩ atwĩrire no tũrĩhĩire. Koguo ndĩngĩoya nginya Gatonye. Aca. And Gatonye, happy new year. Happy New Year, brother. We have not seen you for long. Rĩu Gatonye nĩ tũmwendete mũno tondũ nĩwe ũtũhingũragĩra haha. Ĩĩ, kĩroko rũcinĩ tene. Kĩroko rĩu makĩnyita Yes. mena wakũni. Ĩĩ. Tũgacoka tũkanengereria nake. Koguo no nginya na rĩu Gatonye twendaga tũgatwara he's a etagwo atĩa? Peseta. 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 Yes, yes. Ĩĩ, rĩu Yes. ũcio Ĩĩ. ũcio nĩwe ndĩreciria tũkĩng'eng'anaga nake thĩinĩ wa industry. Ĩĩ, no. Very true. Twendaga kũng'eng'ana na ũcio Ĩĩ. tondũ nĩwe peseta. Ĩĩ, atĩ, ũcio nĩwe kĩrĩa. We just Ha, kwa ha. haha kwa nĩwe Ha, kwa twendaga. ha. Ĩĩ. So he's our target this year. Yes. Tuone kana nĩ tũkũmũrũnda kuota ĩmwe. Ĩĩ. No nginya. Ĩĩ, no nginya. O mwaka. Hii. Ai. Niĩ ndiũĩ. O mwaka No kaba tũkuĩre nginya- igũrũ. No nginya. Nĩ ndakĩigua. Ũguo nĩguo kũhana mũirĩtu rĩ. I'll make sure I get you something some good for you. Thank you for now. Ĩĩ, Ĩĩ, so no- acio marakĩrehaga thĩna no- nĩ makĩmenya. Ĩyo. Ĩĩ. Ah, maũndũ ũrakĩrehe thĩna kĩrĩ mũtũrĩre waku. Of course. Mwaka ũyũ ndũkamakio nĩ mũndũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Mwaka ũyũ ndũgaticwo nĩ mũndũ. I be me. Be you. Yes. Makio nĩ Ngai waku maũndũ Ĩĩ. marĩa ũreka rĩ maranotwarana atĩa na Ngai Na waku. Ngai wakwa. It's very true. Yeah. Arauga atĩa we mwene nĩ maramũkenia. Yes. Ĩĩ, tondũ ningĩ ndũngĩhota gwĩkenia andũ othe. Ndũngĩhota gũkenia andũ othe. Ĩĩ. Kĩrĩa gĩkĩte nao a Dr. Kasuiti rĩ nĩkaga panel beating. Ĩĩ, Ĩĩ, koguo hana you harĩa. cannot ignore. Yes. Gakũra nĩ wora raini. Ehe. Coka reri-inĩ. Coka reri-inĩ. Onake nĩ oraga reri-inĩ Ĩĩ. rĩmwe na rĩmwe. Ithuĩ tũkamũcokia. Tũkamũcokia reri-inĩ. Ehe. Rĩu rĩmwe nĩ athiaga akoha itambaya na gũkũ kũndũ aka misbehave na akaragaragara mini. Ĩĩ, ni. Agacoka nake agatũcokia. Yes. Rĩu mwaka ũyũ tũtwarane wega. Yes, tũgacokania raini. Na nĩ ũgũthiĩ wega. You not ignore the critics. So where I was away. Yes. Nĩgetha tũhingũrĩre thimũ nĩ mokire. Dr. Gasuiti nĩ ũkire nĩwe twetereire. Nĩ ũkinyire. Tamba ũrĩhe mabati macio. Oh. Twĩna mabati. Tũtarĩhaga na hinya. January no Heritage Mabati mena offers itiganĩte cia back to school. Ĩĩ, wona wagũra mabati rĩ ũgĩcokia mwana cukuru, ũgũre mabati ta box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile na Euro tile na Z tile. Mabati maya mokĩte na marangi matiganĩte, kwĩna glossy, matte finish, gauge 28 na gauge 30. Ningĩ no marĩ na deca roofing tiles, steel trusses, gypsum, channel roofing nails na indo ingĩ nyingĩ. Na oho nĩ makũheaga msimu wa kulipa pole pole, ũgakĩrĩha pole pole nginyagia mĩeri 6. Delivery nĩ free within 72 hours. Very good. Kũrĩ clients arĩa megũcera factory-inĩ itũ ya Ruiru rĩ, tũragũthondekera mabati ũrũgamĩte hau mũthenya o ũcio. Makoragwo harĩa Ruiru off Thika Road, exit 13, gwa Kairũ stage. Kũigĩrĩra order yaku, hũra kana WhatsApp na namba ĩno, 0746 667 456, 0746 667 456, kana ũingĩre website-inĩ yao nĩ www.heritagemabati.com. Thank you, Apostle Maina CFF, Eddie Gathenge, Peter Wagoigwe, tũkũmũtambũra inyuothe wa cira wa Sarvid Naivas kubwa ũcio nĩ Ciro Dan wa Ocean, Ocean Stretch, arĩa othe maratwandĩkĩra, na nĩ tũkũhingũra mĩtambo itũ tũgacokia ngatho mũno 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 kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũkorwo tũrũgĩtie mwaka wega. Na Ngai mama, tũrauga twĩmenyerere mabarabara-inĩ. Amen. Ũraigua wokĩra rũcinĩ ũmũthĩ kwĩna mũtino wekĩka, iranga mũtino ũrarĩ kuo iyo angetatũ ũmwe Mombasa Road, ũcio ũngĩ Naikuru, ũcio ũngĩ kũ nĩ ũngĩ Ndarugũ. Let's be very careful on the roads, roads, na true. nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũgitĩra. We do our part and then the drivers do their part, na Ngai nake agakorwo Does the dereva. rest, yes. Yes, tiga kwenyera wathikũ. Ĩĩ, tiga ihenya. Uthiĩte kũ? Tiga kũ Kwenyera overtake. gũthiĩ gũthikwo nĩkĩ? Stop overtaking. Especially Inyuĩ kwa mũkuĩtwo kona. nĩ ngari cia ũkui, call out your drivers. Yes, okorwo nĩ aratwara ngari ũrĩa gũtagĩrĩire, msinyamaze. Please, please, please. Na nĩ njũĩ maũndũ macio nĩ magũgĩũka wega. Tuoe thimũ 2 nĩgetha ũnjĩre where I was away. Dr. Kaswiri. Kulikuwa na mambo. You are Hey, asking. Unajua mimi nilikuwa off off. Off Nilisikia kabisa. sana. Sana. We maũndũ marĩa mahanĩkĩte rĩ, Off. wacha tu. Kwanza unajua venye nimemiss Roger juu ya kukuwa off. Roger, happy new year na wamũkĩra witũ. Wamũkĩra ndĩramuona gũkũ social Na media. kĩruba witũ. Ii. Very No consist- maratindĩka. very consistent. We Facebook nĩ ĩrarĩha. Na Gideon witũ. Othe ndĩmere happy new year. Happy, happy new Na year. happy birthday kũrĩ Jackie Warĩirĩ. Uga arathi kuonwo na mbeca. Arorora gĩbeti. Oh. Diaper is not a joke. Ĩĩ. O mbera matikoragwo na kĩrĩa na diaper. Bera, bera. Kamũtwarĩre mbera cigana ũna. Ũrĩa nĩ January, we Nĩ January tũkoragwo, niĩ ndĩkoragwo ndĩ January babe, mheshimiwa Gaceri akoragwo January babe. Happy birthday. Dibuli yake akoragwo January, niĩ na producer witũ ĩtagwo Wambure wa mawakiri. Oh, January. January. No yaku nĩ Arĩa ũkagĩra hega. ndĩraririkana. Horu. Yaku nĩ tũkorwo twaheo advance. Haya, tatiga ngwĩre, by the way, ndũrona tarĩ itherũ tũrathi gũkũ. Rwanda, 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 Rwanda. Haya, ndĩrahingũrire mwaka wega. Ĩ ndĩrona gũkũ. Kigali, Kigali Paramount Hotel. Ĩkũ? Ĩ Rwanda. Rwanda. Kaĩ ũtaraigua nĩ Kigali? No gũkorwo na mũkawa gũkũ wĩtagwo kĩrĩa. Kigali Paramount Hotel in Rwanda. Na nĩ Kigali Paramount Hotel Injovu, kũ nĩkũ? Kisuki, Kisukiro near Mount Kigali University. Wow, kũu nĩkuo birthday yaku ĩgakorwo. 17th nĩguo tũgakorwo na mũgithĩ mũnene. 17th nĩ rĩ? Ĩgakorwo ĩ Saturday. Tũinĩrwo nĩ Karaiko, tũtukanĩrio O nĩ kũu. Dibu, tũkenie andũ arĩa maratũkenia. Akubaia kũu Stacy atũkenie. Ĩ nĩ andũ atĩ marauma nginya Goma, Congo, nginya Uganda, gũka Rwanda mũgithi wa birthday edition nĩ mũgoka. Nĩ gũbataraga passport? Aca. Ĩ nĩ ta South Africa. Oh, ndiabatara kĩndũ. Ĩ no we gũtirĩ mũndũ ũngĩ invest nawe, no tũkuonire airport. Tondũ mũndũ ndangiumaga mbere na ngari ndigua ti kũraihu. Ĩ tũrarĩhĩrwo. Ĩ, ndege Mwĩre na gwa anjĩkĩre. gũikara. Ĩhĩ, mwĩre anjĩkĩre. Nĩ Kigali Paramount. Mwĩre nĩ ndĩra mwaka ũyũ rĩ maũndũ ma Nĩ mwaka tigiti mũthiru wa ndege ndũcokagio. Ĩĩ. Mwĩre anjĩkĩre nũ. Nĩ Kigali Paramount. Ĩĩ, Kigali Paramount nĩ ngoka birthday. Tigiti ndũcokagio. Ĩĩ. Ĩĩ. Mere manjĩkĩre Rĩu marauga kindly. marenda andũ serious Adibu, Astes, nginya Wangũi kakirĩte ũguo. Ĩĩ. Nĩ mwĩre- Mena tigiti mondo ta mũri ũyũ ũyũ. Ani tũtindaga nawe kuna ndũngĩnjĩra. Kuna shughuli haitaki mbogi. na ngari ya mũtira. Na nĩwamenya ũrĩa ũreka. Eh? Ũraugire nginya ndarahotaga gwĩka wega cũi tiguo? Ndahotaga. Tũcerana nginya ngagũkua bibi ndege biũ biũ Stacy wĩna nyamũ mondo. We, tunasema Rwanda sio Luanda. Rwanda Kigali. Rwanda, Rwanda tuko pale Kigali. Rwanda iko Tũgathiĩ Kisumu. kuona nginya gorira. Ũrĩkũ? Ĩ gorira cia kũu nĩ kũrĩ gorira. Cia biũ. Eh, gorilla. Eh. Yes, there's a something called a mountain what gorilla eh. Eh. Eh, nĩ tũgathiĩ kuona your friend. Aria gorira Nĩ ũrĩkũ? ũkuoya thimũ igĩrĩ. Rĩu kwĩ mũthuri ũkoragwo karatina wĩtagwo ngorira. Aca, gorira cia biũ ĩretwo rĩrĩ. Haiya, kĩrĩ kĩũndũ serious. Tũgagĩthiĩ gũkũ. Ici ũrona ici gorilla. Haiya. Ĩni. Ĩretwo mountain gorillas in Rwanda. Ĩni. Eh, nataka. Eh, unataka? Eh, mi nataka. Ukujangi. Umesema ni when? Hiyo ni last year. Mambo ya last year tumeacha kwa kaburi la sahau. Wewe tutaenda tuone nini? Nini? Tuende tuone gorira, Uh-huh. tuende tuongeleshe watoto huko Mount Kigali University. Wenye wanasoma. Eh, tumebeba Ehe. bogi ya kizungu. Eh, Ndio yenye- Wangoi yako hapo. Nyinyi ni introduction. Nyinyi ni kwa introduce. Ndio Wangoi yako hapo. Yeah, anafanya masters. Tuatare. Ehe. Maũndũ magakorwo mahiana ũguo. Rĩu maku nĩ marĩkũ? Macio nomo nyuma namo ma mwaka ũyũ. Ĩĩ. Nĩ ndirĩ na mangĩ. Na Ngoragia- rĩu ũhoro wa gacwiti. Ĩĩ, ngoragia hihi no tũkĩoe thimũ tondũ ngorwo ndatiga kũigua ũru. Ndũrĩ na maũndũ mawera wothe. Meho no rĩu rĩ, ndingĩhota kwamba kũmarĩa mboe thimũ igĩrĩ. Ũset pace wanjokio hau cuba gĩtina. Nĩgetha wĩrute gũthiĩ maũndũ ma andũ. Tũkia tũtikĩambia na ĩno ya January. Tũronaga wanjia nacio kũrĩa mahiga primary. Ũtakĩrĩ kuo. Kaĩ ndahunja. Aragia atĩ. Nĩ wakirire ngĩciria nĩ makanjire. Mona. Aiaya, ataka tuoe thimũ, tuoe thimũ cigana ũna. Reke twambe tuoe thimũ mũrari ũcoke. Ĩĩ, please. Ũigua ndũngĩhota kũmĩrĩria. Ndacoka cuba gĩtina. Angĩkorwo gaka kena tigiti mũhuko rĩ. Kenayo, no niĩ ndingĩkũhenia. Niĩ akorwo kũndũ itangĩka nĩ kũhenania. Ah, Stacy ndakĩigua wangũithia biũ. Na nĩ wona rĩu ũrariganĩirwo nĩ kũu ũrariganĩirwo nĩ gũcokeria ikaria gĩthũrai. Ĩĩ. No matũgire niĩ ndirĩ ndagio nĩ athikĩrĩria gĩthemba kĩu. Gĩthũrai. Twĩraga. Rĩa kũhinga. Ĩĩ. Onao nĩ mamenyaga nĩ ya Ndiũĩ nĩkĩ kũhinga. manyuĩte. Onao nĩ moĩ. Mendaga kũhinga na ithuĩ. Niĩ ndĩrakũra biũ biũ for the first time gĩthũrai. For the first time gĩthũrai. Eh? Mũndũ aiguaga kũrĩra. Ĩĩ, for the first nĩwe ndathire biũ biũ ndagucanĩirio. Na ngĩkunywo nĩ mũtumia warĩ mũkũrũ atĩ nĩ ndamũima microphone. Na ndathi kũmũnengera ngamwĩra sawa ke ndathi kũmũne ĩkagucio ĩgathiĩ. Mani acio nginya nye mamundirie nyamũ rĩu ngakĩmera atĩrĩrĩ rĩu mũngĩgĩka ũguo atĩa na twĩ live na nĩ hĩndĩ ya mũtu makanjĩka ũũ njũke thikĩrĩrie ngaturia gũtũ ngathikĩrĩria rĩu ndiakwĩrire ithioru nĩkĩ mũkũrũ ũratwĩra na nĩguo we waragia ciugo imwe nginya kei nginya ke ngĩmera hii nĩ sawa kĩthio hau thutha gĩthiĩ nĩ ũndũ wa ciana nĩkĩo ũratwĩra we mũkũrũ wakĩrĩa master ngĩtigana na Mwalimu wetu. Eh? Hawalitusumbua, But it was lakini ni fine. Wazuri sana. It was successful. Amen. I'm telling you, it was very successful. Online mũrauga atĩa atĩ justice, hakuna justice. Woi woi, when it pay it, when it raise it poas, eh? Hello. Ah, Wakerush. Happy New Year, Kaswiti. Ooh. Ah, happy New Year, Kaswiti. Ah, mwah. Mwah, mwah. Mwah. Kaswiti. Stacy, ndũgeithĩke. Ndageithĩka. Na ũngeithĩrie Steve Gathemba. Ah, nimesalimika sana bro. Ĩrĩa mwethe ya ngoma. Ah, thĩ ya ngoma, ũhoro waku? Nĩ njagĩrĩte ngagacia. Happy New Year, my dear. Happy, happy, happy New Year. Niĩ ngacokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ waku wa gũcoka mĩtambo-inĩ. Tumewa miss. Ndatũtie twariganĩrwo. You are our Mlima Queen. Oh, glory be to God. Oi, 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 tũtirĩ tũratharũka hau atĩ tuge ndũrĩ hau. Oh, thank you. Tũgwĩkĩrĩte hau na tũgakũgĩkinyangithia hau ũguo wega ta wega. Thank you so much. Nĩgetha ũmenye mũrima nĩ ũkwendete na njĩra ya mwanya mũno. Magegania maku na maũndũ marĩa twĩkagĩra rĩ. Thank you, thank you, thank you. Rĩu andũ oragia mwaka ũngĩthirĩte atĩa wa kĩrumba njoke. Oh, nĩ wathira ithuaya gũkũ. Rĩu ndagũthikĩrĩria ndĩ handũ gĩtina-inĩ ũguo gĩa kamũtĩ ũguo horerete ũguo wega ta wega. Ehe. Thikĩrĩirie bũrũri, thikĩrĩirie ngiraũndi njigue ũrĩa gũikaire. Ehe. Tondũ ndamenya ngiraũndi ũrĩa ĩratinda kwa ihinda-inĩ rĩrĩ twaingĩra rĩ. Aya, ii mwaka ũyũ mwerũ. Nĩ mwaka ũyũ mwerũ gũtirĩ ũndũ ĩcenjetie. Ii haya Ngai ii. Ah, no karĩa kamwe. Haya maraiga atĩa, my dear? O kara karĩa kamwe maugaga ngawani. Ũguo. Kũrĩ o hau no tũregeire. Kara no kamwe. Marauga ĩ o kara karĩa kamwe makauga ndowani. Eh. Tũkauga mũthuri ũrĩa witũ mweciwe witũ gwĩtwo Rigiji kwanja amenyererwo mũno. Ĩĩ. Na tũmũgitĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tũmũhoere Ngai mũno. Nĩguo, nĩguo. Ĩyo ndwe njamba itũ ĩyo. Thank you. Ndũgĩtũme ngeithi cia mwaka mwerũ. Na njoke ngeithi cia mbere nyambe nginyĩrie former president Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ĩĩ. Ndĩmwĩre atĩ angĩhota rĩ. Yes. Atũnyitithanĩrie rũrĩrĩ rwitũ manyitane na Rigiji. Ĩĩ, auge o kaũndũ. Meke kaũndũ acokanĩrie rũrĩrĩ nĩgetha haha kara gaka kamwe rĩ. Yes. Kaingĩrane na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire bwana witũ. Thank you. Na tũtigakĩhoke mũno ndai. Asante. Na njoke ngĩre mweci wa mũrata wakwa gwĩtwo Solomoni arĩ o harĩa mwena wa Kĩamariga rĩ. Ĩĩ. Etagwo Solo gũkũ mwena wa Mathĩra, njamba ĩraruta wĩra mwega mũno wa gũkũ Mathĩra. Yes. Ũguo tondũ mboco tũtiragĩcibatara mũno, twenda mũndũ aruta wĩra rĩ. Thank you. Tũkauga hau nĩ hagĩ. Na Njeri Mbembe na timu ya mbembe magĩikara arabu rĩ. Ahĩ, ii. Macambĩki othe arĩa a timu Canjamũka rĩ. Mageithĩke. Tũkĩmere Ngai amatongorie mwaka ũyũ. Thank you. Na no ngũgwetha we kaũndũ ndĩrenda we twarangie. Nĩ ũkũnjĩra. He kĩmũndũ kĩrandunyire mbeca, kĩrandunyire cia kĩthiĩte gũka gũthondekera wheelchair yakwa electric. Ngai, wheelchair mũndũ agagũtunya mbia. Ĩndi kĩrandunyĩra gĩũkĩte gũthondekera wheelchair ma Ngai wa kĩrumba. Mbia cigana? Mũndũ thamburi ĩrĩkũ ndaroka gũthondekera wheelchair. Mbeca cigana ma? Gakĩndunyire 4,000. Hai, ai, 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 nĩ wakũ? Ĩ. Kĩmwe kĩa Gĩthũrai gĩtagwo rĩrĩ. Ĩ, ta mũti. Gĩtagwo Lincoln, gĩtagwo Lincoln, kĩndũ Lincoln, Lincoln Kariũki. Lincoln Kariũki, atĩ nĩ wa Gĩthũrai? Ĩ, gĩthondekagĩra tũhiruchia tũu twa electric harĩa, harĩa, harĩa Gĩthũrai. Gĩthũrai gĩa 45 kana 44? Ya, ngwĩciria nĩ kĩa 45. Na rĩu rĩ, nĩ ũramũrĩhĩte? Nĩ ndĩramũrĩhĩte 4,000 nĩgetha oke athondekere kahiruchia rĩu. Kamba kaciga magũrũ makwa tondũ nĩkĩo kĩratũmĩte ndĩmarĩhe, ndĩkĩrĩhe nĩgetha gĩkorwo gĩthondekere. Rĩu, rĩu ona magũrũ ndirĩ. Oh. Ate na magũrũ ma wheelchair Lincoln, mwana nĩ tũkũmwetha, reke njethere Wambũi wa Gĩthũrai atwethere namba yake. Gĩtagwo Lincoln Kariũki, na mũndũ angĩgĩcaci kũrĩa mtandao-inĩ kĩho. Aya, Wambũi wa Gĩthũrai ta njethera namba ĩyo ya Lincoln nĩgetha twĩre akũrĩa mbeca cia wheelchair nĩkĩ. Ĩ, gĩtagwo Lincoln Kariũki. Githiai mwaki njamba citũ. Thank you, thank you. Riko ni ũngĩka atĩa na January nawe? Ĩĩ. Rĩu thũ ya ngoma ndekuma harĩa rĩ. Haiya. Macambĩki maraiga atĩrĩrĩ, erĩ ti aingĩ, atĩ maheo tiru makũrĩhĩre thabarĩ ya birthday. Ehe, ũyũ ndangĩũka. Oi, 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 Ĩĩ, nĩ oi. mwaka mwaka mwerũ na maũndũ Oi, merũ. Stacy, ongea, hebu ongea Stacy, wanamjua. Eh, nĩ kĩrĩ- Atakura hiyo pesa andũ me wĩra. Eh, nĩ mwaka mwerũ na maũndũ merũ. Ngai. Mwaka mwerũ na maũndũ Stacy, merũ. wewe unaona atĩa? Umechange. Sina hata nimefika mapema. Oh, ukikuja kwa Kirumba ama kwa Kameme? Kwa Kameme. Ũkinya tene ũgĩũka kwa Kirumba. Ũka tene na nĩndĩrenjire. Si unaona hata ako smart tutaenda. Sinaona hata niko smart kichwa. Ah, bado acha tuone vile utakuwa hii wiki Si moja. hata niko na goals. Kama za Aki for real nimechange. Mtu mtu akae birthday yake. Aki nimechange. Acha tuende na Sio ile ingine nilienda na ile nisalidi. bogi na kujanga mabo zetu. Top top. Sio ingine tulienda na mimi hata ndio nilisaidia wenye walilemewa. Oh, karaoke. Kama singekuja nani angewapeleka home? Aya, andũ me wĩra. Tũkũmũhe namba yake mũkamũigua, mũkamuona mweri 19. Akiuga nĩ arahonokire mweri 16 na Jesu wake I'm spiritually young. Atwĩraga atĩa? Ndinahota gũka, I'm spiritually young. Januari ĩno kenera back to school offers kuma Heritage Mabati Mills. Wĩyoere box profile, corrugated, brick tile, Roma tile, Euro tile na mabati ma Z tile. Twĩna mabati mena marangi matiganĩte ma glossy na matte finishes, ma kuma gauge 28 na gauge 30. Ningĩ no tũrĩ na deca roofing tiles, turathi cia cuma, gypsum channels ona roofing nails. No ũrĩhe kahora kahora na ũkenere free delivery guothe bũrũri-inĩ thĩinĩ wa mathaa 72. Tũcerere factory-inĩ itũ Ruiru off Thika Road exit 13 gwa Cairo stage na tũgũthondekera mabati na mũthenya o ũcio. Twarĩrie kũgerera 0746 667 456 kana website www.heritagemabati.com. Ngũthi igĩrĩ ciomemerekia aya makũheaga ciothe kũrĩo gũtirĩ itathekwo. Kaĩ thirikari ĩno handũ ha ũguo ĩratuĩka ketangĩtũingata ĩ handũ ha gwĩka andũ ũguo. Aya mũndũ augĩte kaĩ ndangĩthondeka mbia. Ĩ tũingate. Thondeke mbia ĩyo mũndũ mbia ciake akĩũra. Ndĩkĩrĩ ũndũ ũngĩ nĩ tũkĩorwo na arĩa mataratwenda matwĩre tũthiĩ handũ ha gwĩkwo twĩka ũguo maratwĩka. Homoka homoka Mansaimo na Kata o Jumatatũ nginya gatano mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo ka Mũingĩ. Deacon College. Deacon College ĩno nĩ brand ĩhoketwo mũno nĩ aciari nĩ ũndũ wa gũ-specialize na kothi cia beauty na catering na warĩkia tũgagwethera wĩra gũkũ Deacon College twĩna short courses ta computer packages, barista and mixology, baking and pastry na caregiving. Macerere kampasi-inĩ ciao ta Ruiru, Limuru, Kawangware, Githurai 45, Kiambu, Juja, Naikuru na Nyeri kana ũmarĩrie kũhĩtũkĩra 0720 160 640 0720 160 640. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Merry Christmas and Happy Holidays. Kameme kumukiro nĩandĩtwo Ngoro yo memerekia Kameme na gĩteto kĩa wega ĩ. Meme Kayo ka Mũingĩ gũkũ nĩ mũciĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gwĩtanio na king, gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gwĩtanio na queen. Niĩ nĩnyonete mwendwa wa kwendana nake. Ningetwo Jose Gatutura kana Machete the King. Nĩnyendete Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba kana Baby Top mena Chef Gathemba na makĩria ngenda njorua ya kothi. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gwĩtanio na king. Kameme Kayo ka Mũingĩ mwago tosha. Ambĩrĩria karia yaku Kenya School of Medical Sciences and Technology, Thika Main Campus. Kũthomere kothi ciĩna demand ya mawĩra ta perioperative theatre, social work, nutrition, health services support, orthopedic trauma na kothi ingĩ nyingĩ. Irathi nĩ full time, part time, evening, Saturday na distant learning. Marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre na tũheaga arutwo aitũ scholarships na world class training. January 2026 intake no ĩrathiĩ na mbere. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ website-inĩ itũ www.ksmst.co.ke kana ũhũre thimũ 0701 257 692 kana 0751 308 900. Ningĩ no tũcerere campus itũ ĩrĩa ĩ Central Memorial Hospital Upper Road, Majengo area thutha wa Huduma Center Thika. Tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega kangema 92.3 FM. Kameme kayo kamoinge. Simply the best. No kameme, kameme, kayo kamoinge. Happy New Wishing Year. everyone a happy holiday. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Kenya na Korea na Kenya. A very good good morning. The 5th of January 2026. Na niĩ njĩtagwo Baby T. Yes, na nĩgetwo Master T. Aya, nawe? Na niĩ njĩtagwo Stacy. Yake ĩna C T T. Tũgĩcanjamũka. Yes. Tũrenda kũigua Wanjikũ nake maũndũ mahiana atĩa. Oh, sorry, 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 I withdraw and apologize. Dr. Kaswiti Yes. arenda atĩa na mwaka ũyũ mwerũ nĩgetha tũkĩmũhe kanya kau akorwo agĩtwĩta na thimũ, no igũrũ rĩa maũndũ mothe tũgacokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo atĩ nĩ twarũgia mwaka ũyũ na nĩ nĩ mwega. Ũngĩkorwo nĩ mũkinyĩte mweri 5 na nĩ ũraigua mwaka ũcio nĩ mũhoreru, mweri ũcio nĩ mũhoreru, no ũgũkorwo wĩ mũhoreru, wĩtĩkie ũguo, ndũgetĩkie ũhoro wa kwĩrathĩra mathĩna. Ii, atĩ mama mama ĩno nĩ Januari mũndũ araigua ta agũkua ũgũkua mũno. Niĩ ndĩraigua mweri ũcio wĩ mũhoreru mũno mũno. Mũno. Yes. Mũno. Wĩrathĩre maũndũ mega. Oh yes. Because there's power in your tongue. There's power in your tongue. Na ndĩmera atĩrĩrĩ, ndũkugage atĩ atĩ niĩ ndirĩ na kĩndũ kĩngĩ gatagatĩ atĩ between me atĩ Atĩ between me and the poverty. poverty. Eheria kau ugaga between me and the next riches. Yes. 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 Na ũtonga ũcio ũngĩ ũkĩte. Eh. Ĩĩ. Amen. Let that come out of your mouth. Yes. Na ndũrĩagaga. It's January. It's January. It's January. Na January ĩno rĩ, Yeah. Heritage Mabati mena offers itiganĩte wona wagũra mabati kuma kũrĩ o. Heritage Mabati mena mabati matiganĩte, mena mabati ta box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, Euro tile na Z tile. Mabati maya mokĩte na marangi matiganĩte, glossy kana matte finish, gauge 28 na gauge 30 kana gauge 30. Ningĩ no marĩ na deca roofing tiles, steel trusses, gypsum channel na roofing nails na indo ingĩ nyingĩ. Nĩ marĩ na mũbango wa kũlipa polepole nginyagia mĩeri 6 na delivery nĩ free within 72 hours. Clients arĩa megũcera factory-inĩ nĩ marathondekerwo mabati mũthenya o ũcio, macerere kũrĩa Ruiru off Thika Road exit 13 gwa Cairo stage. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria kana ku WhatsApp na gwĩtia order, namba nĩ ĩno 0746 667 456, 0746 667 456, kana wĩingĩra rũrenda-inĩ nĩ www.heritagemabati.com. Ani mũrĩithi araiga atĩ gathemba amechange, please have mercy. Eh, nimechange. Hakuna kuchange Matoria andũ Maraiga atĩ nĩ kũira waira andũ arĩkũ Aca. atĩ ũigue nĩ kũrathio thabarĩ waira. Manjenjetie rona kuma mweri 1 njenjetie. Ah, njagĩrĩte. Nĩ ndĩrakuona. Yeah, nĩ nĩ njikaraga nawe. Ndũrie Mansaimo. Nĩ niĩ ngũĩ. Ũria Mũthoni wa Wanja. Ũcio acio nĩ othe nĩ kandi ũhithaga. Ũria Stacy. Stacy nĩ ara complainĩte Rĩ. Mũthenya ũrĩa wokire wĩra. Ĩ, nĩ akĩrĩ last year. Ĩ, That was hĩndĩ ĩyo. last year. We. Wĩ mwega mũno. Ĩ, nĩ last year. Ĩ, ũnyuĩte gacũrũ gaku wega. Twaria maũndũ ma mwaka mũhĩtũku. Maũndũ ma mwaka mũhĩtũku matũrona ma mwaka mũhĩtũku. Aigua nĩ iranginyĩire. Yesterday is gone. Today is a new day. Atĩ wamũroraga ũũ. Eh? Wamũroraga Ũũ. ũũ. Stacy. Nĩguo. Nĩ maũndũ nĩ ma mwaka mũthiru. Ama ũtige nĩ Na tũrathiĩ. ndahonire. Bebeti. Umereduce. Oh. Sija reduce sana. Aki hata hujaongeza anything. Sija imagine, Eh, sija ama kutoa. reduce, sija reduce, sijaongeza zero actually. Hapo nimejipigia makofi. Esther Kimani araiga ati justice for chef. Nyinyi pangeni birthday yenyu, mpange venye mnataka. Yangu nimepanga hivyo na siendi na chef juu haendagi mambo ya Nikwambia wenyewe. resolution ya hii mwaka yangu ni kwenda mambo ya watu. Hey. Hii mwaka. Azia kwanza na yawa. Eh? Aya maraiga justice rĩ. Abo mathiĩre iruga. Matakĩnjĩrĩte rĩku ndakwĩra ũũ, my resolution for this year nĩ ici, rũgama ndũkambe kwambatia kĩndũ hau. Resolution ciakwa nĩ ithatũ: gũthiĩ maũndũ ma andũ wa mbere, wa kerĩ maũndũ ma andũ niĩ gũthiĩ, wa gatatũ niĩ no nginya thiĩ maũndũ mene. Anaongea na kiwaru kwani ni mtoto. Mtu apange sherehe yake. Ndingĩtigwo. Aende na wale anataka. Siwezi achwa. Ndauga atĩrĩrĩ, no anga rĩ mũrarĩhĩrwo mũrarĩhĩrwo mũngĩũnũha mwana ũrĩa ũngĩ O we nĩkĩ? nĩ ũkwĩrĩhĩra. Ĩhĩ. Thiĩ thiĩ na hau. Ah, baby Tina anakupenda. Najua soka soka na Ah, unajua nakupenda. Unakuja sana. Niingie hivi. Akina kulove. Abothi ĩrĩa ũrĩa. You are the best. Abothi ya Jackie ũmũthĩ. Ndũ. Ithe ndauga enda mbia ndenda andũ. Rĩu ndĩmwĩkĩrĩre kĩndũ. Happy New Year. Ah, kaĩ ũtarahũra thimũ Dr. Kaswiti atĩ ayaya. Njĩtĩkĩriai tu. Atĩa? Ndũgathiĩ na inyuĩ. Kũũ. Kigali. Nĩ wambĩra wambĩra tũtũmĩre marũa ma racia tũtirĩ tũrariganĩrwo ũrĩa ũratwĩkaga. Nĩ ndakĩhera. Na gũtũtindia stage. Ndakĩhera. Nginya tũgĩthiĩ Naikuru kwandama live. Ndakĩhera. Stage. Gathemba githĩ ndwahera. Randama kũrĩrĩ. Ndama. Wa mobile spares ndũkĩndĩhĩre tigiti wa gũthiĩ Kigali please. Njĩkĩrĩra mbia nĩ ngwĩgũrĩra tigiti. Ũrathiĩ kũ? Eh? Birthday ya baby T. Baby T nĩarenda ũthiĩ birthday yake? Ndarenda no endĩhĩra nĩ ngathi no mũnyingate. Operation Damari pia Gathemba kwenda Kigali. Hello. Hello. Dr. Gaswiti matiga ithako wĩkũ? Happy New Year. Ndĩ Kamu. Yeah. Hello. Hi sweetie. Hello. Hi. Ũrũ ũrarega kũhoria kameme nĩkĩ sweetie? Hori. Hi Wakĩhumba. Hi. Sana. Ikara handũ hena neti. Hello. Hi sweetie. Hi baby. Nĩkĩ ka network my dear kaĩ wĩkũ? Ndĩ Kamuru. Hai Kamuru na nĩguo kwĩ network. Wĩtagwo atĩa sweetie ma? Njĩtagwo Mama Pauline. Mama Pauline tiga gũthikĩrĩria redio horahoria kameme rĩu nĩ ũkinyire gũkũ. Nĩ ndahoria. Ĩĩ wĩkaga atĩa Kamuru sweetie? Happy New Hello. Year. Hi. Hi. Hello. Hello. Hi baby. Hi baby. Hi baby. Nasalimia Gathemba. Oh, hi nimesalimika baby. Hi sweetie. Nĩ ũranjigua? Ĩni. Ah, na niĩ ndĩrakũigua wega ĩ. Happy New Year. Happy New Year my dear. How are you? Kwana atĩa mũndũ mama Edithia? Thayũ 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 mũingĩ riri mwengĩ gĩkeno kĩingĩ. Na Jesũ mũnene. Jesũ mũnene Jesũ mũingĩ. Gathembe hau thĩiniĩ. Ndĩ haha thĩiniĩ. Thengio thengio niĩ njetokia inde gũkũ mana mairũ ithathatũ Bahati Nakuru County. No wega nyambe ngwĩre gũkũ ithuĩ twĩ sawa. Haiya ĩ. Rĩu niĩ rĩ twĩ sawa kĩmwĩrĩ no ti maũndũ maya mangĩ. Ngai aca no nginya uge Tũngĩingĩra mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ thirikari rĩ. Ngai immediately ĩ. Ithuĩ tũrona o kara kamwe igũrũ rĩu ona ngeithi nĩ igarũrũkĩte. Tũrageithania one time. Mũtingĩanjia mwaka ũguo. Aya. Nĩguo mwanjĩti mwaka. Ndeto ĩkĩhana ũguo rĩu ngĩambe ngĩkũiyĩre thiri. Ngai ĩ nĩ nditũraga. No ndagĩkena mũno nĩ gũkũigua mũndũ witũ. Ta maka. Thigũkũ nĩwarĩire wega? Thigũkũ ndĩrarĩire wega mũno sweetie ĩ inyuĩ. Ithuĩ nĩithuĩ tũrĩte wega biũ na ndĩna mũtumia na reke ngĩkwĩre angĩkorwo he mũndũ ũkwendete. Niĩ ũyũ niĩ ona rĩmwe ngĩigua ta tũngĩhĩtania. Haya, na mũtumia? Tondũ nginya akĩruga. Earphone itũraga matũ. Atĩ? Atũraga TikTok yaku. No nginya warie nake tũtanarĩkania. Njoke njuge atĩrĩrĩ. Wa mbere gũkũ gĩcigo kĩa Mount Kenya niĩ kaũndũ karĩa ingĩenda mũno tũrore rĩ. Ũhoro wĩgiĩ atongoria aya aitũ rĩ. No wega manyitane. Tondũ nĩ ngũiguĩte ũhoro wĩgiĩ ngathĩti rũcinĩ thirikari ĩkiuga atĩrĩrĩ kana ngathĩti ĩkiuga atĩrĩrĩ. No tuge atĩ tũrĩngĩ mũndũ gwĩtwo Bebeti. Na twage tũgayũkanio. No ũma na kĩhooto rĩrĩa kura ciagayũkana rĩ. Advantage nene ĩ mũndũ gwĩtwo ĩhe president. Haya. Tondũ he kura ikũra. Ningĩ he kĩndũ kĩngĩ tũbatiĩ tũrore. Na rĩu ici mũtirenda igayũkanio, mũtirĩ hamwe na president. Ithuĩ tũrenda president twaumanirwo tene. Oh, Ithuĩ Ngai. tũrenda tũnyitane. Twanyitana rĩ. Tũgacoka tũtindĩke kura citũ gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Na hĩndĩ ĩyo mũratindĩka mũratindĩkĩra ũ nũ mũrenda? Ithuĩ provided nĩ twambe tũigue mũndũ ũyũ wĩho nĩ twamba twamũinũkia rĩ. Na tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twakararirie Uhuru wa Kenyatta rĩ. Rita rĩrĩ ndikwenda tũmũkararie. Okay, Ngwenda okay. tũrũgame kinyi. Na ũrĩa agatwĩra twĩke rĩ. Tũtikananjie kũrĩra ũrĩa twanjĩtie kũrĩra ihinda rĩrĩ. Koguo no wega tũnyitane atongoria arĩa home akorwo nĩ Kalonzo akorwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ acio othe nginya Martha Karua othe nginya Eugene na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta rĩ. Tũngĩnyitana na tuge atĩ nĩ tũgũikia kura gĩkabũ-inĩ kĩmwe rĩ. Ũma na kĩhoto reke ngwĩre mũndũ ũgwĩtwo wa Kĩrumba ona ũngĩcũthĩrĩria history iria cianandĩkwo. Gũtirĩ handũ mũgĩkũyũ anarũgama hakahota hakahotwo. Koguo ithuĩ no tũgĩe na ũhotani mũnene. Yes. Na mũno makĩria no tũkorwo tũkĩona ndeto ĩgĩthiĩ na mbere wega. Kaũndũ kangĩ ingĩenda kũrĩkia nako mũndũ ũgwĩtwo wa Kĩrumba Na rĩ. sekondi ĩmwe ii. Gũkũ nĩ tũhũthĩraga maĩ metagwo na Wasco. Ta tũrĩrie thirikari ya Naikuru atĩrĩrĩ. Rĩrĩa kwĩ Januari ta rĩu thaa ici ũguo riũa rĩahĩte kakakaka rĩ. Ndũkanjĩre gũtirĩ maĩ. Gũtirĩ maĩ. Ngai. No hĩndĩ ĩrĩa kũraura rĩ. Maĩ matindaga tapu-inĩ. Na mũico wa mweri rĩ. Mathiaga kũ maĩ? Ũkona andũ acio magĩũka kũtara mbirũ. Koguo kaũndũ kau no twende tũrorerwo. Na ndeto ĩyo no ĩgĩkorwo njega. Na ningĩ kaũndũ kangĩ rĩ. Ii ka mũico. Friday ndĩ kũu. Friday? Ĩĩ. Karibu. Ndĩrarĩte kĩheo kũu maguta-inĩ ma Toto na ndahũrĩrwo thimũ thaa ici. Haya. Nderwo ngaiyĩre indo ciakwa rũciũ. Nĩ ũgoka rĩu Friday. Geithia mũtumia ũyũ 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 nĩ tũrĩhĩtania. Tũmũre. Hello, hello baby top. Hi mũtumia ũyũ. Hey, kwana happy, Happy New Year sweetie. Happy New Year to you, nakupenda sana. Hata mimi nakupenda sana sana sana. Eh, niĩ njiguaga ndigũthikĩrĩria ngaigua ca. Atĩ atĩa? Nĩ ĩtũmaga tũtheke tũkirĩte o ũguo. Mũtikamake. Eh, tũrĩ andũ maikaraga marĩ akenu nĩ ũndũ waku na nĩ ũndũ wa gacai ga gathemba. No nginya tũkene na Team Master haha na gacitĩci. Eh, na gacitĩci nĩ tũkendete kwanja nĩ ga kuma gwitũ kũrĩa Nyĩrĩ. Nĩ ndĩkendete mũno. Kai gakenete, kendete kwendwo. Kareka thank you. Ah, sawa sawa, mahinda mega baby top nĩ ngenaga mũno. Love you mami. Asante. Bye. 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 Tũgacemania kĩga rĩ. Hello. Ndenda gwĩtwo mũmenye nĩ ndĩragerire. Hello. Master. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year kaswiti. Uko aje? Niko fiti, si uzime hiyo radio yako ndio tusikizane kaswiti. Nimezima. Ah, good girl. Unatupigia wi mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a. Murang'a. Mula. Oh, Murang'a. Murang'a ĩrĩkũ? Kĩrĩra-inĩ. Oh. Kũu mwatũkĩria na kĩna mwaka ũyũ mwerũ. He, gũkũ no riũa rĩingĩ mũno. Ehe. Ĩni. Riũa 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 marauga atĩa rĩu kũu? Ah, gũkũ no kara kamwe tũroya igũrũ igũrũ. Haya. Ona Murang'a kara no kamwe. Na New Year. Ĩ, no no ciu. Na mwaka mwerũ. Ĩĩ na mwaka mwerũ tũtirenda maũndũ maingĩ tũrauga no kamwe. Wow, wow. Ngai, nĩkĩ tondũ nĩkĩ mũrenda gwĩkĩrwo Ĩĩ, kũu? no ngeithĩrie baby T. Kĩanyite thimũ, nyita thimũ, baby Ndageithĩka T. sweetie. Happy New Year. Ĩĩ, nĩ ũrarĩte mũno mũndũ witũ. Ĩ ni ũyũ mami, ĩ ni ũyũ ngĩrĩ haha sweetie. Wai niĩ ndakena mũno kwaria nawe. Ũhoro waku mam? Mwega biũ. Watũkĩrie kĩ my love? Kũu nĩ kwega? Ah, gũkũ ndĩrakwĩra gũkũ ithuĩ tũmĩirwo mũno ithuĩ tũrauga no one time, one time. Tarĩki 5 Januari. Ithuĩ tũrenda gĩkwo rũciũ ĩ. Gĩthurano Kana gĩkwo rũciũ. Kama mbaya mbaya. Ai inyuĩ kwanza ngĩigua nĩ mumagĩrio mĩrĩngĩti na noe kũu mũkauga ti one time. Ĩĩ, one time. Ona mwarĩ anoe. Ona mwarĩ anoe na mboco. Ah, icio tiga nacio ithuĩ tũtirenda noe. Na noe no inya ikaimba mũkahũna. Na kawairimũ. Ah, kawairimũ kau gatiheaga. Tareke tuoere itho angĩ na tũkũhũrĩra oro rĩu. Tũrakũhũrĩra oro rĩu. Rũgama hau gacwiti. Ikara hau gacwiti, ndũgathiĩ handũ, ikara hau. Sawa. Ah, ũge no- Ah, o rĩu. no geithie kang'ata. Ndũkarenge. Geithia kang'ata. Na simu za Tululu na scratch cards na kutumia na salamu kwa redio. Leo tuko na 5G smartphones na M-Pesa. Tumesonga mbali pamoja, na sasa ni wakati wa shangwe ya 25. Tumia M-Pesa, nunua bundles au minutes ama lipa na bonga. Kila transaction ni entry moja kushinda. Kuna zawadi za kila siku, M-Pesa cashback na free bundles. Washindi 3000 wa 10,000 kila wiki, 25 winners wa 1 million kwa grand prize na 25 community projects bana. Shinda na Safaricom at 25 popote ulipo. Promo ni hadi 19th January 2026. BCLB 0000279. Popote ulipo. Haya. Wangũi wa Ndirango arĩ haha team master, team master. Ah, yes. Wow. Happy New Year, Wangui Dirango. Happy New Year. Happy New Year. Good to see you. Looking very nice. Oh, thank Happy Yes, New let me ask Year. you. Wait, I say Oh. hi. Happy New Year. To you too, A Mama. successful one. And to you as well. Ai, ũgĩũkĩte wega mũno na kũhĩ nginya kũrĩa TikTok nĩ ndĩratũmĩrwo tũindo katika download ngaikĩrio wĩna mũkoro ũrĩa rĩu ũrĩa rĩu mumĩrĩtie top top top. Oh, The thank. students are doing very good. Lecturer is happy. I am happy as the director. Yes. But I'm not happy about recruiting one old baba. We stop that. I think No, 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 no. He He come. should, let him come. We might have balance. He will For bring some balance. balance. Yes. Okay. Let him come. But he's not for going out for manyata. So ask No, the question. that is for Yeah. Now, my question is to you, Wangui Wadirango. Yes, Yeah. sir. Yes, on this month. Yeah. Are you traveling out In, of the country? in. This month? Yes. Are you traveling out of this country? Okay, so what's funny? You are traveling out of this country. Huh? Yeah, ndũrahinga kanua. No, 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 what's funny? Nĩ kĩa mũtheke hau hau. Are you traveling out of the country? Is very funny. What else do you want to know? Where are you going? Mount Kigali Paramount Hotel. To do what? Birthday of Have you been lectured? Of what? I have ticket. I have hotel stay. Kigali Paramount. Yes. Yeah. Done. Ciokire rĩ? No. Why do you want to know? No, yeah. Because I'm supposed to be in there. Kwanza we ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ho. We wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ nyamũ cia andũ a mohoro. Oh. This is my co-host. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũkĩte, you are stealing my chance. Your space. Okay, sema My bila space. kulia. No, you are stealing my space tondũ wa rĩrĩ ona kwaria ma. Rudia bila kulia. Njogu wa Cira ndarĩ birthday mũngĩthiĩ Kigali. Mora wa Wanjikũ na Dani Wainaina. Why are you coming to fill in my nini, my host Why didn't you space? ask her why she came for K Fest? Huh? Yes. Where were you? No, she was passing by Passing by what? K-Fest. No. I stayed. No, but that is not fair. Ithe ndiracenjirie baby. Rĩ, ũracenjirie rĩ? Ndũrie nginya thikĩrĩria. Rĩ, Ndaci kuma tarĩki 1. na twĩ 5. Ĩ, thikũ I just came back. Thikũ 5 ikĩrĩ I njega just, I biũ. just landed yesterday. Yes. Nĩ tũgũgũthoma. We mamu ũrona atĩa? Ithe ndicenjetie. Ndamwĩra tigiti nĩ ndũcokagio. Nĩguo for sure. Tũmwĩraga nĩwe tũkoragwo atũkue tũgĩthiĩ kũrĩa tũrathiĩ, nginya gũthiĩ live cia Gĩthũrai, cia Ndama, cia Naikuru. Agatwĩra, "Njetererai, nĩ ndakũra," na tũtirĩ na ngari na tũtirĩ na ndereba. Oh, Wena thank gatagatĩ ga you. story nĩ warehe story nĩ ingĩ. kĩrĩa nĩ gũcikithia birthday, akahoria thimũ. Twamũria, agatwĩra no kũigĩte instruments cia kanitha. Anegĩtigwo. Na nĩ agatũboa. Hapana, nimechange. So, Njagĩrĩ- thanks. Oh, come on. Amba ũtige, njagĩrĩte mũno serious. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Thirikari ĩno nĩ ĩronekana ĩtete mwĩhoko biũ wa gũgathurwo hĩndĩ ĩngĩ, na nĩkĩo ũrona marahũthĩra ituanda na matũhũhũ kuga atĩ gĩthurano gĩtigekwo. Ici nĩ ndeto cikarĩirwo thĩ nĩ president mwenyewe Ruto na Mudavadi na arĩa angĩ makĩrĩ nao. Nginya mũndũ akĩinũka nĩ aramaka ti ũrĩa ũgũkorana na mũndũ na kũu agwĩcirĩtie ũru. Kahoiti hau ndengeretio nĩ tũjamaa twa nduthi kwa mũnyaka. Kĩrabu gĩa Kahoiti marakorwo makĩhinga, marakorwo me hau nja marakaĩrĩria kwanjia bara ya Kandudu. Enyithia tũcohi wathiĩ ũceng'eng'ete ũrahurio ta kohĩa. Ta rĩu wanjĩkorwo nduthi nginya ciaiywo nginya mũthenya nĩ mũici rĩ, ĩ ũtukũ naguo tũgũkorwo tũkũhana atĩa? Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Mũndũrũme ũmwe nĩ ecinĩire ngari-inĩ yake mwena wa Kieni Ol Kalou, na gavana Abdul Swamad Nasir kũnyita mbaru mbara ya kũhĩtana na ndawa cia kũhũgũya. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa 6 cia mĩaraho. Njĩtagwo Wangũi wa Ndirangũ. Mũndũrũme ũmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Kieni mwena wa Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ erutĩte muoyo na njĩra ya kwĩhingĩra ngari thĩinĩ na thutha-inĩ kũmĩmundia mwaki. Kũringana na andũ a itũũra rĩu nĩ atĩ mũndũrũme ũyũ ehingĩrire ngari-inĩ yake mũthemba wa Sienta ĩrĩa arakuaga nayo kuma taũni-inĩ ya Ol Kalou nginya gĩa Kapteni. Gũkĩrĩkana ona nĩ ageretie kũraga ciana ciake igĩrĩ na njĩra ya gũcikia ngari-inĩ ĩyo. Mũndũrũme ũyũ arerĩkana nĩ ararĩ na ngucanio na mũtumia wake. Oh, niĩ njĩtagwo Joseph Kariku wa Ndirango, no ũrĩa hũthĩrĩkaga mũno nĩ Jack Muva nĩ itũũra, na itũũra rĩrĩ rĩtagwo Kĩeni, na nĩ niĩ mũthuri wa itũũra. Kĩndũ wa rũcinĩ we rwa thaa 1 guo na kĩndũ hakuhĩ thaa 2, nĩ njiguire ndetwo nĩ mũndũ anjĩra Jack Muva ũrĩa toro na ithe wa Wambui etagwo Chege mwene gũkũ nĩ arenda kũraga ciana ciake na nĩ acikia ngari-inĩ. Rĩu niĩ ndatwakiuma na mũtumia na ihenya na anake akwa, na ndakĩra mwanake uma na biringi na ume na banga. Rĩu kweri twakĩona nĩ ndogo na andũ arĩa maikinyire mbere, ndakĩmera hũranai na mwanake ũcio, mũciana icio itikoragwo. No thutha wa kũhũranwo nake, ona nĩ akũra mũndũ ũmwe igego, ciana ciakĩhingũrĩrwo ngari ciora, nake mwanake ũcio makĩũra. No rĩu we rĩethero-inĩ rĩa ciana, ona andũ nĩ maingĩhire, eĩkĩra ngari na andũ matingĩhotire gũkinya tondũ matiuma andũ aingĩ mũno. Rĩu eĩkĩra ngari, hĩndĩ andũ magĩcoka kũbunja kĩhingo magĩkora nĩ akĩhĩte ngari ĩno ĩ thutha wakwa. Marakara macio mũndũ no aremwo nĩ gũtarĩria, tondũ mũtumia oima wĩra, we akiuma gũkũ wiki na ciana ciake. Rĩu tũtinamenya nĩkĩ, tondũ no mbu tũkĩiguire mũndũ ũmenyire akĩhĩtũka aigua nĩ ciana igĩkaĩra ngari-inĩ. Rĩu nĩwe ugire mbu. Rĩu tũtingĩmenya nĩkĩ hihi kĩmũkĩraire, kana araire arakarĩte kana kĩ, no nga hihi mũtumia mwene mũciĩ ũngĩkĩmenya. Mwanakorwo mũkĩigua thogothogo thĩinĩ wa mũciĩ? Ĩĩ, nĩ tũiguĩte, ona tũgoka gũkũ na ngĩkora ena banga akĩinaina mũno mũno. Ona mũtumia ũcio ndararire gũkũ na ciana, ngĩmũnengera na athiĩ akarare kũndũ kũngĩ. Tũkĩroka kwa tũgĩcoka gũka rũcinĩ nĩgetha twarie, tũgĩkorwo na mĩrigo yothe ya mũtumia ĩ nja, na mũtumia agĩkĩoya akĩamba agĩthiĩ agĩkombora nyũmba, no nĩ macokire magĩkĩaria makĩiguithania, rĩu magĩikaraga o gũkũ. Na mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio rĩu nĩ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ wa JM Ol Kalou, rĩrĩ ũtuĩria makĩria ũrathiĩ na mbere. Ĩĩ, njĩtagwo Ruthu Kĩrĩnga kana nyina Nyakĩo. Gwakwa tondũ tũriganĩtie na andũ aya, njĩkire atĩ njĩtirwo na ihenya nĩ mwanake ũrĩa ũikaraga gwakwa atĩ ithe wa Mbũi, tũmwĩtaga ithe wa Mbũi Chege, atĩ nĩ agwatĩtie ngari na akagwatia ciana ikũu thĩinĩ, nĩ tondũ ekũhingĩte nginya ngĩti. Ciana, andũ acio nĩ mahotire kũrũgama arĩ atatũ, moka mathara ciana na akĩambĩrĩria gũteng'eria andũ. Acoka rĩu ateng'eria andũ, nĩguo njugire mbu na njĩra nene mũno mũno mũno. Ndeta andũ, ndeta andũ, ndeta andũ. Hĩndĩ ĩrĩa njĩtire andũ nĩguo mokire na anyitwo, anyitwo nĩ anake nĩguo acoke comora moko-inĩ ma anake, tondũ nĩ ekũgwatĩtie ngari, ngari athiĩ eikĩtie gũtiuma ũndũ ũngĩ tiga andũ kwenda kũgitĩra nyũmba ndĩgakĩhĩe. No ciana nĩ tũhotire gũthara na no mwe ndahitha gwakwa na arĩa angĩ mahithwo nĩ neighbor. Ĩĩ nĩ twarigwo mũno tondũ ndagĩkoragwo na ũru na mũndũ, ona tũtirĩ twaigua ngũĩ yao na mũtumia wake. Ĩĩ. Nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria. Na tũgĩtigana na icio tũthiĩ nginya kaunti 001. Gavana wa Mombatha Abdul Swamad Sharif Nasir nĩ anyitĩte mbaru rĩendekithia rĩa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto rĩa kwenda arĩa mekuruhania na thogora ya ndawa cia kũhũgũya gũtuĩrwo kĩnyongo. Akĩaria mwena wa Mombatha, Abdul Swamad arauga ndawa cia kũhũgũya nĩ ikoretwo irĩ mũhĩnga mũnene harĩ ũthii wa na mbere, nĩ amu mbeũ njĩthĩ makoretwo makĩrika ũhũthĩri-inĩ wa ndawa icio matarĩ na kĩharĩro. President Ruto arendekithia ũũ o rĩrĩ eranĩire kwaga kũgũagũa harĩ kũhĩtana na ndawa icio cia kũhũgũya. Nasikia rais akiongea na mimi nashukuru kwa sababu nimemsupport nyinyi. Ameongea na akasema ya kwa vita dhidi ya pombe haramu, akaongea vita dhidi ya dawa ya kulevya na akaongea vita hii yote. I want to assure as Mombasa we are supporting 101%. So we approve that message. Mtu akishikwa na ile pombe haramu, ile mali kama ni nyumba, ni gari, iende kwa serikali, pesa itumike for rehabilitation. Ihinda-inĩ oro rĩu, Gavana Abdul Swamad arauga atĩ onaguo mũgũka nĩ ũbatiĩ gũturanĩrwo itari-inĩ rĩa ndawa cia kũhũgũya, agĩcakaya namba nene ya arĩa marĩ thibitarĩ-inĩ thutha wa kũhũthĩra mũgũka na gĩkĩro kĩnene. Hata na sisi pia tutaita wabunge wetu, tuite wale ambao kwamba ni magavana wa eneo hii na maeneo mengine ambao kwamba yameathirika, tukubaliane kwa sauti moja. Tukiwa tunapinga pombe haramu, tunapinga, lakini pia na sisi pia tunasema tupinge hii mambo ya mogoka kuingia katika maeneo yetu. Convert the growth of mogoka, convert those farms for productiveness, not destructiveness. The level of ile concentration ya ile mandawa ambayo kwamba iko kwa mogoka ina supersede ile ya miraa by a very very big margin. So sisi tunaomba tu and we will be taking this. I know politically it might cost me, it might make me not popular to others, but I think I'm doing the right thing and I want everyone's support on this matter. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku augĩte kumana na ikinya rĩa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto rĩa gũkinyanĩria gũcokio kwa rũnyanjara rwa nyamũ rwa Amboseli rungu rwa ũramati wa thirikari ya kaunti nginyagia kana nĩ nginyagia makanyita mbaru ũtongoria wake. Nĩ atĩ gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku augĩte kumana na ikinya rĩa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto rĩa gũkinyanĩria gũcokio kwa rũnyanjara rwa nyamũ rwa Amboseli rungu rwa ũramati wa thirikari ya kaunti nĩ makanyita mbaru ũtongoria wake itĩna rĩa kerĩ. Kelvin Kimaro nĩ aratarĩria. Thirikari ya kaunti ya Kajiado nĩ ĩtugĩte bamĩrĩ ithatũ iria ciatambũrirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wao harĩ kũhũranĩra rũnyanjara rwa nyamũ rwa Amboseli. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku akĩaria hĩndĩ ya gũtuga bamĩrĩ ici mwena wa Lenkisem Kajiado ya mũhuro augĩte gĩko gĩkĩ kĩa mũtongoria wa bũrũri gĩa gũcokia rũnyanjara rũrũ rungu rwa thirikari ya kaunti nĩ nginyagia makorwo magĩcokia guoko hĩndĩ ya ithurano cia mwaka wa 2027. Na wakupatia hiyo heshima ya National Heroes kwa sababu alikuwa na uwezo wa kukubali ama kukataa, na yeye kukubali, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Ruto. Kama jamii yetu, kitendo ya Amboseli imetugusa kwa karibu, na hata wewe hautaenda mkono tupu katika safari hii ya siasa inakuja. Mũmbunge wa Kajiado ya mũhuro Sakiba Parashina akiuga ta atongoria nĩ megũthiĩ na mbere na kũrũĩrĩra mũingĩ na gũtigĩrĩra nĩ mamũkĩra kĩrĩa gĩ kĩao. Nataka kuambia jamii yetu tutapigana kwa haki kwa kila njia, kwa mashamba ambayo inafuatwa, kwa mambo ambayo inapiganiwa, kwa mambo ambayo tunaona kama wazee walivyosema, tunafuata moja kwa moja mpaka tuhakikishe kwamba tunatetea haki ya kila Mkenya na kukuwa na katika mstari wa kwanza kwa kuongelea mambo ambayo inahusu inahusu watu wetu. Peter Legis na ũrĩa nĩ ũmwe wa bamĩrĩ iria itugĩtwo akiuga nĩ megũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra makinya marĩa matigirwo nĩ athuri aya atatũ harĩ kũrũĩrĩra rũrĩrĩ rwa Ũkabi. Ni siku ya kuangalia nyuma na kuona kwamba ndoto huendelea, ndoto ya kweli huendelea, na hata kama hauko hai bado tu ile ndoto inaendelea, na siku moja kama ni ndoto ya kweli itaonekana, itadhihirika machoni pa watu uliowatetea. Handũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ kuma kaũntĩ-inĩ ya Kajiado, niĩ njĩtagwo Kelvin Kimaro. Nĩ ngatho Kelvin Kimaro. Hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ, ĩndĩ nĩ ngũcokereria na mangĩ wona ciĩhanda wega thaa 7. Njĩtagwo Wangũi wa Ndirango. Wangũi Ndirango. Hi ma. How are you? Doing alrighty. Atĩrĩrĩ, Kai, by the way, wĩna resolutions cia mwaka ũyũ? Mam nĩ augire nĩ arenda gwĩkuaga. Oh, nice. Yeah. Nake dadi auga nĩ arenda kũingĩra kĩrĩa not Mary arenda. Oh, that's nice. Yeah. Ĩ, ũbangĩte All the best. atĩa we nawe? Well, one, I'm doing my masters. Oh, wow. Puo, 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 puo. Yeah. Yeah. Ũtarakenerera wega. Yeah. Tu Gũtirĩ ũndũ ũrangenia thaa ici. Kenerera kĩrathimo kĩothe kĩ. Akĩrĩ gũthoma arathoma. Masters. Yeah. Wow. Where, Wow. where? I'm on Kenya University. Aya. Ũrĩ haha nĩ ũthomaga? Yeah. Eh, okay, ndimenyaga. Masters. Eh. Ndũkĩmenya. Nĩ maũndũ ma girls. So yeah. Yeah. Wow. Yeah. This year, ehe. Second, Ehe. naenda Kigali. Nĩyo nĩ ũkugĩte. Ni resolution. Hiyo unarudia. Si umesema tu venye umekuja. And that. Reke twambe tuikarĩre hau. Icio, Icio mũno. Cukuru. Yes. Haya, masters, congratulations. Thank you so much. Wow. Yeah. Wow, congratulations. Nĩ wagĩthiĩ kwarĩria ciana cia Mount Kigali University. Yeah. Yeah. Nĩngamaen- Guys, tutavaa nini tukitoka Kenya? Si tuvae black. Ama tuvae bikini shorts. Girls, niko za girls. Oh, nĩ girls. Ona inyuĩ mũmenye ũũ. Kĩgarĩ ti kũndũ kũnene no gũkũ Afrika. Ni sawa, lakini hiyo day I think hiyo tunaweza vaa blue. Yeah. Stacy, what do you think? We do booty shots. Yeah. And slip-ons. Yeah. Mwekĩra kĩ buti na slip-on. Ũndũ wa ngũmũ. Tũrĩkĩtie form 4 kana hihi mũrutwo wa college na no wende gũthomera kothi cia kũgacĩrithia mĩeke yaku ya kuona wĩra, ũka Jordan College of Technology Thika ũthomere highly marketable short courses wone wĩra Kenya na nja wa Kenya. No ũthome kothi ta certified nurse assistant kana caregiver, computer packages, ICDM, graphics and design, pastry and bakery, sign language, photography, CCTV installation, videography, film production, mobile phone repair na ingĩ nyingĩ. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0723 111 999 kana ũke campus itũ njerũ ya kisasa, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Kayo kamoingene Kameme FM. Kameme, Kameme. Thank Happy you. holiday. Happy holidays. Good afternoon. Wow. The 5th of January 2026. Imeanza vizuri hii mwezi. Sana. Njĩtagwo Baby T. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the tea master. Stacy ndũreyuga. Ona niĩ njĩtagwo Stacy. Ũrĩa magĩkenete. Twetereire thimũ. Twetereire thimũ cia Wanjikũ Dr. Kaswichi 0702 966 122. Hey, nilikuwa nimemiss job na wewe. Mimi nilikuwa nimeimiss, lakini sasa venye mnanipeleka mnanifanya nisikie uye. Si nimechange. Love, si nimeji. Love. Mtu amsemangi tutaona tiga kwenja igoti. Rĩu ndakenda kwamba gũthiaga rĩu magongona rĩu mothe Eh, by mothe. the way ũragaga gũthiĩ magongona nĩkĩ? Ndiũĩ ndiendete maya roko. Wow. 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 Koguo na wima ĩbangwo Uganda nĩ ũgathiĩ. Ĩĩ, mũndũ matarigwo no korwo kũu gũkũ Archbishop. Kigali, Kigali Paramount kũu. Ĩĩ, ĩno ya kĩrĩa Mahiga. Mahiga. Eh. Ndaremagwo nĩ gũthiĩ kũu. Matingĩbanga crusade kũndũ onokorwo nĩ ta South Africa. Mahiga ya UG. Na kwa Reverend Lydia abange kĩrĩa. Ĩĩ, onokorwo nĩ PCA ya PCA. Uganda. Na Owima mabange kũ. Rĩu ona ndĩrona mabange onokorwo nĩ Congo. 5.0 Congo. 5.0. Eh, by the way, 5.0 kana nĩ 4.0? 4.2. Nayo KFS 2.0 ĩbangwo. Ĩĩ, ĩyo tũgĩtwo onokorwo nĩ kũndũ ta Tanganyika, TZ. Kana Burundi. Eh, maũndũ maya roko mũrima mũrima yekagĩrwo kũ? Wĩthũnũre mũno. Wĩthũnũre. No no nĩ njende ndwara ikũndiga. Aha, aha, aha. Nĩ gũkũ nĩ ithuĩ tũkuona. Tigai kũndĩhĩria na Adrian mwaka. anjĩra atĩrĩrĩ nimechange. I will not do that mistake again. 2 weeks down the line tuko hiyo shida. You should Rĩu be thikũ ici rĩ, patient. thikũ ici ndĩmwĩraga ndirakũhutia no njuĩrĩ ngũkwenja. Rĩu nawe rĩ, tũtirakũhutia ona ndũkanathiĩ maruga. Ĩĩ. Rĩu no gũgũtigaga. Na arabu mwaka ũrona mwambĩtie na mananja. Na nĩ tũrathiĩ- Arabu menye mweri wa ĩtano nĩ ũrathiĩ. Nĩtũrathiĩ tuona Stacy. Bado. Eh. Nĩ ũgũkua. Twambe tuoe thimũ. Ĩyo ya thimũ. Mweri wa ĩtano mũrathiĩ Na DJ Dibu na Karaiko Steel. no mũngĩkĩnjohera mwaka ũyũ. Nĩ tũrakua andũ a gũthiĩ gũtũinĩra arĩa maroria atĩ kwani Karaiko na Dibul ni magirls. Karaiko ni kababa, Dibul ni wa kutu entertain. Ũndũ mũngĩnjĩka ũguo nĩkĩ? O ũrĩa ũtwĩkaga. Njĩka na njĩka itirĩ marũrũ. Twambe tuoe thimũ ya mũndũ ũrĩa tũrũtũmire. Taũria mũndũ ũcio kana nĩ njenjetie. Ndoĩ. Na mũrie. Kwĩrĩga erega kũigua wĩna homa. Si nyinyi mko online nimechange. Hello. Hello. Oh, kai. Hi. Wĩna thauti. Yo, nĩkĩ wĩna thauti njega ũguo? Hi. Hi. Hey, ndũgũgĩũkĩte nginya twarigwo eh, karĩ Karaiko. Aya, aca ti Karaiko. No ũcio. Ũyũ wetagwo Gĩtonga wa Mũhoro kuma Mbere, Embu County. Haya. Mbere nĩ inyuĩ mwatwĩkire kaũndũ kau. Atĩrĩrĩ, Wa mũthende wa mũthende wa mũthende wa mũthende wa mũthende. wa mũthende nĩ kathendekirwe bau nĩ president ĩ. O nĩ kũthende kwathendekirwo bau nĩ president. Ĩ. Magĩka atĩa? Happy New Year. Tamba tũhe Happy New Year. Ĩ, ambe ũkeithie tea master. Ũyũ nĩ ndageithĩka mũno. Na Stacy. Na Stacy. Rĩu rĩ. Ĩ. Ũguo nĩ twekirwo, twagwĩte na Karisi hothe. Haya, are you sure? Na kũ gĩtuĩkaga nĩ mũrĩ mbarĩ na clan? Aca. Haya. Karisi twamũthurĩte wega biũ. Haya, mbere ya Ngai. Mbere ya Ngai. Ũyũ athendekirwo atĩa? No rĩu rĩ. Hagĩthiĩ ũndũ hathire tũtereo nĩ atĩa. Inyuĩ mũrona tarĩ kĩ gwathire tondũ nĩ mwĩ kũu nĩ mũrereo. Nĩ hagĩire kaũkoniment kidogo. Haya. Ah. Eh, eh. Kaũkoni ka mũthemba ũrĩkũ switi? Tondũ rĩu gũkũ rĩ nginya ibarũ twareheretwo nginya ibarũ tũkarigwo karĩ Alisababu yarĩ mbere. Maya Ngai na ti rĩa mbere mwana kĩthurana mũtũrĩte mũthuranĩte. Tũtũrĩte tũthuranĩte. Haya. Ĩni. Mwareheirwo nginya ibarũ? No no hai nginya ibarũ ciarĩ gũkũ. Cia kwendia guoya. Koguo no mwakĩthuranĩte mokĩrĩ 15,000 15 magatigana na magana. Aha. Handũ hau rĩ. Kũringana na ũrĩa tarĩu harĩa niĩ ndaikĩrĩtie kura rĩ. Wa mũthende atigĩtwo na kura ta 300. Ngai. Polling station iria ciakuhĩrĩrĩtie area ĩyo rĩ. Anyitaga ũkaigua anyita kura 80, Karisi akaheo kura ta 300, 200, akaheo vete wa mũthende. Haya igĩthondekwo. Rĩu nĩ twarigirwo kura 15,000 aruta kũ. Haya, koguo no ũkorwo ndaikĩirio 15. Aya sikupatikana kura kama hizo. We tondũ nĩ ndĩraiguĩka we wĩ mũndũ political analyst, wendaga gũtima ũguo ũraiguĩka wĩ mũndũ very intelligent. We ũngĩnjĩra onete ta kura cigana we ũkĩnjĩra? Athurĩtwo biũ kura ta 6,000. Magĩetherera inyanya kenda. Magĩetherera icio ingĩ. Ĩĩ. Ũcio nĩguo wira wa ma. Atarĩ na ta cigana switi? Kĩndũ ta kura 6,000 ũguo. Ĩ nayo ĩno na rĩu ĩ No rĩu rĩ, hatikĩrĩ na ũndũ, 2027 tũrĩ o kuo. Haya, mũtikamũcokia? Ai, ndangĩcoka wa mũthende. Ngai, na nĩguo mwa Ngai mũrarĩire mbeca nyingĩ cia thirikari, anga 3 birioni. Rĩu rĩ, thirikari nĩ ereo mbeca nĩ tũkũrĩa no tũtikamahe kura. Maya Ngai. Ũguo ũguo mbeca tũrarĩire wega biũ, no kura tũkĩmaima no metherera cia gũtonyia wa mũthende. No niĩ ndakĩiguire atĩ nĩ mwaneanaga kĩbandĩ, atĩ kana ũkahũraga bica ũguo ũkonania atĩ ũrĩa wathurana atĩ ũkaheo 2,000. Kwĩna kuo gwathire ũguo, no na gũgĩthiaga ũguo andũ aingĩ matiathurire wa mũthende. Rĩu tacio mahũraga mbica makaheo 5,000 marĩ ta igana, twĩke mathabu macio. You know I'm a, I love maths. Ta macio tuge andũ ta ngiri ta igĩrĩ ũguo. 2,000? Ĩĩ. Na we ũrauga athurĩtwo na ta 6,000. Aya, nacio kura rĩu iria Plus etarĩrĩtie two. nĩ ta kura 4,000, nũkona icio nĩ ta kura 6,000. Ici nĩ ahetwo ta cigana? Ciothe totwana cia kũgũra, tuge tũciĩte kura 7,000 ũguo na cia kũgũra. Koguo ahetwo ta ithano akĩgũra igĩrĩ. Akĩgũra igĩrĩ. Hĩ, na kaĩ nĩ mwarĩa ĩ. Ah! No kaĩ ithuĩ andũ a mũrima nĩ twĩciriaga tondũ na CS wĩtagwo Alice nĩ atũhĩtĩirie mũno na mũndũ ũgwĩtwo Geoffrey. Geoffrey nĩ ũrĩkũ? Kĩringa rũkũ. Oh, haya, ndimũĩ. Ii nĩkĩ mekire? Ai, Alice tondũ hake nĩ hagũrangirwo tũkura ũguo ta kura ta 30 ũguo. Ĩĩ, nĩ akambĩte hake nĩ gũkũ nĩ arĩ handũ akoragwo na mũgũnda. Oh, haya, narĩ mũgũnda? Ĩĩ, handũ hetagwo Riandũ Market. Alice ũrĩkũ, mũmbunge kana Alice ũrĩkũ? Wahome. Oh. Yes. Oh, my namesake. Eh. Oh, akambĩte hau hake mũgũnda-inĩ. Rĩu akĩrumba rĩ, twambe tũtige na icio mahota kũnjetha rĩu rĩ, tiga nĩ wikire happy new year mbarĩ yothe ya Wang'ondu na mbarĩ yothe ya Mũhoro, ĩĩ, na arata akwa megũkũria andũ mũkundi wa Kĩnyũthi Njirũ na macambĩki othe akameme makora na mwaka mwerũ wĩna irathimo. Thank you, thank you very much. Arabu rĩ, Thank you so eh rĩu wa mũthende kuma thurwo nĩ mũramuona kũu? Tũtiramuona ground. Haya, ndarĩ acoka? Nĩ orĩte. Oh, ndecire gũkũ agĩteng'erania na kĩrĩa na Samido. Nĩ arauga Samido nĩ aramwĩta wa mũthende. Kaĩ etagwo atĩa? Ona rĩtwa rĩtiakiriga nĩ ũndũ kũigua ĩno ĩrarĩ project ya thirikari. Etagwo Leonard. Leonard ũ? Leonard Njerũ. Ngai, ĩ wa mũthende. Wa mũthende nĩ rĩa gũcarĩrĩria. Nĩkĩ? Rĩu tũtakĩrĩ ũĩ. Haya. Oh, nĩgetha muone tarĩ mũndũ mwerũ. Tondũ ona harĩa tũgĩthurana rĩ, rĩarĩ wa mũthende rĩtiarĩ ho. Harĩa baroti-inĩ etagwo Leonard Njerũ. Haiya, koguo ona nĩ mwathi, ah, no akorwo nĩ makĩrĩ na kura 5,000, mũtiarĩ na inyuĩ mwathiaga gwetha wa mũthende. Na andũ aingĩ rĩu methaga wa mũthende makarigwo no ũcio wĩtagwo wa mũthende. Kwa hivyo serikali iliwafanya ile kitu. Serikali wafanya ile kitu. Aiaiaiaiaiaia. Nĩ ndauga nĩ wega nĩ kwaria na kameme. Na rĩu ũtanathiĩ rĩ, gavana wanyu nake mũkinyanĩtie kũ? Ah, rĩu karinda nĩ gaterũku gaka nĩ gathirĩte, karinda gatirĩ kuo. Nĩ gatembũku. Ĩĩ. Ah, nĩ gatembũku abai, karinda nĩ gatembũku abai. Atĩrĩrĩ. Na rĩu rĩ, njamba ĩ harĩa Nyauru wĩtagwo Maurice Mũhoro rĩ, nĩ geithĩke hau. Atĩrĩrĩ we, nĩkĩ wĩna ihenya na nĩguo tũkwendire? Ndĩrakũria no njiguaga atĩ rũkũ we nĩ arutĩte wĩra kũi. Ai, ona Geoffrey gũtirĩ wĩra arutĩte. Haya, ĩ. O tiga kambasarĩ kũheana ũguo wasiwasi. Tarĩu ũgathiĩ gwĩka mathabu, ithiĩ mbere mbere no tũkorwo twĩ semi-arid desert. Koguo nginya kĩgĩna kĩa NCDF gĩkorwo kĩ igũrũ kidogo na aya angĩ. No ũngĩka mathabu ma basarĩ aheanĩte 50 mirioni rĩ, ndũkuona mirioni 125 tũtirakĩmenya kũrĩa iragĩthiĩ. Haya haya. Gũtirĩ cukuru akĩte, gũtirĩ ona thitima mararehire oro rĩu na campaign noguo mathire, ona itingĩ no gũthiĩ ciathire. Ngai. Niĩ tani gũkũ nyonaga na maguta ma tawa. Koguo Nyona bara gũtirĩ. itingĩ iria ciaretwo nĩ PS wacira gũtirĩ na nĩguo mambĩste. Hakuna. Haya. Yarĩ campaign. Arabu rĩ, gũkũ gwatuĩkaga gwa cũcũ wa Mũnyoro athiĩte kũnyua cai, kwarĩ kwa cũcũ wa ũcio Joffrey. Ah, ah, aca, acio marĩ kũrĩa mwena wa Kanyua Mbora. Ĩĩ. Haya, okay. Nĩ ũgeithirie mũtumia waku na nĩguo ũheanire ndeto. Oh, mũtumia wakwa. Mũtumia wakwa nĩ ageithĩke, etagwo Jacqueline. Na twana twakwa nĩtuo Sharon. Joy Blessing. Hope. Yes. Emmanuel. Charity na Mũkami, ndĩ mũndũ wa twana tũingĩ. Tuothe nĩ twaku. Ĩni, We- nawe wa Kĩrumba. Nĩ ũrarũgama na rũrĩrĩ. Icio nĩ kura. Thank you. Icio nĩ kura. Halo. Kababa. Wathiĩ. Kababa. Halo. Hello. Happy New Year. Yeah. Happy New Year. Cio ang'athĩtie ũrauga Happy New Year. Happy New Year. Amba ume babu nĩ ũgũtũũra kaĩ na ma stress. Tamba wĩrĩrwo ũhoro wa mabati Ta maya ũgite meni. nyũmba ĩyo yaku Amba wega. ũgite nyũmba ĩno meni. Na mabati mega ma Heritage Mabati. Amba ũgite tondũ rĩu rĩu karinda nĩ karĩ gatarũkire. Nĩ gatembũkire gaka biũ abai. Gatembũkire nĩ ũrona iria ciĩ thĩiniĩ. Nacio no ndembũku. Na nguo ciatembũka irutanagĩrio ciothe. Aya. Tata nĩ twagite. January ĩno Heritage Mabati mena offer nene mũno ĩrathiĩ na mbere kũrĩa kuoya back to school. Wona mekinyia kũrĩa Heritage Mabati mena mabati matiganĩte, mabati mega ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma box profile, corrugated profile, brick tile, roman tile, euro tile na z tile. Mabati maya mena marangi matiganĩte, kwĩna glossy, kwĩna matte finish, gauge 28 na gauge 30. No marĩ na deca roofing tiles, steel trusses, gypsum channels na roofing nails na indo ingĩ nyingĩ. Ningĩ nĩ marĩ na mũbango wa kũrĩha pole pole nginyagia mĩeri 6, free delivery within 72 hours wona wagũra. Kũrĩ clients arĩa megũcera kũrĩa factory-inĩ Ruiru, tũragũthondekera mabati o mũthenya ũcio wathiĩ na warĩha. Macerere harĩa Ruiru off Thika Road exit 13 gwa Cairo stage. Kũigĩrĩra order yaku hũra kana WhatsApp namba ĩno 0746 667 456, 0746 667 456. Waranĩrie na Heritage Mabati Mills kũrĩa Ruiru gwa Cairo stage. Koi akonya makima Sun Solars ageithĩke na ageithie filo wake. Grace kũrĩa gwĩtagwo Dallas e mĩtambo-inĩ. Grace nĩ sister ya Sabina Chege. Grace Chege ako mitamboni sana. Nĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo Wambui wa Gĩthũrai ya Njera Eoni, mũndũ gwĩtwo Daudi o wa kũrĩa gwĩtagwo Moi Avenue, ako mitamboni sana. Na itanariganĩrwo tondũ nĩ ũru mũno ingĩriganĩrwo nĩ kwamba kũheana pole kũrĩ family ya mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa. Wanjikũ wa Mũhĩa, mheshimiwa wa kũrĩa Kipipiri constituency, cio nĩwe mũmbunge wakwa, nĩwe mũmbunge wa Ronja. Na nĩ neighbor. Yes, jirani tu hapo. Jirani. Nĩ atigĩtwo nĩ baba wao. Na mũthuri ũyũ ũhurũkĩte arĩ mũthuri mũrata wa Ronja, etagwo John Mũhĩa Njoroge. John Mũhĩa Njoroge. Mũthuri ũgwĩtwo John Mũhĩa Njoroge nĩ ahurũkĩte na nĩ ithe wa Honorable Wanjikũ Mũhĩa wa kũrĩa Kipipiri. Na mĩcemanio nĩ ĩrathiĩ na mbere kũrĩa kwao marewa Ranjing'i, tũgwĩtaga Ranjing'i no nĩ Ranching. Ranjing'i. Ranjing'i. Ĩĩ. Ehe. Kibao village na nĩ barabara-inĩ ya Girigiri machinery. Koguo andũ a itũra rĩu na family ĩyo mheshimiwa, tũkamũhe pole na tũgacokia ngatho kũrĩ itũra rĩu ritũ rĩa Kĩbĩbĩri ona Nyandarua yothe hamwe na atongoria a mũno a gwitũ matongoretio nĩ gavana. Nĩ nyonete nĩ anyitanĩire na family ĩyo, ngona Senator Methu, ngona mheshimiwa Wanjikũ, I mean, Faith Wairimu. Faith Wairimu women rep na atongoria othe MCAs, atongoria Ona arĩa matakĩrĩ a kũrĩa gwitũ Nyandarũa, tũgacokia ngatho mũno makĩria. Koguo pole sana kũrĩ family ĩyo ya mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa nĩ gũtigwo nĩ iyo dad John Mũhĩa Njoroge. Huyo alikuwa supporter ya Roger sana. Hizo enzi. God Ah, awabless hizo sana. enzi. Na to ũguo ndĩrerwo mwĩrĩ ũkarutwo kũrĩa gwĩtagwo Umash, right? Umash funeral home. Thinking so. Oh. Nĩngwĩrwo mwĩrĩ ũrarutwo kũ. Mathiko nĩ mũthenya wa Wednesday. Yes, mathiko nĩ mũthenya wa Wednesday, kesho kutwa. The 7th. Nĩgetha of course nĩ ũndũ wa back to school na maũndũ matiganĩte, na hihi harĩa marakĩheirwo mũthenya, mwĩrĩ ũkarutwo Umash funeral home ya Naikuru mũthenya wa Wednesday, na mathiko mathiĩ na mbere kũrĩa gwitũ Kĩbĩbĩri Kĩbaũ harĩa Malewa Launching. Koguo pole sana mheshimiwa, na arĩa othe ningĩ maragĩcakaya tũkamahe pole citũ mũno mũno mũno. Ngai amahe thayũ o ũrĩa umanaga na kũrĩ we Ngai Nama mwene. nama nama nama, tondũ you know. Yeah, it's sad. Doctor. Happy New Year. Happy New Year. Ũcio nĩ wa kĩgogo-inĩ tetũ Nyĩrĩ Bebeti. Ayayayaya, nĩkĩ ũtaranĩrĩra my dear, na nĩguo itatũrĩte kuo? Ah, ndĩkuona ndwendienda kũmũthũkia matũ. Na ayaya, happy new year wa kĩgogo-inĩ. Happy New Year Bebeti. Mwaka mwerũ mwega. Ũrarũgirie atĩa, my dear? Ndĩraraugirie wega wega, tiga no tũ challenges kidogo hapa na pale. Ai, tũ challenges tũrĩkũ, na nĩguo ũkoragwo wĩ top? Rĩu tũtikwenda kũigua twahota kũrara haha ũguo ĩ. Haya ii. Ĩ tondũ nĩ tũ challenges twa kĩbamĩrĩ. Amba geithie gababa. Ĩ, ngorwo atĩ wa kĩgogo-inĩ. Ngai nĩ ndĩramenya rĩu ũharĩrĩirie wega mwaka ũyũ wa 2026. Biũ biũ biũ, nĩ ũthondekete na njĩra njega na nene. How are you? Stacy. Fine, thank you. Geithĩka hau ũrĩ na ũrĩ wa gwitũ kairĩtu. Ndageithĩka mũno. Rĩu kacwiti bebeti-rĩ. Ah, ndiragĩcokereirie my dear, ndũĩ ndikoretwo kuo. Nĩ ũracokereirie wega, na rĩu ndĩretagĩra mũkorwo na manicei mũno, rĩu marakĩrĩ na chef wa cai. Maratindĩkanire na chef wa cai. Na rĩu we nĩ ndaigua rĩu nĩ wĩkĩte atĩ nĩ ũhorahorete biũ, rĩu ũkahurũka wega, ũkĩte ũrĩ fresh. Rĩu ndĩ fresh fresh barida. We watũkĩria kĩ, my dear? Njĩrĩrĩ. Nĩ njega biũ rĩu, tiga rĩu no rĩu menye rĩu thikarĩtie ũguo itarĩ na mũndũ. Ngai. We wa njohi mũndũ ũrĩkũ? Rĩu ndũmenya ndũrĩ na copy. Ndirĩ ngaruta kũ, ndirakwĩra ndiratũraga ona Rũnja itakĩrĩga kwaria nake, ona ngũkĩhũrĩra Rũnja haha ngeithi. Gũkũ gwa social media. Ndionete, ndikoretwo kuo. Rĩu rĩ nĩ gwagĩthire ũguo gũthiĩte. Itakĩiguĩte ii. Ĩ rĩu mũndũ nĩ akĩoirwo nĩ kĩmũndũ kĩa nduthi. Atia atia. Atĩrĩrĩ. Ĩ. Ai. Ũrĩa twagĩũkire twagĩũkire niĩ nĩ nĩ ndokire ũhiki twĩ na ndege, na ndokire na ndege. Ndokire na ndege mwĩna Bishop Ben. Ĩni na Moses Kuria. Na nĩ wega Bishop ndũgakinye handũ njũragie kana andũ akwa marĩ oho. Rĩu nĩ wega gũkwĩra ũtheri harĩa ũrĩ. Amba ũtige tũthi kahora. Ĩ. Ona nĩ ndoya karamu tondũ wa rĩrĩ. Nĩ moya karamu na karatathi. Ũhiki rĩ? Ũhiki nĩ wokire, na rĩu nĩ mĩaka 7 ĩrainũkire. Ũhiki nĩ ndokire na tuokire na ndege. Ĩ nĩ mwokire, ndĩramenya nginya kĩhenjo. Tũgĩũka na kĩhenjo. Na Moses Kuria. Na Moses Kuria. Rĩu maũndũ macio nĩ marahanire ta magũitĩka thĩ. Na BBT na twarandire kũu kanitha. Mwokire inyuothe inyuothe na mũkĩngenia mũkĩrũgama na niĩ ndĩ ta wa kĩgogo-inĩ. No rĩu kũhana ũguo rĩ. Aliona mzuri mwema kuliko mimi. Niki, ah, ndũngĩ ah, te ũru waku nĩ itherũ. Rĩu ti itherũ nĩ ũndũ ũrĩ ho. Haya ii. Rĩu ngikarĩte ũguo kũhana atĩrĩrĩ baby top. Tondũ switi nĩ kĩarekire my dear. Mwendwa wakwa araugire niĩ ndirĩ na bata. Ngai. Arauga harĩ ũngĩ mwega kũmũkĩra, na arauga ndangĩmũtiga maica-inĩ make. Aca. Niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ baby. Ũraria ũguo wĩ mbere ya Ngai. Ndĩ mbere ya Ngai na ndĩ mbere ya andũ. Ndĩrauga atĩrĩrĩ niĩ tondũ ndĩ mũndũ wa Ngai baby, na mũkũigua hau mwĩna nginya Stacy na mũndũ wa gacai hau. Ndĩrauga niĩ ndirĩ watho nguoya moko-inĩ, niĩ ndĩrauga na ndikũgera mũndũ ũngĩ aro mũtikae kwaga kũnjigua thiĩte kĩng'ong'o. Aca, kana nawe mũndũ ũyũ araugire we woreire woreire tũmeme-inĩ, ũtũraga tũmeme-inĩ ũndũ ũrahinyia cia nyũmba. Niĩ kĩndũ itararĩ tondũ mũtumia wakwa ndĩramũheaga kila kitu. Nginya wendo, wendo. Nginya wendo wothe, ciana ngarera ngamũhe mbeca, no rĩu araugire atĩrĩrĩ, Tũthi kahora, tũthi kahora, tondũ ndĩ haha na ndĩ agĩthiĩ na nĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, maithia, tondũ nĩ wakiuga ũguo, niĩ ndiũ ũndũ nguga, niĩ ngũkuohorera harĩ mũthuri ũcio netagwo mũirũ. Ngai, nĩ ũramũmenya? Nĩ mũndũ wa haha neighbor. Ngai, ekaga atĩa mũirũ? Mũtumia na ciana igĩrĩ. Mũirũ arĩ na nduthi na nĩ arĩmaga makorobia na nĩ arĩmaga nginya mboga na akendia. Ngai. Rĩu arauga Coke na nĩyo mbia. tondũ nĩyo thaka kũmũgũkĩra wake rĩ. Oh, mũirũ ũyũ nĩ mũthaka. Mũirũ ũyũ nĩ mũirũ o ta rĩtwa rĩake. Nĩka nĩ wanyita waigua mũndũ atua rĩtwa rĩu ahana o rĩtwa. Ngai, ĩ. Rĩu niĩ ndĩrakĩiganĩra rĩu, na nĩkĩo ndĩrauga mũhoere, na rĩu kwanza ndirarĩ wiki ng'ima therapy. Ah, we ona nĩ ngũkũhũrĩra nginya thimũ na hiaia. Ndĩrarĩ kũrĩa wiki ng'ima kuma mande kwa ARS kũrĩa kwa Wangũkũ nĩwe ũrandĩhĩire, ndĩratarwo kũu guothe nginya makansula. Rĩu nĩ hĩndĩ Ũrerwo atĩa? ndĩraigua ndĩ mũhonu ngoro. Ũrerwo atĩa, sweetie? Ũrerwo atĩa ũtigane nake? Ndĩrerwo rĩu maũndũ macio ndiganĩrwo nĩmo, na njuge kĩorire nĩ kĩorire, na ũndũ maranjĩkire wega nĩ kũkinya graduate, tondũ ndinahota kuoya watho moko-inĩ. Ndĩrauga atĩ nĩ ngũgera mũtumia ngero, tondũ njiguĩte make maingĩ na nĩ moru, na atũraga akuagwo na nduthi. Ngai, akuona nduthi agatwarwo kũ? Ta njĩra icio, tondũ we wĩ mũndũ wakwa. Kũrĩa nyama na ndũĩ. Tondũ we ũtara ka we na nawe rĩu twakorwo nawe ũgĩtũraga kameme-inĩ, nĩkĩo ndĩragĩkwĩra ũtũraga wauma gũkũ ũkaingĩra Yokohama, ũkaingĩra nakũ, kana nĩ ũndiraga na mũtumia? Niĩ nditũraga kameme-inĩ, tondũ ngĩkoragwo nginya wĩra nĩ ngĩrĩmaga. Ona rĩu ndĩ kameme-inĩ ndũĩ no ndĩyandĩkĩte bĩbĩti. Yes, you are self employed. Na ti kuga atĩ nĩ kũharaharĩte. Ehe. Rĩu koguo mũndũ ta ũyũ nĩ ndĩramũheaga nginya 10,000, ngamũhe 5,000, kila kitu agĩthiĩ nginya shopping ngamũhe. No arakuona nduthi ĩno. Agakuona ta itarĩ na bata, na rĩu tondũ nĩathiĩte agakomborerwo buroti nĩ kĩmũndũ kĩu rĩ. Ah, karĩ ũhoro ũthiĩte atĩa? Agakomborerwo, arĩhagĩrwo rĩu niĩ rĩ. Ararĩhĩrwo nĩ mũndũ ũyũ rĩu? Kĩmũndũ gĩkĩ gĩtagwo mũirũ nĩkĩo kĩramũrĩhĩra. Atĩrĩrĩ Na wa rĩu njohi. ndĩraugire ndingĩkorwo hau rĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ wa njohi, tũthi kahora. Hĩ, ona reke ũguo wakĩhũra mwathani, nona thimũ ĩno nĩ Ĩ, kahora, ĩgũtũteithia. kahora. Ĩ, tondũ na no indũ na mũthuri ũngĩ haha ma we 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 cina na ndũgecine, tondũ no igua ũrĩa karaũgwathiĩ. Na ndigwĩcina niĩ, ndĩ na Ngai na nĩ Na twĩ haha, na twĩ haha tũkomanĩrĩre nĩguo ndĩrakũria atĩrĩrĩ, arakuagwo na nduthi agatwarwo kũrĩa nyama kũ? Arakuagwo na nduthi agathiĩ kũndũ ta Rũrĩng'o na Gĩakanja, ona Nyĩrĩ taũni, nginya kũndũ ndanamũkora makĩrĩa nyama, na mandingĩaria niĩ ngarigwo rĩu nĩ njĩke atĩa ma. Ũkamakorerera? Ngamakorera kumbacũ kumbacũ. No ndũrakoraga manyitanĩte i? Marakega mĩtugo ĩyo, na rĩu thaa icio na ndĩramakoraga, na rĩu tondũ nĩ agĩkomboreirwo nginya buroti, nĩ atĩa mataragĩka, tondũ rĩu nĩ ngĩeherete hau. Na wĩra ũyũ warutikire mweri ũrĩkũ, my dear? Maũndũ maya mambĩrĩirie tene, gacwiti. Ngai, ĩ. Rĩu ona kũmeitũra ngoro niĩ ndũrĩte ngirĩrĩirie gũkira. Rĩu Aca, rĩrĩa kaba ndĩronire kwaria, kaba kwaria. Kĩigana nĩ ngumĩra. Ĩni, ai. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, ngũtũra hinyĩrĩirio nĩ mũtumia wakwa, na twanaikara thĩ ngamwĩra tiga na mũndũ ũyũ, tiga na mũndũ ũyũ, niĩ nĩ ngũigaine. No ndĩroria atĩrĩrĩ, na no wega tondũ kĩrĩa ũhoro Na ũyũ ndakwĩra oro mbĩtabu, tondũ we nĩ njũĩ nĩ muokire biũ na nĩ ũndeithĩtie. Niĩ ndokire ũhiki, ona tiga rĩu na macambĩki, niĩ ndĩ ndokire ũhiki na mbica ciĩ hau, no post, ona ni ndĩ nacio, nĩ ngũposti. Rĩu rĩ, tandeithia ũrĩa ngwĩka, tondũ rĩ Niĩ ndĩronda. gĩtĩ-inĩ no mũhoeire. Mahoya mũno mũno mũno, ndũkamake. Ah, tiga kũmaka, no ndĩroria, ĩ mũrarĩ na twana tũigana, sweetie? Tũrarĩ na twĩrĩ, na rĩu nĩ aroire, na rĩu ona kũratuĩka kamwe ti gakwa. Nĩ kaũ? Ngai mwathani we, eh. Kũratuĩka nĩ ga kĩmũndũ kĩu, tondũ niĩ ndagathũrima rĩ, kamaka ndĩrona gatihana truth, let's tell the truth. Ah, we ũru waku nawe nĩ ũngenagia. Rĩu Ĩ, haiya, nĩ ũragathũrimire? Mũteithie na mũnjige mahoya-inĩ. Niĩ na kũrora mwana wakwa ũguo, na andũ nginya nĩ maranjĩra, makanjĩra, we wa njohi, ĩno ĩno ti mbeũ yaku, akahana mũndũ ũyũ. Tamaka, tondũ gũtirĩ itathekagwo wa njohi rĩ. Gũtirĩ itathekagwo tondũ rĩrĩ. Tũtigũtinda twĩhete stress haha mũndũ nĩ agũkua nĩ ma stress. Tũtikũga stress na rĩu bebeti rĩ. Ndĩroria atĩrĩrĩ, ũrarorire matũ kana ũrarorire kĩrĩa? Nĩ kahĩ kana? Ndĩrarorire ũthiũ nginya magego. Na nĩ kahĩ gaka kanini ndĩrakwĩraga kararĩ. Na rĩu gũthũkia mũno bebeti rĩ. Ngai tamba mũtige gũtheka. Ĩ. Thaa ici ndiro nĩ ndunyĩtwo. Ndiro. Ngatunywo gĩtĩ. Kaĩ mũndũ ũyũ wa nduthi atakĩrĩ na mbeca. Ngatunywo nginya ngaci nĩgetha mendie. Ndiro. Matũre wĩra ũcio mathiũrũrũkaga. Ndiro wagũrĩte mbeca cigana wa njohi? Ndiro ndagũrĩte ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 25,000. Ĩyo nĩ ya goro mwathani. Na gĩtĩ ngagũra ciringi ĩngĩ na ĩngĩ 10,000. Ngai. Na ngaci 5,000. Rĩu ona thaa ici rĩ. Tamaka rĩu ona ndigĩtwo nĩ atĩa rĩu na Ngai No rĩu aragũteithia. Nĩ we tondũ ũrĩ mũteithia wa andũ na andũ nĩ makũĩ nĩ njũĩ no ũndeithie. Nĩ ngũkũrugĩra, nĩ ngũgũikĩria kĩndũ, nĩ ngũgũikĩria kĩndũ. Na nĩ wathiĩ kana nĩ wonire message ndagũtũmĩire na namba yakwa. Ndahoririe thimũ my dear, ona thaa ici ũngĩhoria gũkwĩra I cannot ĩtagwo ndũ nyamũ ĩno ya kũhoria thimũ. D&D. Ndĩnyihĩtie tondũ rĩrĩ. We wĩ mũndũ wakwa sweetie. Kanjĩra kana nĩ ingĩroire watho moko-inĩ njũrage Niĩ ndi mũndũ. aca ona kaba kwĩyaria ũguo tũreyaria no ndĩrenda kwamba kũria atĩrĩrĩ. Gaka kanini we wathũrima nginya magego ũrona haha tiwe. Ndĩrona ti niĩ na ndĩretĩkia. Haiya na rĩu rĩ. We na nĩkĩo gũthiaga gũkũria ona tiga nĩwe wahĩnga nĩ ngwendaga gũkwĩra ndũĩ maũndũ mothe nĩ twendaga gũkĩaria nginya maũndũ maya ma Uji Power. Kana ĩkorwo rĩu nawe Uji Power ĩno ya Njeri Uji Power nawe nĩ wekire atĩ nĩ wa nĩ waro nĩ wekire atĩ ndũranyua Uji Power. Power ndĩ mũgima. Ngai. Na gũtirĩ kĩndũ itarĩaga. Koguo rĩu ti kuga atĩ ndingĩaga mwana no rĩu mũndũ Ona ti ũcio rĩ, mwana, ona mũno ti mwana tondũ ona ithuĩ tũkĩrĩ o kuo no nĩ tũrakĩaria ũhoro wa Uji Power. Ĩ, Kĩ Uji mũciĩ. Power nĩ ngũigua wega na indo iria cia ũgima wa mwĩrĩ. Na wĩra ũcio ũkarutĩka ũrĩa wagĩrĩire. Wĩra ũcio ũkarutĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu gũkĩrĩ atĩrĩrĩ. Haiya. Mũndũ ũcio rĩu niĩ nĩ ndĩmũhoeire na ngamarathimĩra na nĩ tũrarĩ nginya gĩikaro ira na ndatarwo ndĩrauga o ũguo reke ndĩmara njikare ũguo na Ngai. Wow. Koguo rĩu waigua ũrĩa kũhana. Tondũ rĩrĩ. Rĩu ona ũngĩhũra no ndĩitũrũre. Ona nĩkĩo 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 wĩ haha ona ndirakũhĩka nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ akorwo nĩ mbeca ta icio mũndũ ũcio ndaraga akorwo nĩ ndirota ĩyo nĩ ya 25,000. Tondũ rĩu harĩa ngũthiaga kũrora ũkĩnjĩraga rĩ nĩ haha ha Uji Power tondũ hau naho nani nĩ nyonaga hakĩnjikarĩrĩra mũno especially Mũndũ ũyũ rĩ amũneaga Ngai arĩ nginya pini yake mwathani pini ya thimũ na nĩ kũmũne akaruta maybe kama 20K. Na niĩ ndamũneire ndĩmũne anjĩrire niĩ ndirĩ na wĩra na ndarĩ na wĩra nani tondũ ũyũ no amũne na arute mbeca arĩ ta imagine ena pini nginya yake ya kũruta thimũ. Rĩu ngakĩrigwo atĩ bebeti. No wĩna pini ya kũruta mbeca? Nĩ ũrarĩ mũtumia wakwa former my woman. Rĩu tondũ ndingĩkĩmwĩta wakwa rĩ. You are former woman. Tondũ rĩu niĩ ũhoro wanakinya reke ngwĩre twaugire atĩrĩ kũrĩa kanitha-inĩ bebeti. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũtigithania nĩ gĩkuũ na ũtharia. Na ũtharia thaa ici nĩguo muoneku. Rĩu koguo Ngai rĩu agĩtũteithie. Na rĩu ona ndiũ ũrĩa mũngĩndeithia. Nĩ tũgũgũteithia mũno. Ndĩrona andũ amwe makĩandĩka atĩ kũratuĩkire we wĩ mami's boy. Ĩyo nĩ ndiĩ mami's boy, we kĩrĩa arekire rĩ. Atĩ ndĩrona andũ makĩandĩka kararĩ nginya na family kũingĩrĩra mũramũingata. Gũtirĩ family tondũ ona araruma nginya aciari. Akaruma ũ? Akaruma nginya aciari akwa. Koguo ona nginya mũciĩ gwitũ ndangĩendeka. Baba na mami nĩ amarumĩte. Igũrũ rĩa kĩmũndũ kĩu. Haiya. Na kĩmũndũ kĩu nĩ kĩerirwo nginya nĩ aciari akwa atĩrĩrĩ. Ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo tiga gwĩka mũciĩ wa Wakigogo-inĩ, tũtiga gũthũkĩria Wakigogo-inĩ mũciĩ. Na rĩu mũthuri ũyũ tondũ ũrauga ena mũtumia nake mũtumia wake arĩ o kũu? Mũtumia wake arĩ o kuo ona arĩ na stress. He, ũyũ nĩ mũrarĩtie? Rĩu ũndũ atangĩka rĩ. Ndangĩmũhũra tondũ onake nĩwona no wa kanitha, ndarĩ ikinya angĩoya. No wa kanitha? Mũtumia wake. Oh, nĩ mũhonoku? Nĩ mũhonoku koguo ona akiraga kĩoro ũguo ta ũrĩa ngirĩte. Ĩ ũguo ũtararia, Na ndeto ici kwĩyũmĩrĩria. ndũraciaria. Ĩ, na ndeto icio ũkirĩte nacio biũ. Ndeto icio ndũrĩte ndĩnĩtio nĩcio hakuhĩ mwaka mũgima. Rĩu nĩ hĩndĩ ndĩraugire rĩu nĩngumĩra. Nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, nake ũyũ mũtumia wa mũndũ ũyũ wa nduthi ũyũ ũgũthambirie rĩ, nake nĩ wa kanitha, no nĩ ũrauga ena stress, nĩ warĩtio nake? Onake arĩ ona stress. Ĩ, nĩ mwaranĩirie? Nĩokĩte nginya akanjĩra ũguo, akanjĩra mũtumia wakwa nĩ amũtunyĩte mũthuri. Kĩa biũ. Ũguo rĩu ngakĩmwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ tũngĩka, tondũ rĩu ũmenye rĩu ithuĩ tũrĩ a Ngai, na mũndũ ũyũ ona ũngĩgeria kũmwĩra ona ngero nĩ agũkugĩra, tondũ rĩu ona ndienda ũndũ tũngĩonana, tondũ niĩ ona no mahenererie manjĩkire kĩndũ thumu njehere. Ngai. Rĩu kwana kinya hau ndũgĩtirĩ. Karĩ ũru atĩ ndũngĩenda nginya kũmona. Nĩ ngũkũhũrĩra mathaa mangĩ nĩgetha ũndeithie. Na Ngai ahe hinya na mũthiĩ na mbere na kwanza Lucy wa Ngũnjiri, ndamenya evangelist ũrĩa okire biũ ũhiki wakwa, na no menya ndeto ĩno amĩmenye mena Bishop Ben. Ĩĩ, nĩ ngwĩra Bishop na nĩ ngwĩra wa Ngũnjiri, na nĩ wĩrĩte Mheshimiwa Moses, na nĩwe watũrĩhĩire ndege? Moses Kuria nĩ ngeretie thimũ yake no ndoire, ndamũhũrĩire o hĩndĩ ĩyo na ndoire. Onawe nĩ ndageretie gũkũhũrĩra, tondũ nginya kairĩtu karĩa getagwo karibonde gaka kameme gagwĩtwo Wahu wa Ngũgĩ twarĩ nako gũkũ, na ngĩkahe riboti ĩyo na gakĩnjĩra nĩ ũkũnjetha, na ngĩethana nawe, no tondũ ũrarĩ ribu na nĩ ũrahingĩte thimũ, thaa ici ũrĩ open, nĩ ngũgwetha. Na rĩu rĩ, rĩu we nĩ ũtuĩte ngoro yaku ndũkwenda ũhoro wa mũndũ rĩu? Nĩ nduĩte rĩu nyambe njikare ũguo. Wethe mũndũ ũngĩ. Ona itakwamba gwetha kona we wakirumba, tondũ nĩ wĩkaga andũ counseling na nĩ mũkoragwo nginya na mawakiri rĩ, no nyambe ngũthikĩrĩrie mũico ũrĩa ũngĩndeithia, tondũ ingĩamba gũteng'erera maũndũ itambĩte kuoya motaro makĩria, nĩ ndĩranindi gũtarwo ĩgwĩkwo counseling. Niĩ ingĩenda wethe kairĩtu. Ĩ, no njethe ĩ. Ũtige ma stress. No tondũ ũndũ ũyũ ũrokire hinahi rĩ, Athire rĩ? Athire rĩ? Nyambe hone ngoro biũ. Athire rĩ? Reke twambe tũrore nĩgetha Athire mweri wa 10. October, November, October, rĩu December. Nona rĩu tũtirĩ nake mĩeri 2. October, November, Ĩni. December, January, nĩ 3. Nĩwakĩona rĩu nĩ 3 na nditeng'era mũno. Ũrenda gũthiĩ kahora? Thiĩ kahora nĩgetha nyambe njoe motaro, nĩgetha njĩrwo makinya marĩa ngũkinyũkia, tondũ umenye niĩ ndĩ o wa kanitha biũ na nĩ thiaga kanitha, ndĩ mũndũ wa Nĩ ũndũ wa Ngai. kanitha, reke twambe tũweterere. Ĩ, twambe tweterere na ndĩmendere mahinda mega, ũguo nĩguo kũrĩ, nĩgetha ũkĩaria ugage rĩu niĩ mũndũ wa bũnda nĩ andunyĩte, akandunya ngima ĩrĩ kanua. Akuagĩra Akĩiganĩra ĩ. Akuagĩra kũ? Rĩu matũraga makuanaga ũguo, ona kanua, imagine, ona rĩngĩ nĩ ndahingĩtwo maitho, agoka hana agathĩnjĩrwo ngũkũ na ngakora akĩrĩa. Nginya ngĩthiĩ kanitha ngamakoraga o gũkũ, ngĩthiĩ kanitha akamwĩra rĩu mawagĩtheka bebeti na rĩu nĩ maũndũ mayo nginya Ma tondũ reke ngwĩre, tondũ ndaigua ũhoro ũcio watũma ndurwo nĩ mũtwe, ingĩaga gũthekera hau tamaka nĩ ngũgĩa stress, na mwaka ũyũ niĩ ndirenda stress. Gũtirĩ itenda kuona ndũkwenda, ona ithuĩ tũtikwenda stress, ona ndĩrenda maũndũ macio mambe mathire. Nĩguo ndĩroiga atĩrĩrĩ, sweet, ũgĩthi kanitha harĩ ũgĩkora akĩrĩa ngũkũ? Ngĩkora akĩrĩa ngũkũ immediately ngiuma kanitha, tondũ tũkinyaga thaa 3:30 rĩ. Mararĩra sitting room? Ũcio wamũhũrĩra amwĩra ng'ania nĩ athiĩ kanitha, oka narua. Ngai. Rĩu ngakora ngũkũ nĩ thĩnjirwo, rĩu ngahana ta ndahingwo maitho. Nawe ũgaikara mũkarĩanĩra? Ngaikara ngakĩrĩa rĩu, tondũ nona rĩu nĩ ndĩrahingũkire maitho thutha wa mwaka mũgima. Ĩyo ĩtagwo kĩbumba macho, I understand you, Ngai. Rĩu ona ndĩrahana gatarĩ mĩthaiga hetwo. Mwathani, na rĩu rĩ, makũrĩa ngũkũ ciaku? Ngũkũ ciakwa, na rĩngĩ ingĩ akagũra ona kũu akarehe mũciĩ wakwa, ta imagine, na matirĩ nginya thoni. Na nĩ makũingĩra na kũu thĩiniĩ? Nginya ona thĩinĩ nĩ ngĩigua mĩhuhu, tondũ nĩ ũndũ ngũmanya, tondũ aya nĩ ta manyitanire thakame rĩ. Haiya, ĩ nĩ aingĩranire. Nginya ona thĩinĩ nĩ ngwĩrwo nĩ magũkorwo kuo. Atĩ? Rĩu ũndũ ũcio rĩu na rĩu nĩ ta kĩmũndũ gĩkĩ ngĩkinya ngĩigua nĩ ndaria nĩ gũcomoka ihenya nja. Kiumĩte na thĩiniĩ? Gĩkerwo nĩokire, ng'ania nĩokire, rĩu nyani matangĩka nginya ona ngero ndigũkĩgerwo. Koguo Moses Kuria mheshimiwa Ngai amũrathime na harĩa arĩa ageithĩke tondũ nĩ andeithirie na no nyende rĩu tũtwaranĩrie tawe. Na menye ndiro yaku nĩ thiĩte mana nĩguo twarehire iheo. Ndiro yakwa nĩ thiu na nginya kĩ rĩu Ngasi. ikarĩte oro ũguo no Ngai nĩ akũhe mbeca nĩ ngũgũra ĩngĩ. Mwathani. Ĩ, na ona Njeri Mbemba kwanza nĩ andeithĩtie mũno arĩ mũrũgamĩrĩri wakwa. Ĩ wohiki. Nĩ wa Kĩgogo-inĩ nĩ gathira. Rĩu rĩ. Very sad. Na makorwo nĩ wa kĩgogo-inĩ. Ĩ? Nona ũcio mũtumia mũtige nĩ mũndũ wa nduthi. Exchange. Ũcio mũndũ wa nduthi angĩcoka atarĩ mũrĩngĩ wa mũtumia wake. Tit for tat. Very sad. Mũka nĩ sad. Very sad. Very sad. Very, very sad. Rĩu aya mashabiki maraiga twĩke atĩa na ndeto ĩno mapenzi ni kilio Eh. kũrĩa kwa ndoa. Rĩu ũrĩa tũngĩka rĩ. No nĩ arathiĩte nĩguo nĩ arathiĩte therapy. Nĩ ararigwo nĩ ararĩ therapy nĩ Acio nĩ ararĩire. mararĩire mbia cia therapy. Therapy ndĩrĩ ndinaigua ĩkũ njega. Ngwĩciria ũngĩra Moses Kuria mũhũrĩre rĩ. Kũmũtara. Moses Kuria nĩ akũmũteithia mũno. Na Bishop. Okorwo nĩ niĩ. Ũndunye mũtumia na waku no wamũtiga. Haha ngũkũ nĩho ngwendaga kũmũria yarĩirwo ĩrĩkũ tondũ Yarĩirwo ĩno nene njogoo. Ana marugaga makarĩra gĩtanda. FS3. Aya, ũrĩa ũrahũra thimũ next aũmĩrĩrie wa njohi tondũ no nginya tũrũgame nake. No nginya tũrũgame na boy shower. Oh, makĩrĩa ngũkũ marera ngũkũ wa njohi FS3. Ĩni FS3 maikarĩire ũrĩrĩ. Ano wa njohi akĩinũka ndakiraga oka akĩinaga. Oh! Andũ arĩa athingu. Ũcio ũcio mũndũ. Rũga sitting room na ũikare thĩ. Niĩ ndĩ na kaũndũ. Tũkũmũnyitithania na mũkoro ũyũ wa kĩrĩa wa mũhombero. Etagwo atĩa? Mũkoro ũyũ ũngĩ wathikagĩrĩria kameme. Karĩa mũkombero. Wa nyama. Acoka akenda gũka gũtũrĩra mbia cia baba witũ. Etagwo atĩa ũyũ wa mũkombero? Etagwo Douglas wa nyama. Wathikagĩrĩria Tondũ kĩrĩa arabatara nĩ mũkombero. ngathĩti yanjĩrĩria ageta mũkombero. Same same. Weka mathabu na thĩna nĩ mũkombero. Tũkũnyitithania. Roja nĩ arahũra. Kaĩ Roja igua. Ena device. Kaĩ waigua? Yona ndigĩikarire thĩ mũgũnda. Nĩkĩ? Awa. Atĩrĩ ona ĩyo tiyo ningĩ tũrarĩ ona thĩna wa boy child. Tareke ngũhũrĩre. Karĩte thĩ na haha mbatarũ. Nĩ waigua wa njohi ũrĩa arekirwo? Rĩu wa njohi na ndaririkana ũrathire na kĩbĩrĩrĩki rĩ. Rasha nayo yarĩa nyeni yarĩa nyeni yakwa ĩngĩmũtahĩkagĩra rĩ. Mwana wa kahĩĩ ake agĩthira rĩu. Too unfortunate. Tahũrĩra. Nĩ haha mbatarũ. Ũikarĩte mũgũnda. Ĩni kĩruru-inĩ. Tondũ kwarire riũa nĩ hĩndĩ tũragetha. No menye onawe wĩciria mbacara. Mbere tahũrĩra. Nĩhe mũthuri ũcio kiugo nake athikĩrĩrie tondũ rĩu no andũ no magwatanirie ũrugarĩ. Ũmere ũrĩa ũkoretwo ũcabaibĩte. Ũngĩaga ũguo rĩu andũ nĩ megũkua. This is a therapy. You know you have to tell people not to just lose hope in life. Ngũhũrĩre. Ũhoro tũkũrire nginya gwitũ nja. Roja amba gũikara thĩ. This is too much. Angĩkorwo Roja araikara thĩ mũgũnda ĩyo wa kĩgogo-inĩ. By the way, it is serious. It is very serious. On a serious note, we kuachwa. Sio kuachwa, kugongewa ni serious. Constant. This is serious. Arabu mũndũ ũcio nginya Mũrabanga atĩ inyuĩ mafans tondũ ndeto icio ndaigua ciatukana na nĩguo makwanjĩtie makugĩte hĩhĩ atĩ mwaka ũyũ no kara kamwe maroya rĩu rĩ boom. Onake ũcio arakiugire no Vipi Mama kamwe. George? Umeona hiyo list ya back to school? Eh, nimeiona. Inaenda ikiongezeka tu, hata imepita kurasa 2. Haki. Nashindwa nitaanzia wapi, hata saa ngapi? Usiwe na hofu. Back to school sasa ni rahisi na convenient na Equity. Ah, kivipi? Unaona ukienda shopping na ulipe na One Equity till number, hautakatwa chochote ukilipa. Ni free ukitumia Equitel, Equity mobile app ama star 247 hash. Wacha. Pia unaweza lipia school fees hapa tu kwa Equity agent ya Mama Mike. Na isitoshe, unapoishiwa na pesa ukilipia shopping, utapata bustika prompt ili kukamilisha malipo yako bila wasiwasi. Wa, naweza pata hiyo bustika nikitumia pesa ya school fees pia. Wa, asante Equity. Kweli imeturahisishia shughuli za back to school. Back to school is easy and convenient with Equity. With Equity, you can deposit school fees at any Equity branch or agent for free. Pia, unapofanya shopping na kulipa through One Equity Till, ukitumia star 247 hash, Equity mobile app au Equitel, hautozwi chochote. Equity, your back to school partner. Therapist nä tå gå cokereria nake itha rä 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 ngä etagwo Dr. Roger the therapist. Atũteithie, ateithie boy child. By the way, it might no tũtheke na no nginya tũngĩtheka tondũ Of course. tũtigũgĩkua ningĩ. Ĩĩ. Na gũtirĩ itathekwo. Gũtirĩ itathekagwo ona wĩragwo atĩ mũthekaga atĩ mathekaga mathiko. Mathiko-inĩ, yes. No rĩu rĩ niĩ rĩrĩa nyambire ndaigua mũndũ agĩtwo na nĩ ndokĩirie Jimmy wa Mũthoni thimũ reporter ndamũria hĩ ũyũ wĩcinire ngari-inĩ, what's the situation, na ndaigua news icio ciathomwo. Yes. There's another friend of mine na Ngai amũhe kĩhurũko kĩa gĩtathiraga tondũ ndinahota kũmũcakaya, ũrĩa aikirie kuma ngoroba-inĩ ya 14 on 14th floor, and I know mliona hizo news. Yes, we saw it. So wanaume ikifika financially, I think hizi shock absorbers kama ni family, emotional, job, relationships, you know. Because kwanza huyo ucio ni amakirie muno ucio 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 na Ngai amuhurukie horo he he ucio ona ni atumite njakie thimu ngihurira uba ngihurira Kenyita ngihurira Ruby ngihurira andu aingi na ndimahe pole he ucio Na tũrabatara shock, tũrabatara kwarĩrio boy ona child. ona no andu mareragio ni maundu tofauti ndoragia mtu so sonko wewe alikuwa na maziwa, unajua maziwa Hela ako nayo. pesa msafi bana ukorio ni ki ona he murata wakwa wiriga kwiratha na kiratha muka, you remember that story? Yeah, I remember that story. So athuri nĩ makwenda Ngai nĩkĩ matige kwĩrwo atĩ nĩ wana ti ũcio ndakoragwo e sawa angĩcina atĩa ngari-inĩ he handũ harakinya ona accidents ici nyingĩ mũrona gũkũ bara nĩ mũndũ ũrokĩra ũguo agekĩra volume akahũra ngari akenina Na akanina nginya na body. agacũnga. Yes. Tũrabatara kwarĩrio boy child, we need to be talked Ta rĩu to. kanda ĩyo yaikirie from 14th floor na Ngai amũhe kĩhurũko gĩtathiraga na Ngai amuohere nĩ kwĩyũraga. Thou shall not commit suicide. Ambĩte kwĩrenga gũkũ akĩgũkĩra akĩona ndanakua rĩu akĩikia ambĩte kwĩrenga gũkũ mĩkiha-inĩ yothe. A man of, I mean, depression is real. Yeah, boy child, we need, Koguo rä u tå gå kå hå rä ra wa kä gogo-inä nä tå kå rå gama na boy child twambe tå rå gie ithaa ũharĩrĩrie rä u kũigua therapist no igua ikara mũgũnda rĩu Eh, nja maũndũ bara macio aramatĩki very serious. Akĩandĩke notes. Eragwo kanyuĩrĩire ana kanyuĩra. Ũcio nĩ mũndũ ũkoya na experience. Twambe tå rå gie ithaa Tũcokererie tũcokererie na na Dr. therapist. Wajiko. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Thirikari ĩno nĩ ĩronekana ĩtete mwĩhoko biũ wa gũgathurwo hĩndĩ ĩngĩ na nĩkĩo ũrona marahũthĩra itua-nda na matũhũhũ kuga atĩ gĩthurano gĩtigekwo. Ici nĩ ndeto cikarĩirwo thĩ nĩ president mwenyewe Ruto na Mudavadi na arĩa angĩ makĩrĩ nao. Nginya mũndũ akĩinũka nĩ aramaka ti ũrĩa ũgũkorana na mũndũ na kũu agwĩcirĩtie ũru. Kahoiti hau ndengeretio nĩ tũjamaa twa nduthi kwa mũnyaka kĩrabu gĩa Kahoiti marakorwo makĩhinga marakora me hau nja marakaĩrĩria kwanjia bara ya kandudu enyithia tũcohi wathiĩ ũceng'eng'ete ũrahurio ta kohĩa. Ta rĩu wanjĩka nduthi nginya ciaiywo nginya mũthenya nĩ mũici rĩ ĩ ũtukũ nĩguo tũgũkorwo tũkũhana atĩa? Ũma wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Thirikari nĩ ĩranyitanĩra na honge itiganĩte nĩguo gũkũrana arĩa magondereire wĩra-inĩ wao nyũmba-inĩ ĩrĩa yamomokire mwena wa South C na imwana inya iria ciakuĩrĩire iria-inĩ rĩa Naivasha nĩ cionekete. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo ũrĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 cia mĩaraho ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place, Kijabe Street, ngoroba ya mbere. Njĩtagwo Wangũi wa Ndirangu. Minista wa mĩgũnda na waki wa manyũmba Alice Wahome nĩ ahithũrĩtie atĩ nyũmba ĩrĩa ĩramomokire mwena wa South C gũkũ Nairobi nĩ ĩragararĩte watho wa waki na magakĩria ũraihu ũrĩa nyũmba ĩyo yahĩtũkĩirio gwakwo. Mĩhang'o ya gũtheria matigari ma nyũmba ĩyo no ĩrathiĩ na mbere rĩrĩ mũndũ ũngĩ ũmwe arethanwo nake. Minista Wahome ningĩ nĩ ekĩrĩte mũkonde atĩ mũndũ ũmwe nĩ ahotire gwĩthara hĩndĩ ya nyũmba ĩyo kũmomoka, ũngĩ aronekana mũthenya wa ira na ũngĩ ũmwe nĩwe ũrethanwo nake matigari-inĩ ma nyũmba ĩyo. The ministry will additionally, through multi-agency team, conduct a compliance audit. You see, if you have been told you must use certain materials and you omit, then there is a compliance challenge or problem. And that is what we are saying. We will hold people accountable. I want this case to be a test case for us this year 2026, kwa sababu imetuanza vibaya sana. And I want to take this opportunity to pass my sincere condolences to the family of the person we have recovered. We still await, because it is suspected there is one more person. All indications is that there is one more person, because we have evidence that there were three. One person was able to escape. One person we have recovered. We still have not recovered the other person. And until we recover, we cannot say he was there or he was not there. That's why the best I can do is to say all indications and information from the family and from the workers that the person who was able to escape are that they could have been three people in the building before the collapse. Na tũgĩtigana na icio tũhũgũkĩre riboti ĩngĩ rĩu. Na gavana wa Mombatha Abdul Swamad Sharif Nasir nĩ anyitĩte mbaru rĩendekithia rĩa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto rĩa kwenda arĩa mekuruhania na thũgũrĩ ya ndawa cia kũhũgũya gũtuĩrwo kĩnyonga. Akĩaria mwena wa Mombatha, Abdul Swamad arauga atĩ ndawa cia kũhũgũya nĩ ikoretwo irĩ mũhĩnga mũnene harĩ ũthii wa na mbere, nĩ amu mbeũ njĩthĩ nĩ makoretwo makĩrika ũhũthĩri-inĩ wa ndawa icio matarĩ na kĩharĩro. President Ruto arendekithia ũũ o rĩrĩa eranĩire kwaga kũgũagũa harĩ kũhĩtana na thũgũrĩ ya ndawa icio. Nisikia rais akiongea na mimi nashukuru kwa sababu nimemsupport nyinyi. Ameongea na akasema ya kwa vita dhidi ya pombe haramu, akaongea vita dhidi ya dawa ya kulevya na akaongea vita hii yote. I want to assure as Mombasa we are supporting 101%. So we approve that message. Mtu akishikwa na ile pombe haramu, ile mali kama ni nyumba, ni gari, iende kwa serikali, pesa itumike for rehabilitation. Hamwe na ũguo, gavana ũyũ wa Mombatha ũrĩa ningĩ no mũtongoria wa kana ũrĩa ningĩ nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM nĩ augĩte atĩ mũgũka onaguo nĩ ũbatiĩ gũturanĩrwo itari-inĩ rĩa ndawa cia kũhũgũya, agĩcakaya namba nene ya arĩa marĩ thibitarĩ-inĩ thutha wa kũhũthĩra mũgũka na gĩkĩro kĩnene. Hata na sisi pia tutaita wabunge wetu, tuite wale ambao kwamba ni magavana wa eneo hii na maeneo mengine ambao kwamba yameathirika, tukubaliane kwa sauti moja. Tukiwa tunapinga pombe haramu, tunapinga, lakini pia na sisi pia tunasema tupinge hii mambo ya mogoka kuingia katika maeneo yetu. Convert the growth of mogoka, convert those farms for productiveness, not destructiveness. The level of ile concentration ya ile mandawa ambayo kwamba iko kwa muguka ina supersede ile ya miraa by a very very big margin. So sisi tunaomba tu and we will be taking this. I know politically it might cost me, it might make me not popular to others, but I think I'm doing the right thing and I want everyone's support on this matter. Rĩu tũthiĩ nginyagia mwena wa Naivasha na mĩĩrĩ ya ategi ana a thamaki arĩa matobereire iria-inĩ rĩa Naivasha mũthĩ wa gatano kiumia kĩhĩtũku nĩrĩkĩtie kuonekana yothe thutha wa mĩĩrĩ ĩrĩ kuonekana ũmũthĩ na ĩngĩ ĩkĩonekana mũthenya wa Juma. DCI wa Naivasha Isaac Kiama nĩekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde akiuga nĩ ihinda aikari na makĩria mbeũ njĩthĩ methemane na iria rĩu rĩrĩa rĩrĩkanĩte gũkuĩra andũ matanyihĩire ana harĩ o mweri. Andũ a nyũmba o ũndũ ũmwe na arata a anake acio maiyũrĩtwo nĩ kĩeha magĩcakaya ikuũ ciao na kĩeha kĩnene kĩgũmĩire nyũmba ĩmwe ĩrĩa ĩtigĩtwo nĩ anake erĩ arĩa nĩ a nyina ũmwe. Alikuwa ameniacha asubuhi akiniambia amekuja kazi anatokea saa 9. Mi naongojea mume wangu, nakuja niletewa habari amekufa. Takuja kunichukua maternity kwa sababu niko due next week. Inaniuma sana kuwa ni mimi nakuja kumchukua lake. So yesterday we were able to retrieve for two bodies, and this morning watu ambao ni wa ziwa pamoja na fishery departments and my team from county disaster and humanitarian assistance wamekuwa hapa this morning. Among the team we have the divers ambao wamekuwa wakienda kwa maji, and this morning they have been able to retrieve the balance of two bodies. Kwa hivyo mili nne ambayo ilikuwa imezama kwa maji imeweza kupatikana na imeweza kukuwa handed over to the security team for forwarding na kupelekwa kwa mochari. Na kuona atĩ iria rĩu nĩ mũgarũ na watho gũtega thamaki thĩinĩ wa iria rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ, aikari nĩ marahoya thirikari gũkinyanĩria tabarĩra cia gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ acio nĩguo mahote kwĩmathĩra ũboco wao, makiuga atĩ wagi wa mawĩra nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria ikuũ icio gũthiĩ na mbere iria-inĩ rĩu. At the moment bado kuna vijana ambao wanahangaika hii Kihoto yetu, na niseme ya kwamba serikali ambaye inaongozwa na rais wetu inafaa ikuje na suluhu ya kutatua matatizo ambayo hawa vijana wanapitia. Vijana hawataenda kupigana na viboko katika bahari. Mashamba ambao vijana walikuwa wanalima saa hii yamejaa maji hapa Kihoto. Hawana solution nyingine, wako na njaa, wanaona tu ni samaki ndio suluhisho. Tumeona kule Mombasa, our former president alifungua pale Mama Ngina Drive, ya kwamba akafungua very beautiful place ya ambapo vijana wanajishirikisha na mambo mengine, sio uvuvi peke yake. Niseme ya kwamba mmetuachilia, na hii ni resource ambayo ni kubwa sana. Lake Naivasha iko na utajiri mkubwa sana. Ama hata kuanzia serikali yetu ya county, serikali kuu na hata mheshimiwa wetu wa ward, please tuangalie solution ya hawa vijana. Tutapunguza hii kuaga juu lazima wanaenda kule kwa maji na kule kwa maji ni hatari. Thukuru ithatũ nĩ irĩkĩtie kũheo ũthiũ mwerũ mwena wa Juja, kũrĩa thukuru ingĩ 10 irĩ mũtaratara-inĩ wa kũheo ũthiũ mwerũ thĩinĩ wa mwaka ũyũ kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa icigo cia ũmbunge NGCDF. Mwandĩki witũ wa mohoro Rose Mwangi nĩwe ũraithĩrania ici. Macukuru macio ma mũthingi marĩa nĩ Gacororo, Mũgũtha hamwe na Thome mahetwo ũthiũ mwerũ o hamwe na waki wa irathi cukuru-inĩ icio. Mũmbunge wa gũkũ Juja George Koimburi akiuga kĩgĩna kĩa NGCDF nĩkĩo gĩkoretwo gĩkĩgacĩrithia waki ũcio. Koimburi akĩongerera arongoreirie gũkorwo akĩhe ũthiũ mwerũ macukuru 10 marĩa matũrĩte matiganĩirio kwa ihinda iraya. Nĩ kahinda kararĩ kega mũno ga kũrora mathukuru maitũ marĩa matiganĩirio mĩaka mĩingĩ tũkamerũhia, na nĩ merũhĩte o ũndũ atĩ ciana nĩ irerirĩria gĩthomo gĩkĩ kĩngĩhingũrĩtwo nĩgetha macoke mathukuru-inĩ mao kũrĩa megũkorwo makĩranga kabro parade kuma harĩa gate-inĩ, na waingĩra irathi citũ nĩ ũrona ciothe igũkorwo ciĩna tiles gũtigĩrĩra ciana citũ nĩ ciagĩa na environment njega ya Nĩ mũbango ũtũgĩrĩtio nĩ aciari arĩa maugĩte ona arutwo nĩ makũhota gwĩka wega kana gwĩkĩra kĩo mathomo-inĩ. Gĩkeno gĩakwa nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ mwatũcenjeria ũthiũ wa Gacororo Primary tondũ tũtiramĩũĩ ũguo. By the way, tũrarĩ na rĩciria rĩa gũkorwo atĩ no tũcenjie ciana thukuru, no rĩu nginya tũtũ twĩ mwĩrĩ Tũgũtũrehe gũkũ ũguo tũthomagĩre tondũ nĩ twĩna kĩrĩgĩrĩro atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa gwacenjia all of a sudden mathomo nĩ mekũgarũrũka. Lakini nikisoma hakukuwa hivi, hakukuwa na hadi tabo. Lakini saa hizi kwa sister zangu wadogo wenye wako nyuma yangu juu wanasomea hapa, itakuwa fiti juu hadi wakicheza hawatakuwa na stress. Gũkĩrĩ ũũ Koimbũri orĩtie thirikari gũkorwo ĩgĩthengia gĩthagathago kĩrĩa kĩgũmĩire mũtaratara wa CBE kĩrĩa gĩkoretwo arĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ arutwo a grade 10. Ministry ndĩnathondeka mũbango ũcio wega na nĩkĩo kwĩna inegene rĩingĩ mũno kũrĩ aciari ona kũrĩ ciana, nĩ tondũ wiki tũrorete hĩndĩ ĩrĩa ciana icio igũkorwo ikĩjoini thukuru tũtiramenya cikũjoini thukuru na njĩra ĩrĩkũ na igũkorwo igĩthomera thukuru ihana atĩa, tondũ metĩtwo thukuru kũraya na kũrĩa maikaraga na imwe thukuru iria metĩtwo nĩ cia day school. Kameme kau ka mũingĩ Juja, njĩtagwo Rose wa Mwangi. Nĩ ngatho Rose wa Mwangi. Nĩ ngũcokereria na mohoro mangĩ wona ciahanda wega thaa 8 cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirangũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Mwago wa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, hũmũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na Gatonya wa Mbũngwe Men thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba na Jeff Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Hũmũka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayũ ka mũingĩ. Dose ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Kĩama kĩrũgamo. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. Na we wĩ memba. Ona members makarũgamĩrĩrwo wega na magakena. JKA imesija na tumesija. Jumatatũ nginya gatano kwĩgangara, cemania na board chair Gathaiya Dennis. Karibu sana twĩgangare. Na Secgen Ngoni wa Thũita. Rĩu rĩ thĩinĩ wa kwĩgangara nĩ o mũthenya Jumatatũ nginya gatano kwĩgangara mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Nĩ ũrenda gũtuĩka a certified caregiver, ũka Jordan College of Technology Thika ũthomere kothi ya certified nurse assistant kana caregiver. Ĩno nĩ kothi ĩrĩ na wĩtĩkĩrĩku mũnene na wa graduate nĩ ũraruta mawĩra Kenya na nja wa Kenya. Gũkũ nĩ ũgũthomithio maũndũ ta home based nursing na mangĩ maingĩ. Nĩ tũnyitanĩre na thibitarĩ iria itongoretie Kenya nĩgetha arutwo aitũ magĩe experience na labu twĩna cia kĩrĩu. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0723 111 999 kana ũke campus itũ njerũ ya kisasa, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Tũkinyĩrĩrie makinya othe we, Kameme kayũ ka mũingĩ. Tũtirakũrekia othe we, Kameme kayũ ka mũingĩ. Kameme, Kameme, Kameme. Happy holiday! Kameme kayũ ka mũingĩ gũkũ nĩ mũciĩ. Gwĩka atĩa tondũ ciugo cia kanua citiraigana ĩ gũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene. Njĩtagwo Jane Muthoni, mũini wa nyĩmbo cia kũgoca, na nĩ nyendete Kameme biũ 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 tondũ nĩ mũtambo ũrĩa mũkinyanĩru. Niĩ nĩ nyendete tabarĩra ya Canjamũka mũno nĩ ũndũ wa Baby Top aka Muthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba nĩ njanjamũraga. Gwĩka atĩa tondũ ciugo cia kanua itiraigana. Kameme kayũ ka mũingĩ mwago tosha. Are you ready gũkũngũĩra mĩaka 25 ya Safaricom na kwĩhotanĩra o mũthenya, o kiumia na o mweri? Shangwe at 25 ĩrĩ haha. Thiĩ na mbere kũhũthĩra raini ya Safaricom wongerere entry points ciaku. Kũmenya maingĩ nĩ o rũcinĩ tũkerahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. O mũthenya wa Sunday ikĩhanda thaa 4 kĩroko Ũyũ nĩwe Ngai ombire thĩ na igũrũ. Nĩ kũiga mothe thĩ, kuoya moko igũrũ na gũthathaiya wathani. Cemania na njorua igĩrĩ cia Kameme FM, John Wahianyũ na DJ J thĩinĩ wa Ndigithũ ya Kĩgoco. Ndigithũ ya Kĩgoco. Ndigithũ ya Kĩgoco. Ndigithũ ya Kĩgoco nĩ rwĩmbo tu, hapa hakuna mchezo, nĩ rwĩmbo tu. Ndigithũ ya Kĩgoco o Jumapili cia handa 4 mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Kameme kayũ ka mũingĩ. Kameme. Tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega Embu Town. Kameme. 92.3 FM. Kameme kayo kamoinge. Simply the best. No Kameme, Kameme, kayo ka mũingĩ. Wishing everyone a happy holiday. Happy holidays. Happy holidays. Actually, this is Happy New Year. Holiday iliisha. This is happy, happy New Year. Happy New Year. Happy back to school. Watoto wote wakirudi shule wajua wameambiwa happy, happy new term from Auntie Nice, Auntie Glado. And Uncle Nice. Na Uncle, ai. Ndio ndio kwa Uncle Nice. Or Uncle Cool. Uncle Cool. Or Cool Daddy. Ama Uncle Mbabus. Uncle, Cool Daddy. Uncle, Uncle. Mimi naitwa Cool Daddy. Uncle, Uncle. Yeah. Na Auntie Nice. Auntie Nice. Na mkorosto pale? Auntie, Sister Stacy. Hakuna sister. Stacy. Ni auntie. Wakura nĩ wakura. Wĩ kũharũrũkia 25 mĩaka. Reke nyambe ngĩkũhe Aca, free ndĩrĩ advice. sister. Yes. Wĩna nyamũ ĩrĩa yaku ĩtagwo Podster. Ĩtagwo atĩa nyamũ ĩrĩa Wĩna twekaga? quarter decade. Ĩtagwo atĩa nyamũ ĩrĩa yaku ya kũria ciũria? Podcast. Yes. Nyambe ngwarĩrie haha tondũ nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo nayo. Wĩ gũkinyia 25 nĩ maitũ rĩu nĩ kũharũrũka. Nĩ auntie. Ũguo gũthiĩ rĩu. Ũguo nĩ ũragũra matakaya. Oro ũkwenda haria. Rĩu we nĩ ũkinyĩte rĩu. Auntie. Mĩaka ĩrĩa Ndeke rĩu andũ a prime ya kũhika, kũhikania, kũgĩa ciana. Rĩu mĩaka ĩyo rĩu nĩyo ĩyo. Rĩu, nĩ umĩte sister. Sister ni 19. Sister ni, sister ni 19, 20, sorry. 18, 19, 20. 25, 26, 27. Rĩu harĩa wĩ harĩa nĩ wambia gũthiĩ rĩu. Mwarũrũko. Wĩ harĩa wĩ wambia gũthiĩ rĩu. Ha mĩaka ĩthiaga. Ũgũtũkinyĩra tũrĩ o haha. So Haku mwande. tuambie watoi makorwo na atamu njega na Ngai agitĩre ciana citũ iria cithiaga o mũthenya, iria igũthiĩ boarding, iria irathiĩ new schools. Kuna wenye walifanya grade something ile akina Mukera, that one. Ĩyo cio magũthiĩ junior high, icio magũthiĩ acio makũingĩra ta kũrĩa Merisho from grade 7, anga nĩcio icio Merisho school na iria ingĩ, tũkamendithĩria all the best from Auntie Nice, Auntie Stacy, Auntie Uncle Daddy na Uncle Mehemehe. Ako hapa. Na ciana kwanza citũ, my nephews and nieces, matongoretio nĩ Jennifer na Kezia na Mukira, nĩo mathondekagĩra tũnyamũ tũtũ. They're very, very beautiful. Kezia, Mukira, Michael, Jennifer, mwĩtaga Jailo, etha ũtute yakwa. Kũrĩa, kũrĩa Chalks. Yeah, yeah, Chalks. auntie, yeah, yeah, yeah. Like a journalist. Wow. Michael, Michael wa Mukira, Michael wa Kiruba wetu, Alicia, Alicia beautiful girl. Ngai, nĩ ndĩronire twana twa my brother nginya twĩna tũtwara. Ciana ici. Already nĩ njĩkĩre nails. Na niĩ rũnja tiga hau arauga ikaire mũgũnda, twekĩrĩte kanyo, tuoete mũnyore wa mũgate tũkehaka ũguo na wa mũkĩra itũ. Atũhũrire na banga ndwara igĩcomoka. Nĩ maũndũ marĩkũ mũrambia? Ĩ. Ĩ, guka guka Roja, ebu ambia Kirumba ama Eunice akutumie picha ya makucha ya Alicia na ni mtoto. Ona tũtikũmũhũrĩra therapist, ndĩraririkana ũrĩa tũhũrire nĩ ũndũ wa kwaka Aca, rangi wa kanyore. Ake atũteithie twĩ boy sound. Rĩu ũcio Michael wa Kĩrũmba, Gatei, othe nĩ ndamageithia. Tarĩu magũthiĩ cukuru matingĩrĩka ũndũ. You see, Auntie Nice, we saw her on YouTube. We are the one who makes her her bracelets. Wow. Nĩguo magũthiĩ kuga ũrĩa mandeithĩtie. And she greets us on radio. Nĩguo mandeithĩtie. She calls her names. Can you imagine? And she's celebrity, she wears ours. Yes. We have helped her. And she is going to birthday in Rwanda. Without uncle. Kigali. And they are going to leave Uncle Gathemba. You know why? He doesn't attend family functions. They are punishing him. He cried on radio. Like a child. He asked for apology. They did not listen. Apology take to church. Yeah. Na huruma, huruma ni estate. Ririkanai. Kaega waneka. Kamwe tu. Gũtirĩ. Ndingĩaga. Njũria. Ai, ndiĩ kaũndũ kamwe kuma na ndakũmenya ndi kaũndũ kamwe kamwe ndĩndeka. Kũngia 365, reke tũrĩhe bills tũrio. Tũrio ciũria. Ndirĩ biũ biũ Reke tũthiĩ, reke tũrio nĩ podcast mũndũ acokie ciũria ciake. Kaũndũ kega ndĩndagwĩka. On a very serious note. Tige, ndigũkiugĩra handũ niĩ ndirĩ mũndũ atĩ wa sympathy. Mimi I don't sugarcoat. Ndona rĩrĩ podcast tharia kĩũria kĩu. Tũracokereria na thimũ igĩrĩ cia mũthikĩrĩria tondũ nĩ mũndũ top, ndigũcoka kũmwĩta mũthikĩrĩria Dr. Kaswiti. Dr. Kaswiti, you are Ndaiguire top. nginya Mansaimu akĩmwĩta Dr. Kaswiti. Kania na icanjama cia wendo iratherera ta rũĩ nĩ o mũthenya wa Jumamothi thaa 2 cia ũtukũ thĩinĩ wa Star Times Rembo TV channel 113 decoder-inĩ ya Aerial kana channel 484 decoder-inĩ ya Dish. Rĩhĩra subscription yaku mweri ũmwe wambatĩrio gĩkĩro kĩu kĩngĩ hatarĩ kuongerera marĩhi. Nyota Bouquet nĩ ciringi 329 decoder-inĩ ya Aerial na Nova Bouquet nĩ ciringi 549 decoder-inĩ ya Dish. Hũra 0719 077 077 ũheo ũhoro makĩria. Ofa ĩno ĩgathira tarĩki 15 Januari. Star Times, enjoy digital life. Nĩ thaa 7 na ndagĩka 27. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Deacon College of Hospitality and Beauty. Deacon College ĩno nĩ brand ĩhoketwo mũno nĩ aciari nĩ ũndũ wa gũspecialize na kothi cia beauty na catering, na warĩkia tũgagwethera wĩra. Gũkũ Deacon College twĩna short courses ta computer packages, barista and mixology, baking and pastry na caregiving. Macerere kampasi-inĩ ciao ta Ruiru, Limuru, Kawangware, Githurai 45, Kiambu, Juja, Naikuru na Nyeri, kana ũmarĩrie kũhĩtũkĩra 0720 160 640, 0720 160 640. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Merenio, merenio, merenio. Tũroya thimũ igĩrĩ. Merenio sishiki. Kuna jokes haziambiwi wazazi. Technical College tũrĩ na makĩria ma mĩaka 25 ya experience na tũgakorwo tũrĩ ISO certified college. NIBS tũgetĩra mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ oro ũndũ ũmwe na character development, na nĩkĩo wa kerĩ nĩ ũkanyitanĩra na Alan Njenga tũkĩarahũka agĩgũtara maingĩ megiĩ careers oro ũndũ ũmwe na kĩrĩa ũbatiĩ kwĩrĩgĩrĩra thutha wa kũrĩkia form 4. Nĩ haha mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Haya, simu ya mwisho ya mwisho. Yes. Chukua simu tusikie. Hii wiki tu freelance, eh? Tu freelance tuache Dr. Wanjiko anapiga simu, nasikia kona ma stress. Dr. Shicks. Daktari. Yo. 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 Harahoria, harahoria. Horia uguo. Yo. Hello. Happy New Year. Happy New Year, Keruba. Ngai, nĩkĩ wĩ down ũguo ka wĩna stress, my dear? Nyingĩ. Ndaigua rũgano rwa njohi. Mandũ ii. Akuga no ruo ndĩ naruo tondũ ta rĩu niĩ nani rũgano rwakwa rũhana ta rwa njohi. Tondũ we wĩ kũ sweetheart? My God. Reke. Nĩ ndĩ Mũrang'a. Wĩtagwo atĩa my dear? Ĩtagwo Susan Wanjirũ. Susan. Eh. Susan we ũrutaga wĩra ũrĩkũ Mũrang'a? Mũrang'a kũ? Na nĩguo nyendete andũ a Mũrang'a. Iego. O wĩ wa Iego kũrĩa kwa kwa Ngoni. Kwa Ngoni, ĩĩ niĩ ndĩ hakuhĩ na Ngoni. Kwanyu gwĩtagwo kwa ũ? Gwĩtagwo kwa Macharia wa Gacerũ. Kwa Macharia wa Gacerũ. Koguo wĩ hakuhĩ na kwa Ngoni. Ĩĩ kwao nĩ njũĩ. Haiya nĩ ũkũĩ? Oh, tiga kũng'athia tiga kũmaka Susan witũ ngĩrĩ haha. Rĩu niĩ rũgano rwakwa rĩ. Niĩ nani wakwa oetwo nĩ mũndũ. Na nĩ mũkũrũ. Mũthuri waku? Ĩĩ. Atĩ atĩa? Rĩu niĩ ta mwaka thikũ ici wa kĩrumba atũrĩte ngeretie banga. Rĩu ira ndĩrahĩtirie hani na ndĩna kana. Ngai. Tiga kũrĩra. Na rĩu rĩ, kaĩ aragũkora gwaku kana nĩ athire? Kaĩ aragũkora gwaku kana mũtirĩ mũratigana? Nona ndĩrarĩ o gwake. Rĩu rĩu agũrũkĩte biũ rĩu ona ndiramenya nĩ atĩa. Oetwo nĩ mũtumia? Ĩĩ mũkũrũ akĩrumba. Haiya, mũtumia mũkũrũ ta wa mĩaka igana? Ana kĩndũ 60 70 hau. Mũtumia wa 60 70? Ĩĩ na no wa area nĩ neighbour ta ũcio wa njohi. Haiya, nĩ neighbour yaku? Ĩĩ. Na we nĩ ũramũmenya biũ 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 kana nĩ ũhoro wa kũigua? Ai ai atĩ kũmũmenya niĩ twana twarana nginya kwa mũtungatĩri ni. Ũkamũtwara? Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa gũkuoya mũthuri? Ĩĩ nina rĩrĩa itarĩ kuo goka ũguo njohi arekwo noguo ndĩrekwo rĩu rĩu tondũ ndarenda nginya thukuru rĩu kũrĩha rĩu rĩu kunjo kũnjoera banga nĩ akũnjũraga. Ai we ũhoro ũyũ nĩ serious. Tareke tareke atĩrĩ na mũthuri ũyũ waku ena mĩaka igana? Ici ndĩna kana gatinathiĩ thukuru tũrĩ o gĩthaka twetereire ũrĩa tũngĩona kamweke tũkoe nguo. Rĩu ndĩramba kũria atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ waku ena mĩaka igana? 50 hau ũguo. 50 no no ũyũ 70 60. Nawe wĩna igana? 37. 37 you're so young. You're very young, 37. Masai. Na wĩna ciana cigana mam? Nĩ ndĩ ciana ithano. Ciĩkũ? Nĩ ahiku airĩtu ĩ. Yeah. Airĩtu erĩ nĩ ahiku. He kaĩ wagĩte na wĩna 37 kaĩ wagĩte wĩ mũnini atĩa? Ndagĩte tene rĩu arĩa ndĩ nao nĩ anake erĩ. Na kairĩtu kanini ka grade 3. Na rĩu kwanyu nĩ kũhaca kwa mami wanyu aciari aku mekũ? Gwitũ no area no gwitũ rĩ. Ona koria Ngoni nĩ tondũ yani gũtirĩ atĩ reke njuge ũguo tondũ ona mami gũkoma akomaga thĩ. Ũ mami wanyu? Ĩĩ nĩ yani gũtirĩ atĩ baba nĩ akuire. Rĩu mami wanyu akomaga ũrauga akomaga thĩ on the floor? Ĩĩ. Ũcio ũcio ũkwamba kũmuoera kĩrĩa ũrĩrĩ ũcio ngwamba gũtũma kubai amũrehere ũrĩrĩ mena mbote kuma kwa Modern Furniture. Kama kama. Koguo no no wamenya kaba gũgĩthiĩ kũu gũkĩra gũgĩthiĩ gĩthaka ona kaba mũkome hau thĩ. Nĩguo no no wamenya ũrĩa ndĩrenda. Ĩĩ. Itarĩte ũguo ngĩciragia ndona thiĩ thiĩ narĩ njoe uniform ya kana gaka. No ũngĩgũtwara kũu hakuhĩ na kũu kwa Ngoni? No no njethire mũthuri wa itũra. Oh. Poor girl. Mĩtĩ nĩ kĩ rĩu ningĩ? Haiya. Ambia ndogo na January. Ndĩngĩanjia tũingĩtirĩ handũ tũngĩaria ndogo maũcio nĩ maũndũ mekuo. Ũcio mũthuri wa mĩaka 50. Ndĩra mũtumia wa mĩaka 60. Atĩ mĩaka ĩyo 70 na ndogo. Nĩ ya girl. Ajaija. 70, 50, 37. He nĩ tũkĩoe Dr. Wanjikũ akĩrĩ ona maũndũ. Mũthikabu nĩ araigua ena wĩra wa kũruta ũgwĩtwo Njei na radio. Hello. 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 Dr. Kaswiti nĩkĩ ũrakĩhũra ũguo? Hello. Ĩ wa Kĩrumba. Nĩ ũigua ũrĩa kũhiũhire? Happy New Year. Happy New Year tu. No ekara tondũ ndĩhũraga ĩ. Ĩ. Ĩkaga kũingĩra nĩ niĩ ngoragwo ndĩ WhatsApp kĩtoa kĩgogo-inĩ. Ĩ. Nĩ ũrĩa ngoragwo ndĩ busy. Tumĩte kũmwe nake, ndiũĩ kana nĩ ngũkĩgweta. Ĩ nĩ wĩgweta ũgũkĩaga gũkĩgweta nĩkĩ? Ndigũthũkia maũndũ wa Kĩrumba witũ. Tondũ nĩkĩ kĩũru? Wĩkĩte atĩrĩrĩ, niĩ ona niĩ ndanagera moritũ na gũkĩra make. Wĩna mangĩ? Ĩ maingĩ mũno. Mwathani. I, we nawe nĩkĩ? Niĩ njetagwo Wachuru wa Gĩthakwa. I. Na nĩtwokire kũndũ gwĩtagwo Watuka. Ĩ. Niĩ wakwa kwanjaire na mũthenya ũmwe. Mũtumia? Ĩ indo ciakwa ndakorire ihatĩtwo. Aramũhata arakũhata indo? Hĩndĩ ĩyo ndathiĩte kanitha-inĩ, ndiakorire ona kĩ. Nake nĩ mũndũ wa nduthi? Aca ti mũndũ wa nduthi, ũcio athire na magũrũ, ona kaba ũyũ wa nduthi wakwa orire na magũrũ ona ndigĩkwĩra akoragwo mwena ũrĩkũ. Koguo ti kuoyo oirwo nĩ mũndũ? Ĩ ti kuoyo, no ndimenyaga nĩkĩ na niĩ ndathiĩte kanitha, no anjũi ngũmwĩra ũrĩrie tondũ niĩ ndanyitirwo nĩ ma stress. Ningĩ rĩakinya njohi rĩtĩci tondũ ndanarwara. Ndanakorwo na macira ma mũgũnda. Mũgũnda waũ? Witũ. Ĩ tondũ rĩu baba nĩ atunyagwo nĩ andũ ĩ brothers. Rĩu nĩwamenya matũrĩte macira. Na ithuĩ nao nani ndiendaga kuma gĩthako tondũ wamenya kũndũ kũrĩa tũngĩkiuma. Rĩu gũkĩre thĩna rĩu kĩnyitũrĩte thĩ ona nĩndatũrĩte gĩthako mĩaka ngĩanjia biacara rĩrĩa yathiĩ igũrũ rĩ ngĩanjia kũingĩrĩrwo nĩ andũ ngatwaragwo nginya kwa borithi. Haiya. Ndĩhara. Aha. Na rĩu rĩngĩ rĩra orathiĩ rĩtarĩirie mũingĩ handũ akĩndunya kĩrĩa mbeca ndaikĩirio handũ na rĩu ona ndirĩ na akĩhũra. Rĩu na kinya kĩndũ gĩa kwĩhiũhĩrio na ndirĩ. Amba ũtige wanyitwo nĩ ma stress. Karatathi gakwa kwanja nĩ gũthira karathira. Wanyitwo nĩ ma stress ũkĩoyana na mũhiki. Aca rĩu rĩrĩ nĩ ndahonirie ironda. Ũkĩoyana na mũhiki. Ĩĩ ona nĩ mwaka ũrathirire. Nake arakũ. Nake arakũra. Tondũ ũyũ nĩ kũnjokia ironda ngũ. Ngũrũ. Njambaya ona kũu ti ũndũ ndĩreĩkĩra. Mũhiki agakũhũra. Ithuĩ nĩwamenya ithuĩ twĩkĩte ũguo andũ atetwĩ. Mũtiroaga athuri erĩ. Ithuĩ tũtiroa tũtiendaga Na gũtiagĩrĩire. Ngai i. Ĩ. Rĩu na mataimaga rĩu mũndũ ngoro. Rĩu anjoire ngoro yake ataithirwo agĩtho. Aratho. No rĩu mahĩtia marĩa wanjohi ekire nĩ rĩrĩ. Akorire mũndũ akĩrĩra ngũkũ gwake na ndietereire. Halo? Nĩ ndĩrakũigua switi mawoi ma njohera ti kwenda ii. Ĩ mĩtheko nĩ ndawa. Ta njĩra mũtumia ũyũ ũrakũ mũhiki ũyũ ũrakũhũraga na kũrĩraga thigũkũ ma. Mũhiki ũyũ ũrakũhũraga nĩ wangũ. No wa gũkũ gwitũ gũkũ twathamire ndaraca. Etagwo atĩa? Ndũngĩmũgweta no nĩ ndĩmũ. Rĩu mũroyanĩte nĩ mũrakinyĩte gũkomania? Aca. Rĩu wanjũkĩrĩ nake ahĩtirie nĩ rĩrĩ angĩokorire mũndũ rũme gwake kaba angĩaugire mbu. Akũhũragĩra kĩ? Niĩ ndingĩkora mũndũ rũme gwakwa thĩnjĩirwo nĩgũhe kamweke. We ũrauga kamweke na we nĩ kũhũrwo ũrahũrwo. We arakũhũraga nĩkĩ switi ma seriously? Rĩrĩ ndũngĩkĩũrĩria tondũ rĩrĩ ndũkĩ voice out no mũthiĩ harĩa gũtuĩke atĩrĩrĩ. Arakũhũrire nĩkĩ? Niĩ ndingĩmenya nĩkĩ no kũnyarara ũguo. Akorwo atarugĩte. Ĩ? Rĩu rĩ, ithuĩ nĩ kwĩyũmĩrĩria. Ngai. Arakũhoborire mbia cigana switi? Ya, yakorirwo 3,000 ndatigwo itarĩ kĩndũ. Na ndĩrakonyorwo no nĩ ndĩraigua tondũ nĩ andigĩirie muoyo rĩ. Ĩĩ ndanakũraga. Na ndanjũraga rĩ ma. Na cia arũme monaga maingĩ rĩ. Aragũkonyorire 3,000. Ĩĩ, rĩu ũrĩa ndirĩkĩtwo. Ũrarĩ na ũrarĩ na cigana na ndagũkonyora ngomoni ũcio nĩ mũgũrũki na ndũtware ndũmũtware borithi. Ndirehotera. Rĩu atĩrĩrĩ, wĩna wa gathemba rĩ, nyone cia kwĩhiũhe. Cia kwĩhiũhĩria. Niĩ ndingĩkũhe kĩndũ tondũ wa rĩrĩ. Ĩĩ. Ũragĩraga kĩ kwa mũhiki we? Ĩĩ, niĩ ndirarĩ gwake. Ona ũrokĩte. Ũrarĩ macani-inĩ. Aye. Atĩ niĩ ndĩrendaga kũngĩ twaumire. Akũhũragĩra ku. Na kũu ba. Niĩ ndona ndĩrona atĩrĩ tondũ ndĩ mũgeni rĩ. Gĩkũyũ no gũtirĩ kĩrĩa gĩtekagwo. Reke tuone tondũ rĩrĩa kandi. Nĩ tũngĩaragia. No aciũrie ĩkĩre hinya. Gũtirĩ tonagwo. Ona ti mũhũre. Ahũragĩrwo bara. Uka bebe. Nyendite ngweteire nyũmba uma kũ? Waigua we. Nakungoja kwa nyumba unakuja kuongea na wanaume wengine. Eh? Na nĩ ũroiga ũrĩa ũngĩ atĩ atĩ ndangĩrarĩire ngũkũ nawe arahũrĩrwo bara. I think Ngũkore mũciĩ. Nĩ gũkwenda andũ mokĩre rĩu manjie gũtetera boy child. Niĩ kaĩ niĩ ngoragwo ndĩ mwena wa girl child rĩu inyuĩ mumĩre. Nĩ ngũrũgama rĩu ndũgame na boy child tondũ Na wa rĩrĩ. Koni na arĩa angĩ. Yes, tũrũgame twarĩrie boy child. Ũigua mũthuri ũcio biũ biũ nĩ kũhũrwo arahũrwo. Arahũrĩrwo kwao. Bara. Niĩ ona arĩa aramakene ambe aiywo 3,000. Nĩ. Imagine mũndũ ũrarĩa 3,000 ũcio akĩrĩ mũhiki very dangerous. Imagine, na arathiĩ akoya harĩa wĩigaga. Na akwĩra ũrĩa wĩkĩra tondũ ndaimagine amwĩrire akiuma. Ũũ ndehithire. Mũndũ ũrakũhũra ndangĩkwĩhithĩra. Ega macambĩki makwenda wiki ng'ima mena maũndũ marenda kwĩitũrũra. It's tough out there. Wĩ kĩrabu? Sweetie. Ahũrire Na ba. na aramenya nĩ aingĩra. Hey. Hello. Yeah. Gladys, Yeah, yes my name. Muthoni wa Kiruba. Ũyũ mwerũ ta nyina. Happy New Year. Happy New Year to you my dear. Gũtikĩhiũhire sweetie. Amba ũgeithie Gathemba. Gathemba ke haha. Nĩ ndageithĩka mũno mũnene. Geithia kairĩtu kau wa njiko ũcio nĩ my sister. Ndageithĩka mũno. Na wa Kiruba. Na kairĩtu kau tũgacoka gwetha kairĩtu. Ĩyo nĩ anti ndagĩkwĩra. Na nĩ wamwĩra wega. Ĩĩ nĩ anti. Tondũ na ĩkũrĩ ona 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 wacuka nĩ ainire akerwo nĩ kĩgia atĩrĩrĩ. Ĩkũrĩa mbembe ti njui. Ĩĩ nĩguo. Ah, ĩkũrĩa mbembe ti njui. Nĩ ngũkũ. Ĩĩ rĩu twamwĩta kairĩtu ndakũhota kũruta wĩra nĩ endaga gũtua nĩ mwana. Mwĩte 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 no mwĩre atĩrĩrĩ. We wanatuĩka nĩ mĩtaro mĩtitũ mĩingĩ. Tiguo. Mwĩna chefu. Yes. Na reke ndĩmwĩre nĩ ndĩmwende nĩ hĩndĩ twarie nawe rita rĩa mbere na niĩ ndĩ cambĩki wa Kameme. Wĩtagwo atĩa my dear? Njĩtagwo Samuel Gacheru. Haiya, wĩ kũ sweetie? Niĩ ndĩ kũndũ Naikuru. Ha, no kũ mũtirĩ na ma stress ta maya magũtũkorete. Reke ngwĩre wa Kĩrumba. Nginya gwaku? Eh, gwakwa gũtirĩ. Oh, ĩ. Na ma stress nĩ tuge o mũndũ ena o mũndũ akoragwo na maũndũ make ĩ. Ma. Gũkũ wa mbere nĩ wa bũrũri. Kai, ĩ. Nĩ mũtigĩtwĩtaga nĩ mũtitwĩraga atĩ gũkũ nĩkuo tũgwĩtaga Nakuru Girls. Ĩ. Aya nĩo metagwo girls biũ. Ndũ nginya Gathemba nĩ wa gũkũ. Ĩĩ wa kũu Thubukia. Wa Thubukia na nĩ wa maili ithathatũ. Na gũkũ atimia ngwĩciria hĩndĩ ĩrĩa matuĩkire nĩ magũthiĩ kwanjia kwamba kũgĩa kũgĩa ciana rĩ. No gwĩra wathirire. Na we ndakwĩra wega. Haiya. Ndũgetĩkie kũgĩa mwana wĩ kũu. Ĩ. Wagĩa Kameme nĩ yathira. Aya, Ngai, ĩ. Tondũ na Naikuru yathirire rĩrĩa andũ manjire gũciara. Ũngĩtuĩka nĩ ũgũthiĩ mĩeri 6 ũtuĩke wathi mataneti rĩ. Ngai. Kaya kĩrĩa ya njogu. Ũcoke ũrũmanĩrĩrie ũrĩa manyitanĩte othe nĩ atimia. Haiya, ya. Rĩu atimia mangĩrana atĩa mũrĩ nyũmba mwĩna Wanjikũ mũngĩtigwo kũu studio nĩ yahĩa Gathemba atarĩ ho. Rĩu gũkũ rĩ. No rĩu rĩ nĩ a mokĩrĩte tene kũruta wĩra ũcio ti arũme a marahũra thimũ tawe switi. Twokĩrĩte tene. No kĩrĩa twekire rĩ. Mũkĩona atumia acio nĩo ega. Thikĩrĩria. Ndiũ kana mokire mahana arĩa marĩ. Nĩũririkana angĩ marĩ Uhuru Park marutire nguo. Hĩ, eh, ndiamonete. Haya, ngwĩciria no kwenda waikinyĩte kuo. Ngeciria aya nĩ marutire nguo tũgĩthiĩ kuo gũthurana rĩ. Tũkĩriganĩrwo magĩkorwo mathiũrũrũkĩtie mathandũkũ-inĩ macio. Ah, ah, ah. No reke ngwĩre. Gũtirĩ ũriri ũtonagwo. Nĩguo nĩguo. Ona ciana cia Isiraeli mĩaka 40 nĩ yathirire. Na nĩ macokire makĩehera ũkombo-inĩ. Nĩguo. Na tondũ ndaiguire we nĩ ũrathiĩ Singapore na nĩ ũthiĩ we nĩ ũthiaga na nja rĩ. Nĩguo. Wakinya kuo rĩ. Nĩ ngathi Singapore ndĩmũrorere ũrĩa kũu Wathiĩ kuo rĩ. kũhianwo. Mere twĩna gathemba tũtigũka. Reke tũikare gũkũ Naikuru. Naikuru. Na atumia acio me gũkũ rĩ. No Singapore nĩ gũthaka nĩguo njiguaga. Marĩ mathiĩ ku rũtigane nacio marakorwo mathiaga ti ndũmate mathiĩ mũndũ athiĩ kwao. Ĩcoka gũthiĩ Singapore. No tondũ mũthenya ũcio nĩ ũgakinya rĩ na Ngai no tũkinye 2027 rĩ. Nĩegũtũkinyia kĩrĩ next year. Tũkũhoya magakorwo mena mahu othe. Mũtiganoke no handũ marĩa tũrathiĩ gũthuranĩra. Okay. Tondũ nĩ twĩharĩirie. Niĩ ndiũ kana nĩ kĩara tũroya kana nĩ kũgũrũ kũmwe kana tũroya guoko kũmwe. Ngai ĩ. Ona ndiramenya wa kĩrumba ndo tũtiramenya kũhana. Hĩ, ndĩ ona ithuĩ nĩ tũrigĩtwo. Wa kerĩ reke ngwĩra wa kĩrumba. Na tondũ waigua ngiuga kameme gakwa ngorwo na tũmeme tũtatũ. Kamwe sitting room. Yes. Kamwe bedroom. Haiya. Na gathimũ. Thank you. Well done. Na niĩ kameme ndanjirie no igua arĩa wa matha. No igua ũyũ wa kũrĩa gĩthũngũri. Nĩ ndĩramũigua wa matha PM squared. Na PM. Na ũyũ ũngĩ wa mere harĩa marĩ ũmageithie othe. Nĩ ngũmageithia. Na tondũ ti ageni nani rĩ. Othe gũtirĩ mũndũ itoĩ tondũ ndoka studio yanyu. Yes. Na niĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩa twahũraga thimũ ĩrĩa yarĩ ya kũthiũrũrũkia. Ndũgakinyia mĩaka ĩyo nĩ ĩrĩkũ gathemba no ũgĩkuĩra tũgathemba nĩ ũgũtara mĩaka. Yokaga na gakari karĩa karĩ ho kanini ka ambire kũgũra ka mbere kaigana kahana ga gathemba rĩ. Kana itawanu. Kana oba kau nĩ kwathiaga nako rĩ. Rĩ mena ndeto. Niĩ nĩ niĩ okaga ngamũrorera maũndũ-inĩ mothe. Tondũ harĩa ndarĩ nĩ ndarĩ na position yothe. Yes. Atanacoka gũthiĩ university agĩthiĩ ũguo akĩgĩa kana akiuga nĩ agũthiĩ maũndũ macio magĩthiĩ ũguo. Rĩu rĩ kĩrĩa ndĩrauga rĩ. Nĩguo. Tũtigũkua ngoro wa ũrĩa wa mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni. Tũtingĩkua ngoro, tũtingĩkua ngoro. Na Mũthoni reke ngwambe ngũru ingĩra na ngobia ningĩakũrutĩra. Na ndiũ kana ngũruta cati. Ngĩmĩige thĩ. Tondũ ũndũ ũrĩa ũrĩ wa we. He, ũngĩkĩrio kanyamũ kau kangĩ kaba ũngĩarĩ mũndũrũme. Tondũ ũrũme waku ũhana wa makeri. Thank you. Na ndwĩtigagĩra. Ndũngĩtigĩra igua ikahingĩrĩrio nja na ngui na njangiri. Ona ndĩraiguire mũndũ mũhunjia ũngĩ akiuga atĩ we aciarirwo akora guoya Ngai nĩ aheana wothe. Niĩ nĩngenda kuona Ngai na ndenda iguoya. Na ngwĩciria we guoya wakorire Ngai aheana. Nĩ nĩ ũcio nĩ wagaĩtwo. Wa kerĩ nĩ waragĩria rũrĩrĩ rwitũ. Ũima ũima mwai mama nĩ ndĩramũthaitha niĩ ndĩramũiguĩra thai. Reke ngwĩre wa kĩrumba. Ona hĩndĩ ĩrĩa ugaga ũkauga atĩ nĩ rũrĩrĩ ũrarorera ti maheni. Wa mũnyoro ugaga nĩ rũrĩrĩ ararĩra ti maheni. Wa mũnyoro ugaga augaga shares ti maheni. Inyuĩ rĩu nĩ mũrerĩrĩra na ndirona ta mũramaka. Nĩ tũrerĩra no Ngai arĩ tondũ arĩ ho rĩ. Arĩa marendia rũrĩrĩ nda rĩ. Mangĩrohĩa magĩcũnga. Nĩguo. Na ngauga ũndũ ũmwe. Hĩndĩ ĩyo yakinya. Yes. Tũtikwĩra kwĩrwo makara. Na ndagĩka ĩmwe. Ngai nĩ agatutua, nĩ agatũhũranĩra. Thank you. Na njuge ũndũ ũmwe, ũguo mwĩkaga mũtikanetigĩre. Tũĩ gathemba, ndanjire kũmũthikĩrĩria augaga atĩ arauga cai ngĩrigwo nũ mũndũ ũmwe ũrĩkũ ũrauga chef wa cai. No rĩu mũraigua ũhiana atĩa? Ndũtige, gathemba ndakĩrĩ topu. Ndũtige, ũcio rĩ. Ona aingagĩra arutĩte t-shirt onanĩtie mũkonyo rĩ, nĩ kuonania akoragwo na ũrũme mũingĩ mũno. Mbici, mbici. Ũgacoka ũkamenta kairĩtu kau kanini. Kairĩtu kau kanĩmĩtwo after my sister. Yes, yes, yes. Ningĩra nĩ kona, nĩ ũkamentĩte wega biũ. Ũgatũma Mũthoni magĩe na ũrũme, wa Ngũi magĩe na ũrũme. Nĩguo. No ũguo nĩguo tũrenda andũ othe makorwo mahana. Yes. No gũkũ gwitũ reke ngwĩre. Ndũtugaga macinani nĩkuo atĩ kũndũ gũthondekagwo. Nĩ. Wakĩrumba he barabara ndiũ kana nĩ ũĩ na kacathemba no akwĩre yamomorirwo nyũmba ya kuma kĩhunguro kĩa Naikuru ĩgere Subukia ĩthiĩ Nyahururu ĩrĩ nduo karĩngi no nakorwo ndĩrahenania ũri gathemba kwĩ ũguo. Haiya. Ndĩahutirio na nĩ hĩndĩ ĩrĩa ya mũndũ ũgwĩtwo Raila mũgũtiga Raila arĩ kuo. Ĩyo barabara nĩ yakirirwo ũguo jamu ĩrĩa ĩkoragwo kuo kana maĩ maura maĩ ĩthikagwo nĩ bara nĩ tĩri wa kuma nĩ Ngai. Barabara cia kũingĩra feeder roads citũ wakĩrumba mũndũ nĩ arakwama waura mbura tondũ cirĩmagwo ũrĩa kwaura mbura ũkahenio. Haiya. Na barabara icio cingĩitwo maramu ithuĩ tũtikwenda rami mwena wa thĩinĩ. Maramu. Maramu tu peke yake. Maramu nĩ maitwo barabara icio wega. Wa kerĩ njiguire mũndũ augire atĩ kwĩna maĩ maingĩ mũno menjetwo. Maĩ macio menjirwo nĩ Sicily na menjirwo borehole icio nĩ igĩtigana nacio na gũtirĩ maĩ ciarutire. Augire gũkũ kwĩna maĩ? Ũcio nĩ ndĩmũ-, na nĩ wa Ikuru, na nĩ ndĩmũiguire rũcinĩ. Akĩra Niko. Anko, wahianyo. Bas. Ai, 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 we nduma kameme-inĩ. Tũthikagĩria wega. Atĩ borehole cia, borehole icio cienjirwo nĩ Sicily. Yes. Na gũtirĩ maĩ irarutire. Haya, maĩ maitũ maumaga Banita. Gathemba nĩ akwĩre nĩ oĩ kũu. Ĩĩ, maumaga Banita. Ũguo maĩ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo mena maĩ maingĩ. Tũngĩenjerwo borehole thutha wa kilomita ta ithatũ rĩ. Aya, aya. Na nĩ Tũtangĩrwo nduambo. maĩ macio wa Kĩrumba rĩ. Yes, yes. Ithuĩ nĩ tũkũrĩma nginya na riũa na tũtikũhoya mbeca icio cia ũrĩmi. Icio mwĩtaga, ndiũĩ kana mũciĩtaga cia hasara kana mũciĩtaga, anga top bottom watu kana ndiũĩ, ndiũĩ maumaga Banita rĩ, makoragwo mena cumbĩ. Kĩoguo ũngĩmatũmĩra nĩ magũthũkia indo. Yes. Kĩoguo niĩ ona wamona ũmere. Dawa nĩ ĩmwe mara moja. Da, mara moja. Wanyua mara moja ũkahona. Thank you. Na tũtikũnyua kĩndũ kĩngĩ. Asante. Na nĩ ndacokia ngatho, Ona mũgĩe na show njega. Thank you. Thank you. Rĩrĩa ũrĩcera gwa Gathemba rĩ. Rekire hama indo ithathatũ, nĩ ũrĩona maũndũ marĩa mekuo. Thank you so much. Na Gathemba agakũheaga ũhoro. Na wĩra Gathemba, Gathemba tiga gwĩtigagĩra kuga maũndũ maku itũ. Ĩni. Uga thĩna ũrĩa twĩnaguo tondũ wĩho. Nĩ ngũka ground. Ndĩraiguire Wakĩrumba ahũranĩra ũhoro wa thitima. Gwitũ, ĩni. Ciekĩrirwo thutha wa 48 hours. 24 hours. Nĩwona, nĩ thiĩ kũrĩa kwĩra we tiga nĩ ũndũ ũtagĩrĩire kũu kĩngĩ ũngĩgũtaga mũndũrũme. East, West, home is the best. Good. Na ithuĩ nĩkĩo tũrarĩra tũrĩre gwitũ. Thank you. Nake akorwo nĩ ũrĩa ũngĩ nake ngũnyi arĩre kwao. Arĩa angĩ nao mena station ingĩ nao marĩre o mũndũ kwao. Mũndũ Tũtikwenda kwao. gũteithio na mbeca ithuĩ. Nĩ tũrenda tũteithio na maũndũ marĩa mabatiĩ gwĩkĩrwo mũingĩ. Nothing else. Thitima cirĩ kuo. Yes. Ona wĩkũ kũrĩ andũ matarĩ mekĩrwo, tũheragwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũtagakorwo na thitima anga tũgĩkinyanga thutha wa mĩaka ĩtatũ twathurana. Mere makome kũu makomaga, no matikanahĩtie gũka gũkũ gwitũ, matikanarote na gũkũ gwitũ. Thank you. Tũkamainũkia, thinacara. Thank you. Na wa mũnyoro mwĩre ndagetigĩre. Asante. Ona acio marĩ nĩ thikati kũrĩa Mũrang'a rĩ. Macokie Mombatha, matarĩ na nguo. Thank you mũno. Karibu sana. Asante. Thank you, thank you very much. Nĩ ngũthiĩ ground rĩu. No nginya ndetere gwitũ rĩu. Nĩkĩ macambĩki maranegena? Na thimũ nĩ ya gũthikĩrĩrio. Ũigua tũhoyagwo mũthenya tũtikanaire ngoro, na inyuĩ nĩ mũraiga ngoro mũtirenda kũigua thimũ cia andũ. Rekei tũrorane gwitũ. Tikinoga. Nginya maraiga atĩ network nĩ ĩrora. Ndĩraikũrũka ĩyo ground. We nĩ ũratũhingĩra. Halo, Kameme. Halo. Bwana TVPT. Halo. Halo. Tena Michael wa gazeti. Michael, Happy New Year. Happy New Year. I? Wakiruba. Yo. Ucio Michael wa gazeti kwaria nake rĩu live live. Ndake mũigua Michael wa gazeti. Ũrĩa atumia atatũ. Ngai we wĩ mwega na nona arĩa angĩ matirĩ nĩ kuonio nganga mbute. Niĩ reke ngwĩre. Niĩ wanjua kĩgoĩ nĩ amakĩtie. Ngai, Tiyo wangĩranyonire. Nĩ mwe mũtumia ũmwe njiguo erĩ. Ngai. Niĩ ũrĩa ingĩmũteithia wa Kĩrumba. Ũkũmũhe ũrĩkũ wa mbere, wa kerĩ kana wa gatatũ? Ngũmũhe gacungwa. Gacungwa karĩa ka mũtwe ndaikĩtie thutha-inĩ rĩ. Nĩmũnengere kwa Kĩrumba ũndũ wa rĩrĩ. Ona niĩ rĩu makĩnemete yakwa. O, ũrenda kũmate? Nĩmanemete nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Ngai. Kuma Kasongo, anyita wathani ũyũ. Ona mbeca cia mũtu ciamonera. Mera Nĩ amakange. thĩna mũingĩ mũno. Nĩ thirikari na gacongo ĩnjagagĩtie ũtũũro-inĩ wao. Nĩ kũmarĩmĩria. Akĩrũmba. Kawora. Ndĩ haha switi. Niĩ reke ngwĩre. Niĩ gũkũ thirikari ĩthĩnĩtie. Ndũrahota nginya kũruta wĩra rĩu. Oi, Kasongo anjũrĩtie ũru biũ. Ona kĩrĩa kĩa mũtu ndiramonera. Ũrenda kũwa burũndi? Niĩ ndĩrenda mani ũndeithie na kanyamũ kanini ndĩmaikĩrie. Aca niĩ ndingĩikia cia atumia. Mone mone gĩa kũrũma nduka-inĩ Kasongo nĩanyumĩtie ũru. Ndũmere makahang'e. Ndũmere moimĩre. Mũcemanie hwainĩ. Nĩkũmaingata niĩ ũndũ rĩrĩ. Ĩ, o nĩ ũkwenda kũmaingata? Ndĩna thĩna mũingĩ mũno wa atumia kũmarera nĩ Kasongo ũyũ. Ũtigio ndũgĩtigio ũmwe. Rĩu rĩ. Niĩ wa kĩrumba niĩ ndĩthire kanyamũ ingĩ mahe rĩrĩ. Ũrethera atumia? Ĩ, niĩ kaba njethere bithi. Nĩ ũrĩkũ bũrũri ũyũ. Ndũrona mũtu wa ciana wa mũtumia. Mũtu wa ciana nĩ gacũgũtũnyarira. Na rĩu atumia mena ciana cigana? Rĩu ndĩna ciana ithathatũ ĩ. O a nĩ ũthiĩte kahora. Rĩu ndĩamatwara kahora kahora nginya kana nĩngũra cia cia kũmacokeria cukuru. Na nĩ njagĩte. Ona kinya ũmũthĩ matirĩ cukuru ĩyo. Na mararĩa kũrĩa atumia aya kana nĩ mareka njimu? Rĩu gũkũ mũciĩ no kũrĩma mararĩma. O matindaga mũciĩ? Makĩendagia tũbũri kũu. We nawe wendagia ngathĩti? Rĩu akĩrumba rĩ. Iria kamũkani nĩ mahe nĩ magũre kamũtu. Mandagũthaitha magakĩrumba. Chikia cia kabagara atumia marĩe. Kabagara mangĩ magũre ũndũ rĩrĩ. Eh, atumia acio matithi wĩra ta ithuĩ ndũraigua twĩ atumia na twĩ gũkũ mawĩra-inĩ. Atumia atatũ rĩ kwanja rĩu rĩ rĩu mathiĩ kĩbarua. Marĩmĩrie ciana ciao. Maitware cukuru. Ĩ makereka nĩ makũhota kũinyanĩrĩria. Ĩ we nawe ũreka atĩa? Na niĩ no ndenyagia tũgathĩti twenyendagia. Oh, na rĩu wendetie cigana ngathĩti? Rĩu ngathĩti nyendagia ngathĩti ta ithano. Arĩa matiragũra. Hai andũ matirenda gũthoma ngathĩti nĩ mathomagĩrwo nĩ gatonye. Matiragũra nĩ ũndũ wa thirikari ya Kasongo. Matirakinya kuona ũhoro wake. Niĩ mani nyonete ũru ma. Ma wakĩruma ngĩrĩria andũ ao ndĩrathĩna kaingĩ mũno. Tũkwarĩria wakĩruma. Ii tũkwaria. Ĩrĩa ũrarĩrio nĩ cumbĩ. Nĩ kũrĩ ũrarĩrio Mararĩrio nĩ nĩ kabagara gatumia. Kĩrĩra nĩ thĩna no ararĩra. Indo cia thĩ tũtikaigania. Eh? Mũndũ ũrethera ciana, ũrethera atumia atatũ. Mamwendeire kĩ? Tiende tũrakiumĩra ndũkĩarĩrie andũ matikĩrehire thĩna mũno. Nĩkĩ gĩatũma marehe thĩna? Ĩ maraiga mĩciĩ nĩ ĩtogire. Na ng'aragu atĩ na ng'aragu mĩhuko gũtirĩ mbia. Ndeto cia ma iria igũtũra nĩ atĩ mwana wa kahĩĩ nĩ arorete nyamũ ĩtagwo mũharũrũko wa extinction. Na gũthira kũu gũgũkorwo gwĩ kĩrĩa ũngĩkorwo ũngĩthiũrũrũka igũrũ gũkũ na ndege ũgucie ĩrio na remote ũmenye mĩciĩ ũrĩa ĩraire na nĩ njugĩte ũguo. Rĩu no ndĩmerire Ngai atũririkane mwana wa kahĩĩ. Mwana wa kahĩĩ. Ta icio cia mũrũ wa gwĩtwo wa Njohi wa kĩrogo-inĩ na Na arĩa angĩ. Kandere na hau. That is a realistic sample. Aya. Of what the society is. Nginya kũu matũra. Rĩu haha githĩ ona mwaka ũcio tũtirarucire ta itanake ta mũgwanja nana kwĩita. Ĩ, by the way kinya ndarwa. Haha, Kĩbĩbĩri, machinery. kĩbĩbĩri. Ĩ, machinery. Na rĩu kwĩrĩkanaga ona marketing rĩrĩa twathomaga. You have what we call representative sample. Yes. Tiga gwĩka yothe ĩko hau hanini. Ũcoke ũmĩke projection. Yes. Prorate ĩthiĩ na kũu. Rĩu nĩ gũkwĩra ndĩrakwĩra atumia aya meho kuma rĩrĩa merirwo matikaringagwo rwa mbico. Tondũ acio no rwa mbico agathiĩ harĩa akoya P3 ũkahũrwo Kenya. Rĩu hau nĩho kwamba twambĩrĩirie rũkũngũ. Na rĩrĩa mathire kinya Beijing. Ĩĩ, haya. Eh. Nĩ wega mwana wa kahĩĩ etĩkĩre atĩ Rũnja ahũrĩte mĩaka hakuhĩ zaidi ya kĩbaũ e manicũrũ. Na kũgĩra mori immediately watungumanio is not the answer. Tondũ ndũrĩ na ma atĩ kana ũrĩa ũgũke ũkorwo e worse na ũrĩa wĩ mbere. Oh, haya, aha. Ĩĩ, probability ya akorwo e mũru gũkĩra ũcio uma mbere is always very high. Rĩu wa njohi we harĩa ũrĩ ũkire kita gĩtore wĩtie maĩ ma wa gwĩcocoraga twande ũrĩe mbembe na gĩtheri ũkindĩirie. Ũtige na ndogo ndogo. Don't rush, because if you do, you regret. Haya. Professional counseling ĩroiga you repeat the story over and over and over again nĩgetha gĩkume ngoro. Aha. Over rĩu ũrĩa mũreka how you may think is a show, but you telling you you are helping so many souls, silent masses. Andũ makeyaria. Arĩa rĩu maraigua rĩu ndeto ĩno, ndĩrenda gũkwĩra o mami Mũthoni, hasa boy child, nĩ aingĩ mũno megũteithĩka. Ala. Tondũ kwendaga ũkamenya you are not alone. Yes. Ũngĩmenya rũkũngũ na mũrimũ ũrĩa wĩkuo wa ũrĩa waninaga ciana cia ngenge tuwe wiki, nĩ ũkwĩyũmĩrĩria. Atumia, tondũ no inyuĩ mũraheo ciana cia tũirĩtu na tũhĩĩ, ũngĩigua atĩa ka boy child kau gaku kambĩrĩria gũtecwo gĩthemba kĩa wa njohi, tondũ mũcio ũraciara, ũcio ũraciara kairĩtu na ũraciara kahĩĩ, wĩkĩre iratũ-inĩ tiga kuona ũrĩa wa njohi na acio angĩ karũnja, ona kau gaku ke mwĩhĩrĩto gakĩhũrĩrwo kĩrĩa gakĩhũrĩrwo te thambo ĩyo ĩraringĩirwo bara. Ta Adrian wakwa hũrĩirwo bara na boro 3,000. Ũngĩigua atĩa? The moment you put that into perspective, you will now start to reason. Onokorwo nĩ ũkumia kĩrĩa, onokorwo nĩ nyeni ũraneo, nyeni ticio answer. Aya rĩu nĩ mehereire mwena wa nyeni. Nyeni is not the issue. Nyeni nĩ ũhoro wa gũ take over the system. Ũkorwo rĩu ũraikarĩra boy ta gĩtĩ gĩa kĩrĩa gĩa sofa set. Rĩu waikarĩra boy child ta gĩtĩ gĩa sofa set, ndakagamba. Nake boy child tondũ nĩoĩ rĩu nĩekĩrwo guoya, no aringire mũndũ ta kĩguoya, kĩguoya kĩringaga mũndũ akue mbere. Tondũ akorererwo nĩ egwĩka atĩ we are saying in a nutshell, the family unit is in big jeopardy. Na rũkũngũ rũu rũgũthiĩ rũ spill over, ĩtagwo spill over effect. Kinya kanitha-inĩ. Nĩwaigua matwaranĩte kanitha-inĩ gũthaithana? Jehova ndangĩigua maya. Maya, maya, maya rĩu moimĩte mwĩhĩrĩto. Mwĩhĩrĩto nĩguo ũciaraga itũra, nĩguo ũciaraga kanitha, nĩguo ũciaraga bũrũri. The moment the family unit is scattered, yatũrĩkana yage gwĩkĩrĩka kĩraka, nĩ kũimana. Tũgũthika mbeũ ya kahĩĩ yothe na itumbĩ rĩa kĩrĩa rĩtitũrĩkanagia. Ya mũtumia. Ĩĩ, rĩriki kana ũrĩa boy. Oh, yes. You have to have the two, male and female couplings. Nĩgetha tũ perpetuate rũciaro. Mũciĩ wothe ũtarĩ na gaciaro nĩ kũhuka ũrahuka. Na nĩ ihingo ikũhingwo. Take that to the bank. Rĩu we mwana wa kahĩĩ we ũkomeirwo ta kĩrĩa ũrathigithwo, wĩhe hinya na ũthiĩ o harĩa ũrore wĩtane na igũrũ, ũguo mami wanyu na baba wanyu nĩ makuire, ũthiĩ kabĩra-inĩ kao. Ũhande ihũa no mehere harĩa mũrĩ na ithe wa Iburahĩmu na Jacobu. Makũririkane tondũ arĩa aingĩ mareyũraga tondũ nĩ aingĩ. And I think you people ona mwĩna town no mũramenya ũguo. Tũramenya ta karau he card boy ĩikirie ngari na yacina. Kabutĩni haha na akuaga gaceista. Ĩ nĩwona mũndũ ũratinda na gaceista gũkua andũ atano kĩrĩa one kĩng'otore. Rũkũngũ rĩu ona ũtegũtua cira rĩ, tondũ rĩu ũcio nĩ mũndũ ũrerutagĩra ndagĩrĩ atĩ nĩ njohi rĩ. Nĩwona ũrĩa aigio ngũkũ? Nĩwona nake acokire ona maica ma thĩ ĩno nĩ magatonya matatũ-inĩ na ya mundio. Rĩu haha nĩ kabuteni. Kabuteni nĩ handũ kuma macina rĩti harĩa. 10 minutes. Ũkwenda kũnjĩra nĩ igana rĩu arĩa tũrakĩmenya. Arĩa makometwe mwĩrĩ to matararia. Na arĩa mahetwo nda kĩrĩa sleeping pill maka magakira we magathiĩ ta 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 kũgũrũ kwa ngari gũkĩhuhũka. Eh? Acio nĩ waingĩ. Yes. Mahuhũrĩtwo tũkũhuhũrwo. So for me, I think I've always said boy child athira nĩ twathira. Thĩna wakwa nĩ kũ grandchildren na ciana ici nyinyi. No ũngĩtungumanio nĩ thaca ũhĩtũkĩte ngoroba ya gatano ya gatandatũ Wathira. Ĩku ĩhĩ rĩu wĩ better off. Rĩu Wanjohi wa Kĩrogo rĩu mũrathiĩte na helicopter handũ. Ũcio nĩ mũndũ mũnini. Ĩ mwana mũndũ ũcio ti mwĩthĩ biũ. Koguo we ũtungurumanĩtio na mĩaka yaku nĩ better off. So much niĩ na ngũkĩrĩa kĩrĩa na hũre kĩrĩa riamu ngathiĩ ngahũra riamu. Kaĩ rũkũngũ atarĩ agathemba acio ta rĩu angĩtungumanĩrio hau kangĩ acoka gũkĩra ruo totia rwa gĩtuba. And God forbid. Amen. God forbid mũndũ wothe a DJ Diburu na arĩa angĩ rika rĩu Rika rĩrĩ rĩa gathaiya. Gathaiya njamba icio rĩu rĩrĩa cikomeire ngũkũ ĩkomeire ndĩnoraga tondũ ũrugarĩ wothe ũthiaga gwĩtwo cui na matumbĩ. Rĩu mboni wathĩte na kĩrĩa mambĩrĩria rĩu na nĩ hĩndĩ maroire mori rĩ macoke mambĩrĩrie kũrũgarũgio ta gĩtheri kĩa Noe rĩ. Those guys are going out to tukĩrĩa matingĩmachua. Tareke tũkũhũrĩre rũnja tondũ we wĩna ũhoro mwega wa gũtũhe. Thengiũ mũno. O rĩu nona rũnja nĩ senior counselor tũrĩbo rĩu nĩ tũkambianĩria nake rũciũ na njei. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Thirikari ĩno nĩ ĩronekana ĩtete mwĩhoko biũ wa gũgatha